nake ya boys alone makaguthura arimu atumia kuruta ndegwa ciendete kuna na wana kia me day school airetu maguthuragwo makaga kuria githeri reke ngwire tondu ria tiga mwanake hiuhite ta gicinga mugero tukumvega riboro na kirube claze wow good night. But we don't know what tomorrow brings in this crazy world. People dying like flies every day. You read about it in the news, but you don't believe it. You'll only know about it when the man in a long black coat knocks on your door. 'Cause you're his next victim. Yes, you are living in this crazy world. I tell you, we are living in this crazy world. We are living in this crazy world. Tell you, we are living in this crazy world. Leaders started wars anytime they want. Some for their rights, some for fun and their own glory. Yeah, letting people die for the wrongs that they do. Oh, it's painful. Come on now, little boy, say your prayers before you sleep. Little boy went down on his knees and he said, oh Lord, now I lay me down to sleep. I pray the Lord my soul to keep. And if I die before I wake, I pray the Lord my soul to take. 'Cause he's living in this crazy world. Oh Lord, him I go living in this crazy world. Him I go living in this crazy world. I tell you man, him I go one living in this crazy world. I go one living in. Him I living in this crazy world. Yeah, we man I go one living in. I them a living in this crazy world. Him I go one living in this crazy world. I go one living in this crazy world. Him I go one living. Him I go living. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Cia kwa itiko nemitheko ndukana iria koronenie tondukora wonde wa Ngai umwe thire Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona thire ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 281 hash. Me wonete wega wa Ngai, me wonete wega wa Ngai, oima wa mwere wega wa Ngai, dayo wa ngoro wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 281 hash. O rũcinĩ gwathera tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 279 hash. Moyo mweno Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 279 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Esto como tabaco. Ori que cuo. Yeni danoga ene gotomana. Amunda tomana mwirana gateni orimo. Nikimwethaga ene de komenye. Nikimwethaga wakona no nyende kumenya. Rugamia Israeli wakwa Orage mutumi eiromo ihana kirima Nadorereria inyejerendeto Kiroti nivyo gukite kuhora makara Oi, kiwe makara Umawinuke na pia siya kune daigania Oi, kiwe makara Ningigakwa na gukugu siya ni siya gagitoero Jogona wadeka wa maito dongo akaraja kabro ninye dagwa kwa mutumi yoyo
Nanyuka mukinyoro ngarigo kana wendaga ndi mutengo ikie akagatuka engekaingura ndairaga nigikeno ndirare mucii rimwe nyonaga ndikahinganie nisevu mucio wakwa cura nona inegene oi ke makara mawinuke na pia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ingĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero cikenothia ngeithĩria Tony wa Bada Sticker ona Karanja wa Ndũng'ũ Knoxville Kĩrwara ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndobore kurura murigo kaduagwo biribiri na tumaburi tukuhurukwo niko tumunyatiri teji ndathondekaga nenyora takwa yokikaiganduka ndukana kirendo tuteja mahurukage nituthukitie mawĩra maingĩ nitwitarĩro cia atumia mahate mĩciĩ oi ke makara kuma winuke na pia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero handå ndagwäkä ithabu kuma ndamenya ikoma no andå nä ndatuire itua nä ndä hå thagä ra akiri enyora takwa imoka kå gå ra tigaga imĩario mingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tũme yũte makamburu ndũgĩre magundi kabwere ndũngĩmũrega oi ke makara kuma winuke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wadiriri Jeffrey Gaideria Jamuna Mazeras Wakanea Kawes Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Mugu Oh yeah, sarudo tago kioe makara umagara kioe makara idua makara. Yes, roina gone mwana kioe tago Joshua Kamutha makiru bone rwega ru ne rwega ra discourage mundu othe ora wina gatuka kuiga gatuti hari aja ni tondu nukuri andu maragiuka gwitua no kubangaiza hau ndio makinyemereire nyina wa andu. Chunga sana goko tikogene kwa inoro. Good morning. Jitagwo General Shohi wa Fethi. Dikirenda kaoru weekend yako rari jaga. Sunday was fantastic. Ilikuwa sawa kabisa. Na agagishokia gatho ni undu wa kue gukorwo ugitwarithania hamwe na ithuĩ. Nigenete na ni joketie gatho kuri wothiĩte na mbere na gukorwo ukiingira mitambo-ini tucokerie timu kera gatho ni matutwarithia wega muno na mheshimiwa gwitwo Zakenothia na akigeithania kuria kwao ona akinya kuria mwena wa Kigumori ndagitugeithanirie muno atusalimie hao watu kabisa. Thank you very much. Karibu sana. Dathi tari wena dakika 48 ni kugatha mugwanja atigaria dakika o 2 o 12 tu peke yake.
koguo nie nĩ ngũkena wega biũ tukitwarithania hamwe nawe, nĩ ngũkena na nĩ ngũigua very nice tukipelekana pamoja. Ingĩenda mũno ũnjarĩrie kũrĩa kwa SMS, na SMS yakwa no 12222989 22989. Ũngĩhanyũka hau ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ, nĩ ngũigua wega mũno, na ningĩ ũnjarĩrie ũkĩnjĩre umekuaje, weekend imekuaje. Tũgũkorwo tũkĩaria tondũ ndenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo direct ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Ndũkana wanyita ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndenda tũkorwo tũkĩaria, na tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ very deep. Ndiĩ by the way kana we nĩ ũrĩ wathiĩ, ndũkana nĩ ũrĩ wathiĩ ũguo ũgathiĩ ũgakombithia kana ũkehokera sister, brother kana mamu wanyu kana mũthuri waku ũkamwĩhokera mbia. Ndũkana nĩ ũrĩ wehokera mũndũ wa family yaku mbeca ciaku. Rĩngĩ ũraruta wĩra kũrĩa Gulf, rĩngĩ ũraruta wĩra America, rĩngĩ ũraruta wĩra kũrĩa Europe, kana kũrĩa ũkĩkoragwo rĩ, no tondũ wĩna kamo project wĩna korĩ gũkũ Nairobi kana gũkũ mũciĩ Kenya kana o kũrĩa ũrĩ, we mbia no gũikia wĩkagĩria mũndũ kamwĩra gũrai thimiti, ndenda mũgũre thimiti cigana ona ũgagĩikia, ndenda mwĩke ũũ no ũgaikia mbia. Ũgĩcoka kũmenya mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ ekaga. Ũgĩũka akorwo rĩngĩ ona nĩ ng'ombe ũratũire kũrĩa ona nĩ ciendirio. Nĩngwenda ũmũthĩ ũhe karũgano gaku ka mbia na andũ a family. Ũrĩ wehokera mũndũ wanyu mbeca ciaku agĩkwananga, ũgĩcoka kũrealize wekorire wĩ handũ horu piũ. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo mũthenya wa mũthĩ, tondũ mũndũ ũraheaga karũgano arahe rũgano nginya ndĩramũiguĩra thama. Atĩ athiĩte kũndũ gwĩtagwo Gulf agĩikara mĩaka 100, atigĩire brother yake nginya ciana acirĩhagĩre school fees, ekage maũndũ we no mbia aikagie, na kũringana nake aranjĩraga athũkũmaga up to even 100,000 tondũ akĩrĩ kũrĩa Qatar. Nerutanagĩria kĩmenyaga ni mbeca ici tondũ njikagĩria sister, nake sister yake brother ĩno yake nĩ ĩramwĩra nginya nĩ ĩramwerethera wega, ĩkamwĩra niĩ ona school nĩ ndĩhire. Agĩcoka Kenya rĩ, akorire ona ndururu ĩmwe ndangĩona. Oria ciĩkwo akĩhihi ndanyitirwo nĩ tũmĩhang'o ngĩka ciana nĩ ũrathomithĩria aca nĩ anga gwathire anga ngĩgĩa ndwari anga gũgĩthiĩ gũkĩhana ndeto itangĩmenyekana. Haya, sawa niĩ ndĩrenda mũno gũkorwo ngĩigua rũgano rwaku rũrĩa andũ manakuonia andũ a family ũrĩa magwĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbia. Yes, ũrĩa wathire ũguo andũ a family magĩthiĩ magĩkũnyarira nĩ ũndũ nĩ wamehokeire mbeca, magĩkũnyarira very nice. Atĩ wikaraga ũguo thaa ici warora andũ a family yanyu nginya ona angĩ mũtiaranagĩria ndagĩka ĩno. Yes, mũtiaranagĩria mũikaraga oro ũguo nĩ tondũ ũrĩa gĩko wekirwo. Atĩ wona mũndũ wa family ũkauga niĩ ona ndururu ndingĩruta mũhuko yakwa, ndingĩnengera mũndũ wa family, ndingĩmwĩhokera, nĩ mũtumia, nĩ brother. No, what happened? Kulienda aje? 0722200720 no nĩ kwambĩrĩria thaa mũgwanja ndagĩka ĩno rĩ, ndenda ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku ũnjĩre maũndũ mahana atĩa. Hena kairĩtu gegwĩtwo Waithera wa Springs Hotel, Waithera wa Springs Hotel harĩa Torwe mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra ako mitamboni nĩ aratũthikĩrĩria. Waithera geithĩka mũno ngĩnyona mũndũ ũgwĩtwo Kanyabu Gaskai sana, salimia yeye sana. Ũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Wafui, ũngĩona Kĩhĩnga, andũ acio na Nelson ũngĩmona mageithie mũno. Good morning 22989. Ora ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo Recho Jenga arĩ kũrĩa Baghdad, Iraq. Recho Jenga wĩ kũrĩa Iraq, Baghdad, kũrathiĩ atĩa? Good morning. Ndikĩũka kũu kwanyu nĩ morning kana nĩ evening, ndiũĩ nĩ atĩa, no geithĩka mũno na ũkĩgeithie arĩa mũkĩrĩ nao kũu. Haya, 0722200720 nĩ ndenda ũmũthĩ twarie na nĩtũkwaria. Yes, no nginya tũngĩaria nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, watigire kwĩhokera andũ a family mbia ciaku nĩkĩ?
watigire kwihokera muthuri mutumia waku mwana waku mami wanyu watigire kumwihokera mbia niki what happened ni atia wekirwo goko ni kwa Inoro thaa mugwanja tigitie ndagika 6 ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũ ikaraga ciĩranĩro-inĩ ira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire aratake Ndweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjerera na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova kĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa thoma ũtaũkwo wega ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ randũra Ngai thirĩ waku Ndweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjerera na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka Ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo we nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku korwo wamenya ngoro yaku no ĩthererũke Ndweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjerera na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia uma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte Ndweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjerera na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka Ndweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjerera na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka
aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Chokite gwaku ndena ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makuoka marũmũria nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera Cio tumwitaga mundu gwitwo Phyllis Mbuthia rwimbo rwitagwo ni unjikite wega gwititio ni mundu gwitwo Waithera wa Springs Hotel niwe kunjirite ndimunengererie rwimbo rũu arĩ kuria Toro aranjira rũu ni rwega ni arabatara guthaitha na kugoca Ngai ni amwikite wega. Thank you, asante sana, thank you ni gucagura Inoro, thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria wekuwe unatusikiza ukiwa pande gani bana, urathikiriria Racoria Fresh Tuesday we mwena gani? Ndona muthuri ugwitwo Gicure wa Njeri, no Gicure wa Njeri by the way,
etagia nyimbo nguru riu ta imagine aretia thina wa ruraya rwa Sami wa Muraya Sami Muradi ngithaka riu ni rwa TBT agetia Bijan eo ni TBT ingi how can I hiyo siwezi cheza leo hiyo kuja on Thursday asubuhi hiyo lazima nitachezea wewe araja ndimugeithĩria wa Mbui wa Chege ari kuria Romford Essex na ndimwire mitambo no Inoro FM kaendani thank you muno ndamuona no ngidirarora kuria kwa 22989 reke ndimangetie kidogo nigetha tukiuga ni kuingira haria maundu magikomesa wa Madam Mary araja atuthikiririe kundu gwitagwo Mathioya akaja ndimukiririe mundu gwitwo Stephen Kago thank you Stephen Kago Solomon Kimani wanyi na addition igeitheka wikuria rwa Nyambo Kinangofu ajira tumugeithanirie muno rwa Nyambo Kinangofu watu wakae ndani hai shohi twi hamwe muno huria rwimbo rwa Roda mwene Nduma shiri mwene Nduma ni murata wako shini Dan no Jack ekurio thiru 87 aya Njoroge Mtetezi thank you muno ndakuona mudogo itwo no yo Kairo wa Murang'a ndakuona nawe Ramadhan akiwa Gituge Murang'a County asante sana ndamuona John kuma kuria Naivasha please rudia iyo ngoma ya Kamuthamaki oya makara haya ritagwo oya makara hello jitagwo Jeff ndaguthikiriria ndi kirori-ini jerekeire Eldoret thabari njega baba witũ Joyce wi kuria Gataga thank you muno na mundu gwitwo Nguma wa kuma kuria Kabathi thank you sana arajira mimi niko ndani niko macho kama kawa kama dawa mugwe wa Mwangi kuria Dandora Nairobi arajira wa Ithavethi ngeithĩria andu othe a Mathare-ini wakae ndani John waku Mavasha asante Kanyire waku Muthuru wa Thoko thank you Noe wa Ngari onawe geithika ona mundu gwitwo Patrick aja rumwe rwa Peter Kigia wendo wa tene riu ni rwa tene tucemanie Thursday Harrison Mushiri Mathenge arajira family ya Harrison Mushiri Mathenge ni matigitwo ni mwana wa gwitwo Jacob Mushiri poleni sana ya muhethayo good asante sana 22989 ndomereri yaku ikaingira hau ngameona ngikuririkanagia ati twina bia kuria kwarembesha maisha tuko na do na ni bia nyingi kuria kwarembesha maisha no ngena ingeigwa wina cio na ni watengera haria ni wacioya urathi haria ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukagura tigiti waku kuria kwarembesha maisha thie kou wikare wita mundu thie kou one bia igeguvwata mundu wa guys star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ndirenda ngicokereria twarie by the way ndirenda ngicokereria tukorwo tukihingũranĩra ngoro tondu muthe no nginya tungiaria wenda kurira ni ngukuhega serviette urire muthe no nginya twarie andu a Ngai no nginya mwitikire twarie na ndirenda twarie horo wa riri wambia wehokeire mundu wa family ndiari ngombo ni kumwihokera wa mwihokagira akurutire kawira kana ukamutumagira mbia agakwira ni arakuigira account-ini guku Nairobi kana guku Kenya we winja wa bururi kana ona wi Nairobi na akekuria gicagi ndio kana uranyita ringi ni ng'ombe ona kana ni kurima warimaga waikagiria sister yaku mbia wi guku Nairobi ukamwira thio ni mitherie thie wike ati andu acio mari hei ugicoka kuigwa waiguire maundu utari waigua nyo muthe nduri wetikia ndenda kuigwa mundu wakwa na ndenda uherugano ru wega utegwitigira uherugano ru very nice ujire gwathire ate na wiguaga ate in fact mundu ucio no mutuiri urata na nyende muno kuigwa yes ndenda kuigwa nie ndenda muno gukorwo ngeigwa ujaririe haria ha star haria ha 22989 no cio wehokeire mbia ciaku no cio wehokeire maundu maku wihokete ati mundu ucio ni wa family ati ndangikuguithia ari maituguo ari muthuri waku ari sister yaku ari mundu ucio acokire agigwika kihimbirania niki ni akwaragirio muthe ni agucokeirie mbia ciaku riria wokire wamenya uria guikarite mweranire atia mundu wa Ngai aya
nä ndärenda tå korwo tå kä aria nä tå gå korwo tå kä aria oro rä u kä rä niä ndärenda wä ke nä å njarä rie no tå kwambä rä ria kwaria o haha å guo wona rwä mbo rå rwarä kia gå thira nä rwa Ruthu wa Mamu rwarä kia gå thira rä ndå kä njarä rie Ongona Kiru niva Na unene wa Ngai Ngiritania nakio Otana wa tene Daga thini wakio Kiria thini wakwa kwa we mutu yoyo kadirikana kigokona giki chikirondo mothe menyore bataire udukengenete Teo mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenya bure hata leo ndomwe marubuirie Soko menye
kĩgongona-inĩ wega wonekaga o kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Oya zaro nero wa mũndũ gwĩtwo tumwĩtaga Ruthu wa Mamu, rwĩmbo rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona nĩ rũthakaĩ ũkĩrũthikĩrĩrio na nĩ ũraigua is very nice na thengio mũno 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 nĩ wĩcagũrĩire Inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩkuo biũ na tũgagĩkena tũgacokeria Ngai ngatho, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩkũrĩa guothe ũkĩrĩ nĩ wanyita rĩu rĩ tareke by the way hingũrĩre thimũ yakwa nĩgetha njigue ng'ano ici na nĩ njũĩ marĩa wĩkĩtwo na marĩa ũcemanĩtie namo nĩ kwĩhokera andũ anyu mbeca sister yaku mũtumia kana mũthuri marĩa ũtũnganĩte namo mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ nĩ maingĩ. Hena mũndũ wanyandĩkĩra cohi ndagĩka ngwĩre mbeca ciĩ ngoma ndũkanehoke mũndũ wanyu ũndũ wa kũiga mbeca tondũ no mũrwe ngudi ndehokete anti yakwa ngamũtũmagĩra mbeca ciakwa kumbe we no kũrĩa twahĩtanirie ũru mũno niĩ ona ndiendaga kũmuona ũyũ ndananjĩra etagwo atĩa we nĩ atĩa ũrĩ wekwo mbia ciaku ciairwo no ũcio wehokeire. Hello Inoro. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mũno Njoroge. Ĩĩ nĩ ndakũigua ũrĩa ũrakiuga we wanehokera mũndũ mbia mũno wathiĩte atĩa mũndũ wa bamĩrĩ nyitaneka ũguo nganekagĩra mũndũ ũgwĩtwo baba ndakĩmũnengeraga nake akakĩngũrĩra akũgũragĩra kĩ nĩkĩ mwendanagĩria agũragĩra kabũri no rĩrĩa ndanjuire gwĩtia rĩ konekire nĩ kũheo ndaheo baba ndatuire nĩ mbia ciaku wamũnete atuire nĩ gũkũhe akũhe gabũri nginya ariũ a maitũ rĩ monaga nĩ kũheo ndaheo na ĩgĩkorwo ĩkĩnjũka ũru mũno na ngarũragwo ũru nĩ ariũ a maitũ guo nĩ makona nĩ kũheo heirwo rĩu mũico-inĩ kabitha rĩ ũngĩenda kĩndũ ona kĩa bamĩrĩ tiga kũgũra kĩndũ gĩa bamĩrĩ thiĩ ũgũre na kũu kũrĩ Mũgĩkũyũ ũrehe ũtige kũgũrĩra ona kũu kwĩ bamĩrĩ tiga kũgũra biũ tondũ kĩndũ kĩu ongoo nĩ ng'ombe rĩ wamenya ĩrĩ o kũu mũciĩ ndĩthamĩte na mwene rĩu ona ndarakĩaria rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo rĩu ũgĩcoka kuga nĩ yaku rĩ yonekana nĩ gũtunyana watunyana kana nĩ kũheo waheo rĩu we ũkoneka ndũwĩkaga we nĩ kũheo ũheagwo ndanyita ũhoro ũcio ũguo nĩguo kũrĩ kĩa bamĩrĩ tiga kũgũra tigana nakĩo biũ tigana nakĩo biũ thiĩ ũkagũre kĩndũ na kĩu kĩonekanage nĩkĩo gĩkĩ nĩguo hau nĩguo njoi hatariĩ. Thengio Njoroge, asante sana. Nĩ wega. Thank you. Haya, ndenda kũigua kuma kũrĩ we thimũ nĩ ndakia no ũhũre neno ya 0722 200 720 200 720. Nĩ atĩa gwathire we to nĩ wehokagĩra mamu wanyu mbiarĩ to nĩ wehokagĩra sister yaku mbiarĩ magũtwarire atĩa andũ aya magũtwarire atĩa mbia ciaku rĩ nginya ũmũthĩ ũririkanaga ũndũ ũcio kaigua atĩa ta hũrĩa na 0722 200 720 ndakia thimũ 0722
200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Ahari. Kweru atia wewe mwega? Kwa moja kuweza bazi. Karibu sana. Tambe wiki atiriri muthuri. Ijetaga Wasira reke mihorie. Mihorie biũ nigetha tuiguane Wasira. Yende kureta okiamba wathikana okora gweta okrinya kagumo. Yana ndana haya na ndemde kureta Tanzania. Waikageria no waikageria mbia. Waikageria mai kasini. Atuma nginya tubicangera nginya turicitinga hora giro imoi. Gato nyumba gaketo. Oh ni nyumba wa Kagai. Yokona kana ndatigete kambao. Ane kari yo ni muthwa. Tutware gutira kwa baba munindi re. Akire jigwiri. Retio gutikorera. Yo ngujuge monda keye kuna gutumanaga mbeca i. We ni cigana ciaku ciathire by the way akondo ndungi maindi gutwira. Yakwa ndingwa to kwari kiru kwari 19 kwari 202. Yagere kindu ngirigara ya itasi. Ngai ugicoka gucoka wa muria akwiraga atia? No njiguthi gukiri undu twitumita na kuriri na riu thina uri hori. Wakinya ni andu mamucio ambira ni borithiri ni gutuika ni wiru ni mwitio. No ni umire murima. Mabira kunyitithia andu ni mwiti. Ni mwitio. Bicho mwacira igakiro dikora nago. Yathire uguo. Ya mutiacirire nginya ta family. Riu twacemania uguo na mathi gucira gwatuika acakare hende to nyingi. Kana ciatuagithia macani ciatuaka wakakritike na thina i. Hihi nge matigarikana ona haria wagekire nyumba ikere maiha. Iri uguo. Hey, pole sana ndakuiguira tha nyingi. Mundu ndakeye kwihoka ati mundu ati amutumagira ngani wanyu tondu wanyona niwe mundu tondu ndumunyitithia. Yari no megukuiguira tigana nacio gutikarehe rumena. Na riu ri. Yuru ndenge kwera nyonga ithire muthuri ari murata kwa nderi wa muthuri. Okura Kenya tarutire ga kumuigua. Aya ni ngumugeithia wa nderi. Utune kyamba gathi na ukwado manjitaga Simba. Asante sana Simba. Asante sana. Thank you sir. Thank you. Aya. Ya muno ri akuthikiriria nguthikagiriria muno. Thank you muno. Aya. Wene atia gwathire. Ucio ikageria kazi ni yake amwakire nyumba agiuka akorire o karia gake karitwo ni muthwa. Wene wehukire mbeca ciaku. Wa muikagiria cigana mwatwaranirie atia? Hello. We mwega? Inde mwega. Karibu sana, witagwo atia mama? Ajitagwo Mary Kariuki. Mary Kariuki, karibu sana. We mwena uriko? Nairobi no ndo na kunyire. Good. Karibu sana. Ni ora Mary. Mary ni athie tuhurira ringi Mary. 0722 720. Umuthi turario horo wa kuguthwo na guthwo ni aya meitaga andu a family. Either nginya muthuri waku nginya ona ciana by the way no korwo ringi wihokaga mwana waku akuigire mbia tuge ndaigaga. Hello. Tahurira thimu 0722 720 0722 720. Karibu sana. Hello. Hello Inoro. Hello. Ni atia kurathie na mbere 0722 200 720. No hureyo no hure no gia 0735 989 989. Hello Inoro. Hello. Hello. Yes, we mwega? Kwega muno Inoro, kwerwo atia? Ni kwega biu no uyu turaria nake. Na niĩ njĩtagwo Jeremia Njoroge. Jeremia Njoroge, karibu sana. Kuma mwena wa Kamahindurari. Riu we ni atia wekirwo no ucio wa gutunyire mbia? Wina ni murata wakwa ndunire 50,000 ambe horie radio yaku nigetha ngoigwe. Ni ndiraigua ni tukuiguanaga wega mbere no riu no wora. Kende mihorie. Mihorie biu. Ndahoria. Ati murata waku mwaranirie kina mbia? Ngumutumira eko ngonio 50,000 atia?
ndamutigite muciĩ ngathie handũ wĩra-inĩ giaka kanyũmba handũ rĩu nĩ ndahokeire wĩra ũcio rĩu ngĩmwĩra andoragĩre nĩ kazini yakwa rĩu ndamũikĩria o mũico kĩrĩa ndathũkũmaga mũico ndamũikĩria 10,000 gĩcoka ngĩmũikĩria 40,000 gĩcoka gũthiĩ kĩanda ndiakorire kĩndũ ũgĩcoka arĩa gwakagĩre kanyũmba rĩu handũ harĩ handũ kando na aciari rĩu ngĩmũikĩria 10,000 mweri wa mbere gĩcoka ngĩmwĩkĩrĩra 40,000 rĩu ngĩthiĩ ona ndakorire nĩ athire ona ndakoragwo hakuhĩ Ngai athire na ciothe nginya ũmũthĩ nĩ mũrĩ muonana rĩu ndamũhũrĩra nginya thimũ ndoyaga nĩ amburokire na thimũ ciothe pole sana athire biũ na agĩkorwo ndendaga kĩrĩa rĩu ndiũĩ kana athamire agĩthi wĩra-inĩ njiguaga onekaga agathiĩ rĩu angĩtigana na shughuli ciake tondũ Ngai nĩ akĩndeithirie ngĩake ĩngĩ rĩrĩa mũgacemanio kamwĩra atĩa tondũ no nyende kũigua ũrĩa mũkerana rĩu nderire ndamũtigĩire o Ngai handũ ha maũndũ maingĩ ndiendaga maũndũ maingĩ we werire Ngai tu agũteithie Ngai andeithie na mĩena ĩngĩ handũ ha cira mũingĩ Ngai akĩndeithie tũtige gũtinda yani tũgĩtitikana mũno kĩndũ kĩrahĩtĩria andũ nĩ gũtinda rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini kau na rĩngĩ Ngai nĩ agĩkũrathimire na njĩra ingĩ tũgagĩtinda tũgĩtitikana ithuothe tũgĩkuithia mĩrigo rĩu handũ hatinde akĩnogia ngoro ngĩkĩhoya Ngai andeithie na mĩena ĩngĩ nĩ ndaigua we nĩ waiguĩka wĩ mũndũ mũkinyanĩru wega biũ onokorwo ndĩrĩ o kamwana o kanini ũguo no Ngai nĩ andeithirie Ngai nĩ egũtũra agũteithĩtie biũ ũngĩtũra na ngoro ĩyo njega maũndũ maku megũkorwo marĩ mega mũno nĩguo thank you very much nĩtwakena nĩ kwaranĩria nawe mũnene na ũkĩgĩe na ũtukũ mwega ona niĩ ndakena mũno na nĩ thikagĩrĩria Inoro biũ asante sana nĩ thikagĩrĩria bindi cianyu ciothe tondũ nĩ njega nĩ mũtaraga o handũ hatiaga kĩndũ mũthomithagia mũndũ na tũgakena nĩ twakena mũno nake Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime ona inyuĩ mũgĩe na ũtukũ mwega amen nĩ ndacokia ngatho thank you very much asante hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega hello nĩ ndĩrakũigua wĩ mwega mwega biũ karibu sana wĩtagwo atĩa Kate kuma Tiboroa Tiboroa karibu sana asante tatwĩre nĩ atĩa wekirwo kĩmbeca ndeto ici tũraria ũmũthĩ niĩ ndahetwo wĩra nĩ sister yakwa rĩu andĩhaga mbia imwe akanjĩra nĩ aranjigĩra kĩama-inĩ rĩu mũthenya wa kũrĩa kĩama wakuhĩrĩria niĩ mbeca ciakwa ndionire athondekire tũndũ no tũkĩhĩtania mbeca ciakwa acokire kũnjĩra agũrire tablet ya 20 atĩ agũrire cabinet ya 20 rĩu anjĩrire cabinet yake kana yaku yake akĩagũrire na mbia icio ciakwa na rĩu nĩ kuga atĩ ũguo nĩ kuga ndegũkũrĩha kuga rĩu ndekũndĩha nĩ agũrire tablet Ngai rĩu we nawe wamwĩrire atĩa kana wamũtigĩire o Ngai niĩ ndamũtigĩire o Ngai tondũ rĩu ĩno nĩ mũndũ wa bamĩrĩ mwambia ngurũranio ningĩ nĩguo gũthũka na ciarĩ ta mbeca cigana ici tũraria ũhoro wacio ciakwa ciarĩ ta 10,000 tondũ imwe nĩ akĩhete rĩu icio anjigagĩra kĩama-inĩ ciarĩ ta 10,000 nĩ agũrire tablet pole sana na no athire na mbere na kũruta wĩra aca ndiarutire wĩra ũcio rĩngĩ akwĩra ũguo we nawe ũkiuga out ona ndaumĩte mbere ũrĩa ndonete nĩ ambia tũmaũndũ ũyũ ndaiganirie wĩra wake haiya pole sana
Hey, pole sana, Ngai agũteithie na nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ agũteithirio na njĩra ngũrani. Ngai nĩ andeithirie na nĩ andathimire na nĩ ndatiganire na ũhoro ũcio. Nĩma. Thengio mũno mũno, ndũgĩtũgeithanĩrie kũrĩa Timboroa. Nĩ ngũmageithia mũno, thengio. Asante sana. Okay, hello. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Wĩ mwega biũ. Karibu sana, tũraria nau? Grace. Grace, karibu mũno mũno mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ Ngirĩthi? Mwena wa Thika. Good, karibu sana. Turenda kũigua karũgano kau kũrĩa wahũrirwo character development nĩ mũndũ wa family na mbia. Niĩ nĩ kũrema twarĩmire na my sister. Gĩkorwo ngĩkuua rũni ngĩmũtũmĩra mbia. Rwa ngiri 40. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhũku ndahũku taũni. Ndamũtũmĩra o etagia ngang'ang'ana ngamũtũmĩra. Mbia icio ciathire cigĩkinya almost 60k. Rĩu rĩrĩa ndathire kũrora mũgũnda ndakorire gũtirĩ hope. Atĩ gũtirĩ kĩ? Yani nĩ kũhanda nĩ ahandire. No ahandire kũringana na ũrĩa gũtabatiĩ. Angĩkorwo nĩ mbegũ tondũ ndahandĩte minji yataganirio ĩgakorwo na ndĩarĩmĩirwo. Okorwo nĩ ndawa ndĩahũrirwo. Rĩu woria mũndũ andũ hau next mũndũ agakwĩra ũrĩa mũgũnda ũcio wahanaga. Ndagĩka ya mũico rĩrĩa ndathire gwĩtungatĩra ngĩgeria gũthiĩ gũtungata no gũtirĩ kĩndũ ndonire. He 60,000 ndonire ngiri 18. Ngiri 10 hathara theri. Na he my friend ndakombete ngiri 10. Rĩu ndamũcokeria ngĩona hatirĩ kĩndũ ndatigwo nakĩo. Nĩguo. Na bado na gũthiĩ kũgetha mũndũ ũcio no handĩire kĩndũ ngiri 5. That means ndonire ngiri 11. Ngiri 12 13 hau nĩyo ndonire. Rĩu my sister ona handũ niĩ ndakare niĩ nĩ tani atumire ũthũ. Aya, ona ndakwaragĩria? Asa. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ. Nĩ kaba mũndũ ũngĩhota okona nĩ ũndũ mũngĩruta tondũ ũrũmwe rũtiumanaguo gũrana okorwo nĩ kũgũrana cash mumanwo. No tiga atĩ kuga atĩ tondũ twĩ sister na brother anga no tũikare anga maũndũ ma mbia no twĩke ũũ no. Aca nona hakinya handũ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩiganagia ya wĩra wa ũrĩa ũngĩ. Handũ rĩrĩa angĩkorwo nĩ wone kĩndũ kuma harĩ niĩ kana nyone kuma harĩ we bata ũrĩkũ tũkaheane na kũu nja. Manĩma nĩguo. Rĩu nĩ kaba rĩrĩ mũndũ ũkageria kũgitĩra. Nĩguo. Niĩ ndakirica na rĩu no ndĩragiana na bengi no nĩ njũĩ Ngai no akũndeithia. Okay, nguga atĩ tũtingĩigania no mũndũ nĩ akorwo mwaminifu. Nĩguo nĩma. Asante sana na pole sana. Nĩ ta ihinda rĩrĩkũ wekirwo ũguo tondũ ndaigua ta kĩũndũ kĩu kĩrĩ o kĩrĩa kĩrĩ o thĩinĩ waku? Ndacumĩte bicio kwarĩ mweri wa 9 mwaka ũrĩa ũrathirire. Last year. Ndatanyĩte atĩrĩrĩ ndahanda by December nĩ ngũkorwo nyendetie tondũ yarĩ na ĩkoragwo ĩna market. Kuma hau njokie by January
ndaimire mweri-inĩ wena tondũ bado still ikoragwo ina market. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndahota ona atĩa. No Ngai no andeithĩtie. Rĩu rũgarũ rũmwe rũtiumanaguo. Tondũ mweri wena ndaremereirwo biũ. Nĩguo. No still my sister akĩndeithia. Kĩndĩhĩra school fees ya mwana. Na agĩcoka akĩhe kĩndũ gĩa gũcokia wĩra-inĩ. Rĩu at least kuma hĩndĩ ĩyo no njuge Ngai no okĩte. Ngai nĩegũgũteithia na akũiguĩre tha biũ. Asante sana, nitwakena na Ngai akũrathime o hau ciumĩte rĩ. Ngai nĩegũkũhe o ingĩ ndũkamake nĩguo. Thank you mũno no gĩtũgeithanirie kũrĩa kwanyu Thĩka nĩguo. Thank you mũno. Asante sana. Reke inde mwĩra maũndũ mangĩ nĩ moru. Ici mbia to mũcionaga. Haya, Melvin Kahanya arajira nilipewa na mtu juu ya nilipawa na mtu juu ya kunipiga 7k sister akakataa nayo. Uyu athiete akahurwo anga magagithie magathitanga akarĩhwo 7,000 sister akirega nayo. Nete gwathire 0722 200 720 0722 Takenda kuigua ndeto hiyo yaku. Kulienda namna gani bwana? What happened? 0722 200 720. Hello. Hello. We mwega? Inde mwega. Karibu sana. Turaria nao. Mary Kariuki. Mary Kariuki, karibu sana. We mwena ũrĩkũ mam? Murera. Karibu sana. Gwathiĩte atĩa we? Ni nesako ndaingĩrĩte. Na yajĩtio nĩ father wa Catholic. Rĩu twautaga contribution ũkerwo nĩ shares ciaku nĩ wa attend ũkĩia nĩ mũkũrĩa dividend. Hello? Nĩ ndakũigua. Nĩ mũkũrĩa dividend na arabu atĩ no oe loan. Niĩ ndĩ ũkũrĩa tondũ nĩwona kanitha ĩna kũu Nyĩrĩ. Nĩguo. Koguo nĩ kũrĩa gĩcagi. Tetu. Nganeanaga mbeca ndwarĩrwo no iratwarwo. Finally ngĩra mami niĩ ndirenda kuoya rũni. No ndenda kwamba kũ withdraw shares ciakwa tondũ ndarĩ na kaũndũ ndendaga nacio. Na ciakinyĩte 21,000. Ndauga withdraw rĩ. Rĩu father ũcio akĩanjia kũrehe maũndũ atĩ share gũtirĩ na mbeca cash anga nĩ ciĩkĩrĩtwo share-inĩ anga cia andũ atĩ anga kanitha nĩ magũra anga anga university anga kũndũ kũrenda gwakwo. Finally mbeca icio nĩ ciorire. Haya tiga ithe. Father ũcio acokirie akĩhũrwo transfer na by the way ona nĩ athiĩ na mbeca cia andũ aingĩ. Serious na agĩthiĩ nacio ciothe? Father tondũ ahũrwo transfer agĩthiĩ na rumoro. Na nĩ wakatho kĩrĩu twageria gũkinyĩra rĩu by then ũrĩa bishop ũrĩa warĩ wa diocese ĩyo rĩ kĩrĩma etagwo nĩ kĩrĩma ageria gũkinyĩrwo rĩu tũkĩheo atĩ twetele no rĩu nĩ maũndũ makinyĩte ta mĩaka 5 nona rĩu ũndũ ũcio ndweciria. Koguo wathire ũguo ũgĩkirĩrĩrwo na ũgĩkira na niĩ nĩwambire tondũ niĩ mbeca ici nĩ ndaciĩhokete harĩ handũ ndenda kaũndũ ndendaga gwĩka nacio. Andũ ndagwĩtaga plot ndeciria rĩu ndona ndagĩra ngũre mabati. Wake ngite nyũmba. Na rĩu ndatuĩkire disappointed ngĩigua kinya ta ngũnyitwo nĩ pressure no all of a sudden ngĩhe hinya. Rĩu nĩguo ndĩrenda gũkora gũtirĩ mũndũ ũngĩ trust ũcio he was a Catholic father. Na no atungataga nginya ũmũthĩ? Ĩni. That I don't want to disclose his name. Ona ti wega. Na sako ĩrĩ okuo bado kana yakuire athi. Niĩ ta nĩciro niĩ na nidi. Tondũ wĩra ũrĩa ndutaga na gũkũ rĩ
ndiraga mathaa ma ũthiĩ gĩcagi follow up no ndagithikĩrĩria ng'ano nĩ orire na mbeca cia andũ aingĩ tondũ andũ acio mothe maeca gũtirĩ kĩndũ kĩonekire ona ndururu ona ndaumirie atũhete ona ki na nĩ andũ ta igana ũguo hihi ũrecirĩria marĩ thĩinĩ wa sako ĩyo they were about 80 people koguo nĩ orire na tũmirioni kĩhĩri twene nĩ orire nacio na tondũ rĩu na mũndũ warĩ na ũkora wake tondũ ta rĩu rĩ kũu nĩ kwaigĩtwo ng'ombe na ng'ombe icio cikĩigwo rĩ no ithuĩ andũ ma contribute tondũ ndirarikanaga au makinya gĩcagi gũka gũkũ Nairobi tũgathiĩ kinya kũrĩ family basilica akonia andũ rĩu marenda kũiga ng'ombe ikamagwo nĩ finally kinya ng'ombe icio after no igũ nĩ andũ ma contribute rĩu agoka igekwo harambĩ finally acokire akiuma kũu akiuma na rumoro agĩũka akĩgĩra kinya ng'ombe icio agĩthiĩ nacio haya agĩcigĩra na agĩthiĩ nacio na itirĩ cia Paris kinyaga pick up kagũrĩtwo nĩ andũ ũguo tondũ nĩ twa contribute oka akoya andũ arĩa marĩ gũkũ rĩu Nairobi macamanie aka a Paris ĩyo Paris yetagwo Ithengũri rĩu ciagĩthire ũguo poleni sana no ngũcia ĩyo nĩ nyamũ mũngĩhota gũbuatĩrĩra okire kũrũmĩrĩria twageria no rĩ nina inde na ũkũndĩwĩra rĩu ndageria kũria mathĩ makinyĩre rĩa kanja nĩ arũria mũndũ akimoneka atĩ no nĩ ciathiĩ harĩ mũndũ ciake ciathire ngiri rĩu nuona rĩu mũndũ ũcio nĩ father now whom do you trust ona father from that time nĩndaire mathĩ ako if there is anything to do is that you know what I can do in that church is only to do kuruta 10%. Ndũngĩenda handũ harerwo ũhoro wa you know, for a father, you know, I didn't expect that in you. Hey, that is bad. But anyway, I learned a lesson. There are no people you can trust. Ndũngĩhoka ona ũnambia. Na ore gode ndatekire mũru mũno. Kĩu gĩthomo nĩ kĩritũ kĩu. Aga ndacokia ngano. Thengiũ mũno na nĩ twakena nĩ ũndũ wa nĩ wacanũra andũ aingĩ. Knew that you are pretty cool like but I got that urge. I wanted to just write and don't I better even to express myself. Ni wagĩteithia andũ aingĩ mũno mũno hĩndĩ mũndũ rĩngĩ ũraigua ndeto ta icio agateng'erera. Kanitha nĩ kwanjio sako mũgeka atĩ. Ũgateng'erera. Just imagine it was just by luck. So that we were the contribution year 1,000. I had decided after kuidu negushoka ndage igire. Ongerainĩra ihũgo ndagĩka ĩno. Okay. Thank you mũno asante. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Wega sio. Karibu sana no turaria nake kĩroko gĩkĩ kĩega. Jane karibu sana. Yes. Rĩu Jane rĩ gwathire atĩa Jane witũ? Okay. Niĩ kũhiũrio kũrĩa ndahiũrĩtio nĩ bamĩrĩ rĩ. Ingĩ hati mũno. Mũtumia ũngĩ wĩrĩga ũtũhiũria 2 years ago. O wa bamĩrĩ? Kana nĩ mũrata wanyu? A bamĩrĩ rĩ. Nĩ tũnini ũguo ngiri ũguo kĩndũ tangĩtindanĩra. Ũyũ nake nĩkĩ amũhiũririe atĩ ũyũ mũrata wanyu? Okay, twafomete kĩama tũrĩ atatũ. Arata atatũ. Na rĩu twafomu rĩ. Tũgagĩthiaga o mweri. Yarĩ merry-go round. No tũikara thĩ nĩ twarutaga ĩyo ya merry-go round. Na tũgekĩra cia tũkongerera 300 ma kũiga kando nĩgetha baadaye tũrĩambĩrĩria gũkomba tũcokie na 10%. I mean ngiri ĩmwe twacokagia na 10%. So tũgĩcokia twacokagia na 1100. Na tũgĩgĩkinya handũ nĩ tuonire tũthiangire
tukiambĩrĩria rĩu tũgĩthiĩ ngiri kwambĩrĩria kũja bengi ĩtigae gũkorwo rĩu ciĩ moko-inĩ rĩu twathiĩ bengi rĩ tũgĩtuĩka ithuothe twĩ signatorĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mbeca ũrĩa ũngĩ atarĩ ho o kũndũ hĩndĩ ĩmwe ndiarĩ hakuhĩ nĩ ibataranĩtie kũrutwo ngĩandĩka marũa gũgĩtuĩka matigwĩtĩkĩrĩka nĩ njagĩrĩire gũkorwo kũringana na ũrĩa twakĩihũrithĩtie kũringana na watho wa bengi haya tũgĩikara rĩu niĩ ndakĩonire ihinda tũgĩgĩthiĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaikara haha metha-inĩ rĩ twehokeire ũmwe tũgakĩmwĩra we thiĩ tũtiage twĩtaga twa agent twahinga mabuku twandĩka maũndũ marĩa twandĩka tũgakĩmũnengere mbeca iria twanyita ũrĩa ũraheo mĩrigo raundi akĩheo maciaro rĩ magagĩthiĩ kũrĩa kwa agent nĩgetha magacoka kũrĩa kĩrĩa kwĩ akaunti tũgĩthiĩ ũguo oka rĩ twacemania next meeting tũgakĩmũria receipt receipt rĩ iria ũrohandũ ibuku-inĩ nĩngoka nacio next meeting aya next meeting rĩngĩ rĩ tũgagĩkorwo rĩngĩ nĩona maũndũ ma kũgiria oke tũgagĩcemania ithuerĩ na tũgabanga twario no haya tũgagĩeterera ũrĩa ũmwe witũ nĩwe kũdeposit tondũ we ndanoka na kana akauga tondũ we ciake ndanoka rĩ nĩakũdeposit hamwe na iria ingĩ tondũ we ndanoka rĩ iria angĩokire nacio andũ atũtũmĩre rĩ adeposit tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ nĩ finally hĩndĩ ĩrĩa tweciririe mũndũ ũyũ nĩ aratũtunya kumanagia hau tũkiuga ũyũ rĩ niwe ũgũcoka gũkorwo akĩdeposit tũgĩthiĩ ũguo finally tũkĩona atĩrĩrĩ ona nĩ tũingĩhirie mbeca no twĩke kaũndũ tũkĩambĩrĩria kũruta maono no tũgũre kĩna kĩna ti kĩega kĩna nĩ kĩega kaũndũ ka mũthemba ũcio twagĩkinyire handũ tũkĩrana nĩ tũthiĩ bengi tũrute kĩrĩa twĩnakĩo twaragie mũndũ amenya ũrĩa gwĩka na mbia ciake niĩ hakwa maindota nĩ anjĩrĩte no tũingĩre sacco ya mũthemba anyingĩrie na rĩu ĩkorwo ĩrĩ mbeca kũrĩ bengi nĩguo twekire niĩ twathiĩ bengi tondũ he handũ ndathiĩte kawĩra na twarĩ na maindota rĩ ngĩkĩmera mathiage marage raini ndĩ thutha aya rĩu rĩ twatigana na maindota taũni rĩ endaga tũthiĩ express nginya Ruiru athiĩ express nginya Ruiru nani ndĩmũkore no ndakinya ndĩ ngari-inĩ rĩ acio makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra message na immediately ngĩhũrĩra maindota ngĩmũra gũkũ nĩgetha immediately twarĩkia rĩ tũgĩthiĩ akĩnjĩra nĩ hũge mũno andũ acio matigakũhiũria ngĩmwĩra mũtingĩhiũria kumbe mũtumia ũyũ nĩ aramenya nĩ atũtunyire mbeca no twĩyarithĩtie twarĩte raini arĩ ũmwe na arĩ o mũndũ innocent twakinyĩrĩrwo tũgĩgĩtwo twatwo tũgĩũkĩra ithuothe tũrĩ atatũ mũndũ ũrĩa ũrĩ kaũntĩ-inĩ agĩtũria atĩrĩ nyinyi wothe tũkĩmwĩra agĩtũra sawa nĩ mbeca iria twanengerirwo tũkĩgĩa nganja tũkĩgaga ithuothe onake no aragega rĩu ũcio warĩ kaũntĩ-inĩ agĩtwĩra akiona agĩtwĩra fanyeni hivi gaeni kando mhesabu pole pole ona twatara nĩ mũkona hatirĩ ũndũ ũroka rĩu rĩ ningĩ nera tũcio ũguo nĩ tũthiĩ harĩa tũkanyua onokorwo nĩ gacai tũkĩaragia ndeto ici tũkiume nja ya bengi rĩu twathiĩ kũmũria rĩ tondũ nĩwe mũkomere nĩ cira mũno akauga atĩrĩrĩ niĩ mbeca nĩ ndibocĩtaga no anga andũ a agent matakinyagia bengi tũkamwĩra ayucua rĩu rĩa ndonire tũrabũrutana ngĩmera atĩrĩrĩ
my daughter haria anjetereire gwä kå ndå tå gå thiaga na tå nä å hä ire maå ndå maya no tå mwä te tå må rie my daughter nä accountant haya rä u nä rä o ndamerire atä rekeire ndengere ndä mwä ngä må hå rä ra thimå ngä mwä ra hakä njä ra hä ndä cingä no ya gå cikwanyu ngä mwä ra å kaä å kamå kä ra å yå oka ngä kä må he å horo twä nake na hau å guo ngä mwä ra he å horo nä å ritå hire haikarä te iagire akä njira kweri haya agä å ka harä a twakä rä nyua gacai ngä mwä ra ngä mera å yå tå må hei å horo å rä a wä wothe kå må he agä twä ra kiugo kä a mbere atå ririe nä mwetia statement kä mwä ra aca akä twä ra nä tå thiä mbaka uko itisa statement nake å tondå ndakuä te nginya mabuku rä å mwe witå akä må nengera igana akä må ra oya nduthi å gä re mabuku na nyåmba kambura ingä hingwo tondå mathaa marä hakuhä tå gä gä thiä cenji agä å ka niä ndamonire ngä ra ngai thengä tondå ona nä oka na ibuku na nä we må komere nä å horo tå gä thiä tå rutithie statement ma ona ndatwaraga rĩu ningĩ tũkĩana ningĩ nĩ tũraingatwo bengi nĩ tũikarire tondũ guo tũkĩendaga kũmenya ũgĩthiĩ na hau nĩũĩ finally my daughter nĩwe warũgamire na watuĩkire nĩwe ũramũria ciũria akĩmũra ndarora haha rĩ tigai maũndũ maingĩ tondũ ona mũretigĩrana we madamu ũyũ we nĩwe wĩna mbeca na tiga ũtinda ũkiuga atĩ anga agent matitwaraga mbeca ũyũ nĩ ũndũ ndĩna experience ya kũigana na igũrũ rĩa ũguo rĩ rĩhaka tũthiĩ mbere ĩna nĩ twathire mbere but nĩ twamwĩrire atĩrĩ tũtikwenda cira mũingĩ nowe nĩ etĩkĩrire na akiuga I'm very sorry nĩ kũrigwo ngũrigagwo ngĩka atĩa ngĩmwĩra nĩwe ahitia mũno nĩ gũtũrutire wĩra mũnene gũtwarithia bengi ũkĩmenyaga na no aikiuga nĩ sorry nĩ maũndũ mamũkorire tũkĩmwĩra rĩu rĩ ona ikũhana ũguo no tũgũgĩthiĩ mbere agĩtwĩra niĩ nĩ ngũmbĩrĩria kũmũrĩha magana merĩ oro mũthenya o mũthenya hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ niĩ hakwa nĩ ngiri 20 something na aramũrĩha o mũndũ magana merĩ I mean magana merĩ o mũthenya tũtirekĩaga mũndũ igana no igũrũ rĩa ũguo auga na kanua mũtinandĩkanĩra tũtinandĩkanĩra nĩ twandĩkanĩire hau no tũrandĩkanĩra na kũu nja atirĩ na borithi kana kĩ no rĩu ga statement kau nĩ twacokire gwĩtwara borithi baadaye kũrĩa etĩkĩrire nĩ arĩtũrĩhaga hau nĩ ambire twamũthitanga nĩ atũnengerire ngiri ta igĩrĩ na akiheana ũhoro akiuga nginyanagia na hau o mũthenya nĩ ndĩtũmaga magana merĩ na harĩa hega korwo nĩ etĩkĩrire no arutire ongo mĩeri tetatũ ũguo karũgano kau ka magana merĩ agĩstop na nginya thaa ici ndacokire kũmũrĩha rĩngĩ tũrĩithie niĩ hakwa ndĩhire ngiri ta ithatũ ũguo no ona nĩ atigirwo na ngiri ta 20 ciakwa ona ũmũthĩ ona kwanza ngĩrĩra gũcemania nake anjĩrage maũndũ ũrĩa mahĩtanĩire ndiamũcirie ona mũthenya ona ũmwe ona ndiamwĩrire kaĩ ũgatũhe no nĩ kũnjĩra gwaikarire ũru kĩ ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna so rĩu ũcio nĩwe wandunyire mbeca na njĩra ya mũthemba ũcio pole sana thank you mũno nĩ gũciarũgana koguo ũngĩra mũndũ maũndũ ma tũcako tũu twa merry-go round tũikare haraihu mũno okay merry-go round rĩ okorwo nĩ tayo ya mbeca bengi rĩ tarĩu no ithuĩ twacĩrire nĩ kũmũturaki mũno nĩ a deposit iko wapi receipt kana amĩhũre mbica atũtũmĩre ngurubu-inĩ na kĩrĩa na WhatsApp
uguo ni hena uira ni marithiti teno ona atho ici tikone twetagia rithiti na ukarire mutingiekorire ire mathina-inĩ ta macio nema tutingiekorire tondu na nĩ 2 years ago pole sana ndo ni mahiũragio pole sana thank you very much twagĩkena asante karibu sana asante we andũ gũkũ nja nĩ magereirio maũndũ Tom Kang'ethe aranjĩra ni ciakwa ndaugire handũ mecirĩo nĩ andũ kaba ndĩcirie na kanua ngarĩa ngauga nĩ ndarĩa haya we nĩ atĩa gwathire na mbere kulienda aje wewe kulienda namna gani Shohi nidamwona Shohi ni Melvin Kanya, thank you very much. We ni kiwe kiru. Hello Inoro. Kwero atia we mwega baba itu. Karamuna Shohi. Karibu sana. Wetagwo atia? Ucio ni Michael Afro kumajibu. Karibu sana Michael Afro. Akanguri atirire. Ni gukoragwo na tumitego andu mategagirwo uguo mdogo ni gwika uguo tukarikanira na my brother kajira uguo tomi neno ya 1 ukiuga ni gwicokeria ngatho tucemanitie kamucemanio ka nyumba handu tukathie ngarugamirira mbiru yale nyingi yale ya kindu o 1800 18k tukena makuzo ke ye thutha akurugamirira kabiru ri ajira iko ucio ni ngeka atia ngagucokeria kiria gigiako na ngathie na ngarugamirira na ngarikia wira wakwa no the following day guthie ku mukorari ambiririe kunjuria mundu my brother ani uria mukuru ati ndivona ngari yako garage ndio tu inake hau ajira ino ngari yako garage na ni thuku inatia cia kwa hiyo thaidia ngoda ukati ni ndomirire na mushiaga ke ndikimuria riu na we mwene kunjira ni ukurugamirira birure na ndakwira ici ni mbia ciakwa cia wira na ni kugiukite ndio tucemanitie kwa my kazi ni umwe na agakimwira ni ici ni ciuma ciakwa cia wira cia gugicoka rucio twahiũranirie nginya ũmũthĩ ndirĩ ndona ona ciringi thutha wa kũrĩa 18,000 ndio thiĩte ngamũrũgamĩrĩra thiru yake othe harĩa twakĩhutagia kĩrĩa tũrahutia na kĩa kũrũma kĩ ciorĩire na maĩ ũguo kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndirĩ ndenda kũigua rũgano atĩ no wanjĩre nengera ciringi 10 no ndĩmũnengerire ndĩmwĩre icio nĩndakũhe no ti atĩ nĩ ũhoro atĩ nĩ ngacokia nga ndũgacokia nga gũgeka kũnjĩra nĩ ngombo ca ngekĩrire x no ũnjĩrire ndeithia ndĩna gathĩna pole sana na tũraria ũhoro ta wa mĩaka igana ũguo mĩthiru thaa ici nĩ mĩaka 3 mĩthiru 3 years 3 years na no muonanaga tiga kuonana ona nĩtwaragia no kuma mwaka wathira ũguo rĩ ndamwĩrire reke macio makinye mũico na niĩ ndiragwĩtia ona ciringi na ucio nĩ wathira ũngĩkaigua nĩ ũkanengera no ũngĩkaigua ndũkanengera rĩ nĩ sawa eke ũcio thire
no kuga kiugo ngombera ndigetikira kuigwo kinda kindingi rikanare ukigwo ni wina gathina ri njira ndeithia nacio nĩ ngũgũteithia nĩguo nĩma thank you mũno na pole nĩ ũguo gwagĩthire Ngai agwĩke wega mũthuri tondũ wagĩkaga o wega kũrũgamĩrĩra ndarũgamagĩrĩra ũguo tegwĩciria no nĩwaimagine atĩ nĩ twĩhokete twa wĩra na nĩ hĩndĩ ĩyo atĩ ũthiĩte gathigũkũ kamsimu karĩa ureciria ati uraigua ati thũkũma ĩracama nyama na ndũrĩ onaki ndambindire thiĩ ngakombe mbia nĩguo nyongerere gacitoko ka wĩra kuma hĩndĩ ĩyo ndekunyire na rĩu ũkiuga rĩngĩ ndikageria kũnengera mũndũ ithe wa nyũmba ona kaba nengera mũndũ wa nakũu nja Hey, pole sana mũthuri ũcio nĩ rũgano rwatũma nginya mũndũ aigue tha tondũ gũkũ nja mũtiraiguanĩra tha ona hanini nĩ thaa 8 rekei twambe tũrũgie thaa 8 nĩ yarĩkia kwĩhanda ĩhandĩte wega gũkũ kwa Inooro na ndĩrenda twambe tũrũgie ithaa ona twarũgia ithaa rĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tondũ nĩ nditũ very serious kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash nĩwonete wega wa Ngai nĩwonete wega wa Ngai ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai thayũ wa ngoro wega wa Ngai wega wa Ngai wega wa Ngai wega wa Ngai kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash
o ruciinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital, ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860 *279#. Moyo mweno kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860 *279#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ocio Kaigo Injinia na Flash Eke Mageme ndani ya Wisdom Studios. Wanyina nĩkĩ ũnegagĩra niĩ na ndikĩrĩ njogi kaweriro gwitũ tũrĩ arogi kana tũrĩ oragani nĩ arĩa mamenyaga ndeto nginya iria igũthĩnagia ũtukũ matitumagia ya ndeto ciene imahĩkaga toturi. Nĩnderirwo kũnyuthĩna wakĩtie mwakita wakwa ngomo nakĩoro mũthiaga mũgũnda ngũkũ ikona gĩa kũrĩa na igua mũngĩmenya kũhika kwanyu no ta kũnyua thumu andũ hathĩ na tocio na nĩ kaba kũrĩ o nĩ ngite Rĩtwa ciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagiĩ ningĩ indo irio moko. Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ. Gũciarwo gwa thĩni kana gwa itonga nĩ wendi wa Ngai korwo nĩ kũrĩona nĩngĩacagũrire njerwo gwa itonga gũtirĩ mũndũ ũciaragwo anyitĩte thahabu na guoko tĩri ũrĩa ũhandagwo biribiri noguo ũhandagwo kĩgwa. Gĩthĩna wakwanyu nĩ ta kĩrumi kana wakũroterwo ona itarĩ mũrathi kuona ũtonga wa kũrĩa ũkũraya ningĩ ti kuga tondũ wĩ mũthĩni no nginya ũgatonga kĩrĩa gĩgũkũ nĩ kĩgagũkĩra kĩrĩa ũranjĩrĩra. Rĩtwa ciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagiĩ ningĩ indo irio moko. Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ. Aina watu Cross na uredia shuka chapa kazi. Nĩndĩrerirwo nĩ mũronirwo na kĩmwana gĩa cibũ nĩkĩo ngũgũkundia ũkĩũkaigwo hana thingikũrũra no nĩ kaba rĩa kĩenyo kĩa ngima ngoro ĩrĩ na gĩkeno gũkĩra ũrĩa kiro ya nyama na ngoro no mĩtangĩko. Ĩndĩ mũgima nĩnjũĩ ngũrani ya mũrĩo na cama ndingĩtiga ngũnja gũtũnjoke ngarie menga mĩgacu ndingĩtĩra kuma mathiko atĩ njoke macakaya maĩ maratherera nĩ mega gũkĩra magĩthima. Rĩtwa
twaciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ Wawerũ wa Kanea Gĩthia Gĩbũthũ wa Mũthama UK gũtirĩ ũndũ kuga ngoya Ngai wa Isiraeli ũcio wonire ciana ciake ikĩnyarirĩka Misiri andũmĩre wa igego rĩakwo ngĩninĩra thĩna ũyũ ndĩ naguo ngũrĩrio nĩ wagi woni ũndongorie Thabarĩ njega ya mũtũrĩre noyo ngũkwendithĩria ningĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na ndũigana ta rũhĩ nĩo ũguo kĩgeragia mũnyakawa yako na rũbaru no niĩ kũhikio nĩ mũthĩni tawe ndũigane baeba twaciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ Zakim Investor, salimia Moyaka Kismat, Wanda Irutia Poli, twende. Bejenga, salimia Tim Floshi, Muria Fata. Lonis Beauty Parlor, Zambia, Ikola, Ikola, Ikola. rũu rwĩtagwo ndegagĩra kenero wa engineer Kaigo mena mũndũ ũgwĩtwo Froshi rũu rũinĩtwo nĩ Kaigo wa kũrĩa Wilkie Kahayas na akĩgeithĩka mũno yes etagwo engineer kana Kaigo wa Wilkie salimike zaidi ageithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Jeffrey ageithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Kanea jeshi yothe kĩgeithĩke na makĩgeithĩke mũno na mangĩona kamũtha makĩsalimia yeye sana wathiĩ wega biũ gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro good morning njĩtagwo General Shohi wa the Fethi thaa 8 na ndagĩka 11 nathiĩ atĩa uko vipi ni Jumaine ĩtagwo Fresh Tuesday tumeanza July vizuri thengio nĩ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega karibu sana ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ tũthiĩ na mbere na kwaria na ndĩrenda ũthiĩ na mbere na gũkorwo o ũkĩnjarĩria ndiũka nĩ ũranyita ũhoro ũcio ndĩrenda o ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩnjarĩria na ũkũnjarĩria harĩa 22989 no ũcio wakũire maiyo agĩkũia mbio tũraga ũrigagwo nĩ atĩ hello Inoro hello hello haya hũrĩra thimũ no ũhũrĩre harĩa ha 0722 200 720 0722 200 720 kana ũhũrĩre haha 0735 989 989 kulienda namna gani muti yangu gwathire atia wekorire mũndũ ũyũ wehokagĩra mbia kaĩ wa mwĩhokete atia we arĩ ũ hihi mũndũ ũyũ arĩ ũ bamĩrĩ-inĩ yanyu kaĩ wakĩmwĩhokete atia mũndũ ũyũ gwathire atia niĩ ndĩkarũgano kau nĩ ndenda gũkaigua hello hello Inoro Sohi ũyũ haha Sohi kwerwo atia good morning morning yes tũraria nao baba witũ Jinevo yo Jinevo iyo boy Jineboy na wĩ mwena ũrĩkũ Jine witũ ndĩ Gĩcũgũ kũu nĩ kwega Jine kũu nĩ kwega no gathano kau geguothe bũrũri-inĩ nĩ mweri wa 7 wega gũtiagaga ũguo rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ gwathire atĩa Jine nũ wehokagĩra mbia agĩgwĩka wa wĩki naĩ niĩ tũkwĩhokera mũndũ niĩ ndarutaga wĩra wa KTDA na mũndũ twendanĩte nake mũrata wakwa na ndĩkũmũgweta no kwa rĩngĩ onake no korwo atikĩrĩtio tani rĩu akĩrwaria mũtumia
arwaria mutumia yunge wokurika kumubambia tumie murwaru yamubere ngiri 30 ngiri 30 tugikara kindu miaka igana na citwa kindu 206 tubambia tukimina mwaka wa 206 wothe ukithira wakenjambia cia kunwa akambea yene cie nitageneirwo ndwaneirwo asa aregire nacio biũ ngĩmoria rĩu tondu akenjania ngakũbembia ciaku gĩeterera mũthenya ũmwe akĩngora bandũ twahurũkĩte ũgu mathaa twauma wĩra-inĩ anjũrire mbia ciaku kwĩ bandũ wandĩkaga no ndarĩ mũmũtrust tondũ arĩ mũrata wakwa wa biũ nginya ũmũthĩ no mũrata wakwa akenjũria kwĩ bandũ wandĩkaga mbia ngĩmũria gũtirĩ bandũ wandĩkaga tondũ ndarĩ ngwĩtĩkĩtie ĩrĩa gũtirĩ bandũ wandĩkaga mbia niyo mbia ĩrĩa ciaku nĩ ngiri 4 ngĩmũria atĩa matuko macio na ndamũrutĩte mũtumia wake mũrwaru thibitarĩ mwana wake akuĩte enda iwanjire kũmba ngiri 4 ngĩmwe nĩ sawa rete na ũgua mbere ngiri icio 4 wau ndarĩ twambire kũbũthĩra onake nĩ machungu marĩa ndarĩ namo ngĩmwĩra rĩu no wega nĩ sawa no nĩndeganĩra rĩu ngiri ciakwa 30 ciorĩre ũguo na nĩkandakomborete manjani ngĩcokerua mbia rĩu akĩnjia ndĩmũbe ngĩmũba icogo gĩkiwa ikũrĩra ũguo na agĩkira na bado nacokia gũthiĩ na mbere na kũngomba aya bado no agũthiĩ na mbere na gũkomba no kũngomba rĩngĩ na ngamũkombera aya ona ndũkĩrĩ mwega anga biũ we niĩ ndakĩmwĩrĩruaga na mũtumia kĩrĩ mũrwaru ndacokia kwa nĩ ũrimũ akĩndũmaga nĩ sawa no ngĩmwĩra rĩu ihinda rĩaku no rĩgakinya nĩnaritaie agĩcoka akĩbara narĩ mũndũ permanent ndĩkacio rĩu ũmũthĩ ndakĩmbũrĩa thimũ ndĩmũikie kĩndũ ngĩona rĩu gũtiracĩra mũndũ mbio na taba rĩmwe na wakwa no gũkĩhe mũndũ oya tũmandĩko tũnini tondũ ona gũtirĩ mũndũ mwega wa mũndũ nĩguo ona gũtirĩ mũndũ mwega wa mũndũ kaba mũkwa mwĩna agreement kidogo nikio ona hobote kuthingatirĩria one kana ikioneka itekioneka na kwena agreement no sitore na agreement yevo no kaba wikare rimwe kuba mundu uge wikare na ciaku ikĩũrĩa gwĩka hey pole sana pole nĩguo cinde mũrora wanda mũrua mbũrĩa thimũ akanda mbũrĩa akajere mũgie kĩndũ ona asa ona kenda yani mũndũ ũcio akoragwo ona hey bado no Puriro machani na tu ajana otua. Kama tu na undreka. Pole sana. Hey, sorry mono. Ndaiga nerere unire ngode silent sana. No ni tandi ndingira gusoka ino tonde sambikwa ino de silent sana. Thank you mono. Twakena mono ni kwaria nawe. Niwega. Na thank you mono, asante. Karibu. Thank you. Haya. 0722 720 720 wegwa thiri ate kulienda namna gani? Hello Inora. Ewe mwana utukoyo. Ndi mwega biũ. Anitire na uru. Karibu sana. Uri okuo? Wega jitagwo Masti. Umaro iro. Ine mutumia goka kajira ndimukombere mbia. Handũ egũthiĩ akora handũ nĩ mathire no ndiamenya. Atacoka kũmenya thutha mũtheri. Gĩthiĩ kĩoya mbeca handũ. Ona rĩrĩa athiaga akĩgiana o mũthuri. Akĩnjĩra arĩthiaga akandĩha nĩarĩnjikagĩria. Tũgĩikia mbia bibiria-inĩ tondũ niĩ ndarĩ innocent. Tũgĩcihoera. Aya, ona icio ramwe no mũkũhoera. Nĩgetha ikamũteithie.
kiri undu ndoi nawe okite innocent gwako no ndiende gukwira na ti ciringi 3 ri ndarumire ngiruma nginya Ngai ni ndarumire ngiruma nginya Ngai we no wonete ugwati tondu miaka ĩrĩa nitũ ikarĩte na mũtumia ũcio na mĩaka yake rĩ ndũngĩtĩkĩria no eke maũndũ marĩkũ macio ndaiguaga mũndũ mũhonoku na tona nĩ ngĩtigĩrĩte Ngai ukaigua nake Ngai ũrĩa atigĩrĩte anga nawe etigĩrĩte ndarumire ngĩruma Ngai gũkinya kũrĩa ahunjia maraigua ndeto icio no marute ũira ndaigaga gũtirĩ Ngai ũcio ũrutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 na akareka indo ciaku ithiĩ rĩ akĩrĩ mũhenania no nginya ũmũthĩ ndiũ kũrĩa athire no nĩ athiĩ amũtigĩire Ngai ona ũmũthĩ nĩ njĩraga Ngai ini ndamũtigĩire ngoma na ciana ciake rĩrĩa ciarĩ ta mbeca ta cigana ũguo ngirigana rĩmwe rĩa 70 na maciaro igakinya merĩ ma 22 ndamũtigĩire ngoma nĩguo njĩraga Ngai kama ni ndamũtigĩra we ndamũtigĩra tutacio ngoma kũringana nake waugire ũyũ ndangĩona wega reke nginya rũciaro rwake rwa mũgwanja rĩ ũrĩa ni ndanona to hingĩirwo nyũmba gũtahwo nĩ mbia icio Ngai na mũndũ ũcio mũraikia mbia bibilia-inĩ na mũkahoya gũkĩrĩa andũ thĩna ũtangĩenda gũkaigua ũhoro wao nginya kũrĩa kĩhumo kĩa kũrĩa mũndũ agakuĩra andũ akĩrĩ oru mbia itanjĩra kĩruma Ngai ũrĩa watũmire wĩ muoyo gagũtũma ũrumage Ngai waku we hau katarĩ hatari tondũ akiugaga atĩ ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 agitĩra indo ciaku ndakĩmũragia atĩrĩrĩ mbia ici igĩthiĩ ndwamenyaga ithe witũ na ugaga twaruta gĩcunjĩ atĩ nĩ ũrĩgitagĩra indo citũ ona mũndũ to gũka kũnjia maiyo ũguo ithe Ngai witũ to woĩ no kĩreka gũthiĩ ũguo ĩraga Ngai ona ndakanareke agakua itonete kĩimba gĩake tondũ Ngai nĩ arĩhanagĩria gĩtahwo tũkahingagĩrwo nyũmba mũciĩ wakwa ũgĩthũka igũrũ kiugo mũndũ atĩ nĩoĩ Ngai ũkĩrĩ andũ oru pole sana na tũraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ kana nĩ mĩaka mĩnini mĩthiru na 2016 nĩ 20 koguo ti tene nĩ ira nĩ njugaga nĩ ira ũcio ti mũndũ na ũndũ ũcio wikaraga ũguo ũkaigua ũndũ ũcio ũgĩgũtura gũtũ rĩngĩ nĩ ũthiĩ ũkaigua Ngai wakwa atarana warĩ na fridge warĩ na kĩna gĩaku ũgĩthũkia rĩtwa nĩ tondũ mũndũ agĩkombaga ũthinge irima rĩrĩ ũgathiĩ ũkĩona Ngai nĩ anjonorithie pole sana ucio nĩ agereire we handũ ucio nĩ agereirio karima karitũ mũno mũno na pole ni sana we nĩ marĩkũ macio gereirwo nĩ ũcio wakombithĩtio wa bamĩrĩ yanyu nĩ ũcio wathire nĩ ũcio wakũgereirie kageri kau nĩ ũcio wagwĩkire gĩko kĩu nĩ ũcio wakũgerire kageri kau what happened hello wĩ mwega cohi ndĩ mwega biũ we wĩ mwega niĩ ndĩ mũthuri mwega mũno karibu sana wĩtagwo atĩa baba witũ wĩtagwo Gideon Kamau karibu mũno gũkũ Kamahũa nĩ Mũrang'ai nĩ atĩa gwathire Gideon witũ ndekire ũguo hĩndĩ ĩmwe hello nĩ ndĩrakũigua Gideon ndigĩa na ka accident ka mũtoka hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũrĩhwo rĩ ndoire mũtumia wakwa na tũgĩthiĩ kinya kwa wakiri nake tũkĩaria na wakiri ngĩmwĩra percentage ya mbeca iria ndaheagwo mbeca iria ciatigaraga rĩ ngĩmwĩra cigayanie maita merĩ niĩ na mũtumia wakwa Gideon nĩ agĩtinĩka ndũgĩtũhũrĩre rĩngĩ Gideon witũ Gideon tũhũrĩre rĩngĩ rũgano rũu rwa Gideon ndecirĩria nĩ rũgano rwĩna cama mũno ndaigua tarĩ rũgano rũngĩũka wega 0722 200 720 tajarĩriai 0722 200 720 kana 0735 989
989. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Mwega muno. Karibu sana, no ucio turaria nake. Nigitaga kuma Ndakaine. Ati witagwo u? Gitata kana baba wa Eru kuma Ndakaine. Ithe wa Eru kuma Ndakaine, tanjira ni atia gwathire baba witu. Ndimane mandana ria ni handu ndathiite gaburuka tomato makorobia. Ati ugeka atia? Gaburuka makorobia. Ganagirwo 10,000. Gatigaria 6,000. Rĩu mũndũ ũcio rĩ getera hĩndĩ makorobia marĩka twarĩkia kwendia makorobia rĩ mũndũ akanjĩra reke nginye Gatũra. Niĩ ũnginya Gatũra kũhũra thimũ atĩ akĩndũmĩre mbeca cia thutha-inĩ balance rĩ ndakĩonire akĩrega nacio biũ na ngĩnjĩkĩra blacklist. Aya agĩkũhũra blacklist na buroko hau na nginya ũmũthĩ mũtirĩ muonana? Nginya ũmũthĩ ndona. Na nĩ muonanaga nake? Tũtiarĩ tuonanaga. Ndamũhũra private rĩ gĩtho nĩ atĩ njĩkĩre blacklist rĩ wame ũngĩkĩra private nĩ kũingĩra kangĩte kuoya. Hei, pole sana. Rĩu niĩ ndakĩonirie ũguo ũkehoka mũndũ na ũkĩngĩithagia mũigai wake wa nja kuma Ndakaine na mũndũ ũgwĩtwo wa Gaitho na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Rose wa Ngare kuma harĩa Ndakaine Situata. Rose wa Ngare wa sawa nĩ akĩgeithĩka. Nĩwe mamu wa Eru kanini. Thengio mũno ndakena. Asante. Hello Inoro. Hello Safi. Wĩ mwega? Mwega cia mwana witũ. Karibu sana, no ucio tũraria nake? Nĩtaga Magi gĩthĩ kũmũthaga. Magi? Magi wa kuma kũ? Mtwapa. Mtwapa. Karibu sana. Magi gwathire atĩa? Nĩ mũndũ ndarutaga biacara yake twamũikagĩria mbeca agakĩrehe agatwĩkĩra makara. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩmũikĩria ngiri ciakwa 30. Agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ na mũndũ ũcio uma hau mbere yakwa nĩ angenia mũno. Niĩ mbeca icio ndĩcirutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ aharirie kuma Januari nginya ũmũthĩ nĩ ndũranyita. Na ndaremire nginya nĩ kwĩra mũthuri wakwa kũrĩa mbeca ciathire. Rĩu niĩ ndendirie nyũmba ngĩnyitwo nĩ stress ngĩkira. Rĩu ngĩcirutĩra gĩcunjĩ ndware kĩgongona-inĩ. Kwĩra Ngai anyitĩre mũndũ ũcio tondũ ndĩmũhũragĩra thimũ ndaga kuoya no kũhenia nginya ũmũthĩ. Haiya, karĩ mũndũ ũhana atĩ ũcio? Nĩ mũndũ mũru biũ na nĩ Mũgĩkũyũ ta niĩ na ona gũkũ tũrĩ agacoka akandunya. Haiya. Hei, pole sana. Asante, nĩ ndakena mũno nĩ twari nawe na inyuĩ ũtũũre. Thengio mũno. Sawa. Okay. Hello Inoro. Hello. Ngwĩcia ndĩrakĩiguĩka. 0722 200 720 0722 200 720. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we. Gwathire atĩa? Gwathiĩte atĩa? Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega.
au bothe bigo kigo weta aha nĩ atia kai mutarekira credit ikiiganite andu a Ngai kunaenda namna gani bwana 0722200720 0722200720 hello hello we mwega hello abehorie radio yaku nigetha tuiguane no amehoria hello sio nake nĩ agĩtwĩkĩrĩra nyĩmbo ndiramenya nĩ atĩa 0722200720 jarĩria mũndũ wa Ngai hello Inoro hello kai mũtarenda kwaria nĩ atĩa kũrathiĩ hello Inoro hello yes we mwega niko mloi karibu sana horia radio yaku nigetha tuiguane njira wita abe horia radio yaku fita tafadhali na mehorie tu tafadhali atere ndio wita kuma simukia fita wathufukia karibu sana hathufukia niye ndakomeira mundu mbeca agamwihoka muno tondu ari murata wakwa na bado relative uguo iwa ngimurenga hiringi 10 wikirikanira ni ukindeha mbeca ya kuriha bengi acokia kwambirwo 50 riu rajira nguya kengia kunjira rucio bengi nengicikire ke akindeha uguo akilio imwe tu ingi ciothe kenda turatwitheragia akũrĩhire o imwe akũrĩhire o ngiri o imwe mwana wanaire igua kenda cikĩũrĩra ũguo thĩ no ndĩrĩ mũrata tondũ nginya nĩ mũndũ wa Ngai rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhoka gũkana nginya mũndũ wa Ngai nginya mũhunjia nginya gũkana gũtirĩ mũndũ ũngĩhoka arĩ ũ harĩ we nĩta kasini yako mwatata rĩu ciothe nĩciathiire ũguo pole sana na ndahara kũrĩa hatirĩ handũ twendekanĩire hatirĩ handũ twendekanĩire rĩu ũguo ikĩũra ũguo nĩ aregire nacio biũ rũciũ njeterera na ti mbeca akĩagaga tondũ mũndũ ũkĩonaga mbeca nĩ akoka wĩra nĩ njugaga nginya brother nginya sister nĩ mũndũ nginengera kĩndũ gĩako ndũngĩenda kũigua mũndũ ona ũmwe atĩ kĩ kana nginya mũhunjia nginya reverend kana ũndinya ndirakũigua no ndĩrakiuga kwĩna angĩ mekumbĩra batunyĩtwo mbeca itahana mbeca mũtumia ũcio wa ngiri 170 nginya akarora ta gũtarĩ Ngai nĩguo ndũrĩ macambithĩtie nginya itũra Ngai icio ti hega ona hanini ta maka asante sana thengio mũno geithania thufukia nĩguo asante hello Inoro hello yes we mwega no karibu sana niĩ no Ngai wĩtagwo atĩa baba witũ tũgoinĩ wa Gĩthunguri ciona nĩ ngeithi cia ngeithi ndiramba kuoya thaa ici reke ndigane nacio kĩo ndahori cio ndikuoya tondũ no akĩigua nĩ akiuga no ngeithi ya ngeithi thaa ici ndikuoya hello Inoro hello kwerwo atĩa wĩ mwega hello yes wĩ mwega ndi mwega karibu sana nimutuma pande ya Meru nimutuma kwa pande ya Meru mimi namsikilizanga mimi nilipea Mungu 10 akakataa nayo mimi nikasema Mungu atamsaidia sawa asante sana nimutuma pande ya Meru okay
Thank you very much Mutuma. Jaririei 0722200720 thaici nĩ thaa inyanya ĩna ndagĩka 33. Good morning. Ewangai yene nogete igweterera nangoja humiza matumbo wendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo gwĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo gĩũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo Gatwash salimiana chaka yene ngwendete na ndwĩtĩkagia tũira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo gĩũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo Wajiko wa sunset Nũthĩithie ũyũ Niendire mũru Ndũgetigĩre Ndĩwa kanitha na nĩnyinaga kwaya Ingĩenda kwĩhia Ngai arakare Saria mũthenya ũkengonie wendo Saria mũthenya ũkengonie wendo Gĩũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya saria mũthenya gĩũkegwa kwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai Oh yes, ateweke ati usarie muthenya uke gwakwa nguonie wendo. Usarie ke. Tafuta siku bana. Roro nĩ rwa Wangai, tagwo Josa Wangai. Nĩ karagwa kakana ũraigua atĩa nĩroka kaũndũ eka ũndũ ũraigua. Rĩu nĩ rwega biũ. Oh yes, rũrũ gĩtũkinyeria wega rĩu thaa ici nĩ thaa inyanya ina ndagĩka 38 njĩtĩkĩria. Yes, njĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaria na ndĩenda twarie o kwaria biũ. Tũgũthiĩ tũkĩaragia na ndĩenda twarie ũhoro wa
mundu wa family, mundu wehokeire mbia ringi ona waikaraga kuraihu na kuria mundu uyu ari ni ga project wendaga gekwo, ni kaundu wendaga gakoga gicomplete, koguo wehokeire mundu uyu na ni wamuikagiria mbeca ugicoka guka kumenya mundu uyu ni kimaramari, ni kindu kiuru na ni mundu utangihota gukorwo akihokwo ona hanini. Mundu ucio no mundu ucio wehokete ari ni mamu wanyu, ni mutumia waku, ni ciana ciaku, waiguire atia? Ndenda undaririe umuthi. Hello Inoro. Hello. We mwega? Mwega. Karibu sana, wewe witagwo atia? Tawo Kariuki. Kariuki, thengio muno muno muno. Uratuhurira wiku? Hello Kariuki. Tuko Nairobi. Nairobi. Karibu sana. Gwathire atia Kariuki? Ndekire atiriri. Food wa fridge. Ate? Ndabire we food wa fridge. Food wa fridge ikore na fridge. Kati nyenderia fridge ngiri 20. Kamenya ngemwe ngiri 20. Eto muturi. Mwe ngiri 20 kibona tondu ari na gathina rikia gathina akayo pick up hau we ake kutedia dira mara matano udwarire wira-ini. Ani ngiri kwa wathina wira wana cia kwa cia wira ri. Simuri he ngiri icio, simuri he mbia cia transport. Mweri ithano wa mugwanja last year 31. Ndio mwe na thimu atura he na gio ya kanjira ri rucio kinyo mwe. Mundu ucio no andurire muno muno na ni futi, mundu wonekaga mundu mugima mugima. Ona ngihoya Ngai ngamwira atiriri na ile maite semanagia. Tariu tocio mungicemania nake ungimwira atia kana ungiuka atia? Nge wa githabethi uri ngimwira ri. Ingemunyita tondu ni ndandikithitie document icio na ndu wa nacio no kumutwara borithi haria ndamutwarire uria haria ndandikithitie tondu na OB. Nduraga na OB na ndungikihitira mundu. Niguo. Ingimutwara gwe thirikari na njuge mbicio kwe. Tondu ndaripotete thirikari imutware kuria ngimutwara. Pole sana sana sana. Ndakena ni kwaria nawe niguo. Thengio muno, ndakena, asante. Haya, we riu ni wotigarite utari urahe experience yaku. We ni wotigarite nduri urahe experience yaku. Jira experience yako vipi? Uliona yepi wewe? Hello. Hello. Ikwerwa atia? We mwega? Nikwega muno muno. Karibu sana. Witagwo atia? Witagwo Jackson kuma Lemuru. Jackson. Thiaga na nduthi. Jackson gwathire atia? Ni atia wekirwo? Reke ngwire sohi. Ta njira baba witũ Jackson. Andũ nĩ magire kwĩhokeka tondũ njĩrĩgĩte gũkorwo ndarĩ na gathĩna kambia tondũ ndakĩna ngiri ithatũ tuĩ. Brother agĩũka akĩnjĩra ndĩmwethere ngiri ithatũ ta rũciũ ũguo nĩ akanjokeria. Nyanagio mũthĩ ũyũ rĩ, na nĩ mũndũ mũciaranĩirwo rĩ, ona nduru ndarĩ anjikĩria. Mbeca kinya cina mwaka mũgima rĩu niĩ ndatiganire nacio. Rĩu tondũ nĩ mũndũ mũciaranĩirwo nĩ mũrĩkĩrwo. Aca. Ona rĩu mũndũ wanyu kana mũndũ wa bamĩrĩ ũmũkombeire mbia nĩ hakoragwo hena thĩna mũno. Nĩguo. No ndiĩ kana mũndũ ũcio ataraga nĩ wanyu akĩrĩ kũndũ ũngĩmũtwara kana ũndũ ũngĩmwĩka. Nĩguo. Rĩu andũ mekwendwo makorwo kana marĩ a bamĩrĩ makorwo mehokekanĩte tondũ mũndũ no agĩkorwo ena thĩna. Rĩu gakiuga no wega tondũ rĩu andũ magĩcianĩirwo ciragwo cirĩ ũkabi cirĩ igĩkũyũ cirĩ ũkabi. Nĩguo. Pole sana. Ona rĩu rĩ, thengio mũno. Eithanie. Ndagĩka ĩmwe.
geithia agithira atageithanĩtie. Haya, rĩu tũtigĩtie ndagĩka nini mũno koguo ndagĩka ici ciha no nginya tũcitũhũthĩre wega. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? Nĩkwega biũ. Horia thimũ yaku tu tafadhali. Horia radio yaku thaa ici tafadhali. Ndaũria. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Dennis. Dennis. Kuma Embu. Ũndũ ũrĩa ndonire mũnene mũno rĩ. Nĩ mũndũ wa bamĩrĩ itũ. Mayanti. Okĩte ngamũhe kĩndũ ndamwete. Akanjĩra nake nakuoya 2,500. Rĩu ngĩũka nani ngĩnamwekĩra ndamwoyaga ngĩnacoka ngĩnamwĩra atĩrĩrĩ. Ngĩnamwĩra mbeca icio ndakanengere. Ekare nacio thikũ ta 2 ũguo 3 nũndũ kwĩna andũ ndendaga gũcitũmĩra. Akĩmenya rĩu mũthenya wakinya ũrĩa ndendaga mbeca njirie kuga nĩ ndamũiya mbũri. Atĩ nĩ wamũiya mbũri? Mbũri yauma kũ rũgano-inĩ rũu? Rĩu akiuga ndĩ ndamũiya mbũri rĩ. Nĩ mbeca endaga kũndunya. Rĩu akĩnauga nagũthiĩ kũrogithia mbũri yake. Akĩnarogithia mbũri. Akĩneana mũico tarĩki ciaheanire cia mũico. Rĩu akĩmenya ũndũ ũrĩa wacokire wonekire ũndũ nginya andũ makĩmaka. Tondũ auga anenia na agakinyĩra wega biũ nenia. No acokire kũithĩra ũndũ ũcio wa gwa bamĩrĩ ĩyo yake, mũndũ wa mũciĩ ũcio wake. Rĩu kumanakagia na kuma mũthenya ũcio mbeca ciakwa ndandĩa, na story icio ingĩnathira no nginya ũmũthĩ no nanjaragĩria. Ndakwaragĩria? Nanjaragĩria na ngeithagia na ngamũkeithĩka wega biũ. No ndiendaga maũndũ maingĩ nake. Ĩni. Ũcio nĩke mũndũ ũrĩa wamakirie biũ mũtũrĩre rĩ. Pole sana, pole sana. No ndĩkĩgeithia andũ erĩ? Mageithie na arua. Reke ngeithie bamĩrĩ yakwa ĩkũrĩa Kangaita. Na njoke ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Tigacamba. Good. Thank you very much. Tigĩtie ndagĩka nini mũno. Nĩ ũcio wa kũhiũririe mbia mũndũ wa bamĩrĩ. Jarĩria 0722 720 0722 720. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Nĩ kwega mũno ndĩ mwega. Karibu sana. Tũraria naũ? Tũraria na mũndũ wĩtagwo Kamau. Kamau, karibu sana. Kamau wĩkũ Kamau? Niĩ ndĩ Thĩka. Rĩu rĩ. Nĩ my brother. Nĩkĩ your brother ekire? Nĩ kũnyitwo anyitĩtwo. Ngĩthiĩ ngĩmũigĩra bondi. Amũigĩra bondi rĩ. Nĩagĩthire akĩharĩria na akiuma. Nginya bondi yakwa athire akĩoya na akĩrĩa na kahĩnagia atĩ ndacokeirio. Rĩu tie ndathire borithi ngĩkora he bondi oire tene. Na akiumĩria. Yarĩ ya bondi ya mbia ta cigana? 5,000. Ngai. Nĩũmĩthirie nacio. Na wamũria augaga atĩa? Ndĩkũne nginya ngĩnoga. Maya no wega nĩ ũkorwo nĩ ũgakĩroya na thĩna ũngĩ. Menye kana nĩ ũgakĩngora. Rĩu nĩ kĩndũ mĩaka ĩna rĩu. Na ũcio akanyitwo rĩngĩ. Ndiagire kũmuona, ndiendire kũmenya. Ona ndwendire kũigua rũgano rwake? Hapana. Pole sana. Sorry. Thank you mũno na pole nĩ macio akĩhetũkĩire. Good. Haya 0722 720 ndigĩtie thimũ ta igĩrĩ ũguo. Ndigĩtie thimũ ta ici igĩrĩ. Nĩgetha nyambe ndĩkie ũhoro ũyũ. Hello.
Halo Inono. Wi mwega? Kwa si. Karibu sana, witagwo atia baba witu? Ito Paulo we. Paulo. Paulo ni atia gwathire na mbere? Ito wa Ng'arua Ng'arua ha Paulo witu? Kinamba tauni? Na niĩ ndikĩrĩ wana kũu Mwenje. Okay. Rĩu gwathire atia nũ wakũrũgirie indo? Nĩ kasimi yakwa akanitwo. Anitwo akaigirwo bodi. Zegirwo bodi Hello. Nĩ yakũigua Paulo? Ugituika irugi that fai. Imukobera. Ndamukobera kinya nĩ gũcokeria nginya ũmũthĩ tarĩ ajoke tũra anya na akanjĩkire nginya akahũrĩa nginya thimũ. Aya nĩguo? Karĩ mũndũ mũũru atĩa? Yakoe mũndũ mũũru ũcio mũno. Na thiaga gwake kĩroneca ndarĩ kuona kũu nyũmba nĩ kũmũiguĩte akehitha nyũmba. Pole sana. Pole muno. Watu kigero kithake rĩmbo rũmwe wa rĩrĩ. Oithaka waje ni itwa ineneve. Sawa, thank you. Thank you. 0722 720. Munyamarori ngai utengeshaga inamereria gutunge gukongoia we utumite rung'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isiraeli nĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ
nĩũmacoketie imambo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete, mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte, ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku, mũhei nguo cia megarũrĩra, nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Oya setagwo Steve Ngethe rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno. Rĩu nĩruo rũu rwatũkinyĩria wega, rĩu ĩtigĩtie ndagĩka cigana 5 nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinya thaa kenda nĩ ũkĩũĩ tũkoragwo tũkĩhingũra nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa na nĩgetha tũkĩarahũrane. Thengiũ mũno mũno mũno, asanti. We ũrathiĩ na mbere na gũkĩarahũrana, no ngwĩciria ndagĩka ĩno no njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe tu ya mũico. Hello, we mwega? Kwega biũ? Yes, tũraria nao. Nĩ Mbũguo kuma Olkarau. Mbũguo wa Olkarau, thengio, karibu sana. Rĩu rĩ, brother kuma Nairobi, henye nyakaja devu national food karasi boni gaitũ. Tũgathiĩ girigiri tũgaka wiki inya. Ndũĩ nĩ wakĩrĩ na wĩra tondũ ahetwo nĩ gĩtoga kĩa Nairobi wĩra. We akaja ari nega tu hato nini ici ingĩ akanega thutha wa wiki inya. Kumania na hau rĩ, anengerire ciringi tondũ bundi ndũĩ nĩ ngiri o mũthenya, rĩu wiki inya ndaga ngiri ta 24. Acokire kũnenga ciringi ngiri 12 agĩtigwo nacio na kũrĩa 2017. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndageria kũmwĩtia nĩarĩgũkanengera. Aya, nĩaregire biũ gũgakũnengera? Nĩarĩgũkanengera biũ. Karĩ mũndũ ũgũikara atĩa? Nĩ kabratha gĩtwarwo karasi bonire, niĩ ndamwĩtirie ngĩmboya kanjĩa gagĩtoga kĩgũtĩ kĩa mũnengera, no nĩ gĩtoga gitũ tondũ kĩa Nairobi. Ani ndĩ na gũgũkara rĩu rĩ, ngĩgeria kũmwĩtia ũkĩona rĩu nĩ wana ũgĩtigana nake? Gĩtigana nake gĩkiuga rĩu ikio rĩu, tondũ rĩu nĩ karasi boni gaitũ na nĩ mũkũrũ. Nona mũrũ wa nyũkwa gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara. Atirĩ nĩ mahandũ ũngĩmũroria. Ũngĩmuohera rĩu no katũthekaga nake no ngama, yarĩ no andũ biũ mwana witũ akanjĩra rĩu rĩ, nĩ atunyirwo nake rĩu no tondũ andũ arĩa othe twarĩ nao tondũ nĩ wakĩrĩ bwamani nĩ amarĩhaga othe rĩ, nĩguo nĩ anjĩrĩte akanengera ciakwa ciothe atĩ ngĩgũra narĩ bũri twĩrĩ. Ũhoro ũcio wathirĩire hau. Na no ĩguo nĩ mĩaka ĩigana mĩthuri, rĩu anga nĩ hakuhĩ mĩaka 8 kuma rĩrĩa twambĩte wĩra ũcio. Nĩ gĩkĩmuohera rĩu ndikagora ũguo no ngĩtuga tũtiĩrũa. Hatirĩ bata wa haro. Tondũ nĩ kabratha gakwa karĩa kanini rĩ, na ngĩrĩ na mũthenya no ndĩrakĩoya tũbarũa twakwa gũkũ rĩ. Ũkĩiganĩra we?
kũriganĩra tondũ rĩu ũgũtia mũndũ mbeca mwaka ũthire rĩu no ũremwo nĩ gũtinda ũkĩmwĩtia rĩngĩ. Na nĩguo nĩma. Kĩhorero ũguo cohi witũ. Thengio mũno ndakena no kĩgeithanie Karaũ. Nĩngũgeithania mũno. Asante sana. Mahinda mega. Thengio. Hello Inoro. Sorry. Hey. Geithĩka. Ndakĩgeithĩka baba itũ we wĩ mwega. Mwega gĩtagwo wa Beni ndĩ Camata. Camata nĩ kwega wa Beni witũ. No gĩthatũ. Kĩu gĩ bũrũri wothe ngwĩciria nĩ July nĩ gathano. Ũyũ nĩ ndakena nĩ kũthikagĩrĩria na nĩ ũrehaga ndereti njega mũno. Thengio mũno ndagĩkena. Thiĩte ngwĩre. Niĩ ndoririo gĩthatũ mũthenya. Nĩkĩ gwathire atĩa mũnene? Ũguo ngĩgũra mabati handũ maturamu maya ma gwaka ma ngiri 2020. Niĩ mabati itanagĩrĩra rĩ nĩnderĩtwo nĩ mwene nĩanjĩrĩte nĩekũndehera ũndũ kĩharaihu. Rori ĩgoka akanjĩra yũke na ihenya ndinahota kũrehe nĩ ndĩrĩrehe. Korona yaingĩra akĩgwatia korona hatirĩ matironeka nĩ kũhinge na niĩ no naniĩ ngĩkĩora kwĩna ũguo. Korona yagĩthira rĩ ngĩrandũra ndĩrĩngĩrĩ ngĩona nĩ manyamũ nĩ makora. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũrandũra ngĩmũrekondi. Haya tũgĩkinya gũtwarana gwa citũ. Gũtwarana gwa citũ rĩ angaririe ndorete ũguo angũrĩire maitho. Akĩnjĩra niĩ hatirĩ kĩndũ ta kĩu mabati nĩakuire. Bahati o ndakoretwo ndamũrekondire ngĩgĩeterera ngane ngĩnengera cibũ karekondi karĩa ndamũrekondete nako. O ũrĩa oigĩte atĩrĩrĩ niĩ mabati maku gũtunya ndatunya mũndũ kanyamũ karĩ karaihu rĩu akĩheana ũrĩa ekũndehera mabati. Akĩũrio mĩario ũrĩa yaku akiuga niĩ ndaragio ũguo niĩ mabati ndamũrĩhĩte na M-Pesa. Igua akĩnjĩra thiĩ statement M-Pesa thiĩ na ngĩrutithia gũcoka cirĩ mũndũ nĩegũ ndokire ngĩkĩmũhwatirĩra ondũ akĩrĩ andũ a mũigaga nĩ mũthuri wa kĩama rĩ agĩkiuga wendangĩgĩtũhe mũthuri ũrĩa wakĩnjĩria ũcio nĩ kũrũmĩrĩra ndangĩthiĩ na indo cia kuo ikĩrũmĩrĩrwo rĩu ndagĩka ya mũico rĩ mũrũ wa nyina akĩhũrĩra thimũ ũrĩa ndatũmĩire mbia ũndũ atũmagĩra ũyũ mbia mũrũ wa nyina akarehe nduramu. Mũrũ wa nyina akĩnjĩra thiĩ igoti-inĩ tũcemanie igoti-inĩ. Ngĩmwĩra rĩu handũ ha gũcemania igoti-inĩ niĩ icio nĩndatigana nacio na nĩndakũhe mũthenya ũngĩ twĩra gũcemania handũ harĩ mathiko rĩ ngĩngĩra ngĩkĩmũria nĩ indo irĩkũ ũranengera na githĩ ndonjĩrie ndũigire hatirĩ kĩndũ wĩ nakĩo gĩakwa. Ngĩmwĩra nĩ ndakũheire na nĩndaiganĩire. Rĩu niĩ nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndonire kĩhiũ mũthenya mũndũ anganĩte andoretie ũguo. Na andũ nĩ oru. Na rĩrĩ cohi he ndereti warĩ nayo igeria kũhũra thimũ ĩkĩrema. Yarĩ yakĩ hihi? Yarĩ ciana ici igũragwo
ciana cia kugura ciana icio rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ciĩkaga tondũ nĩ twarĩ na tata wekĩte ũguo ciana icio ũngĩaga gũcirutĩra igongona rĩ ũndũ mũige wega atĩa rĩ ndagĩka ya mũico agatuĩka nyamũ harĩ we. Aya nĩ harĩ igongona mabataraga kũrutĩrwo ũngĩaga gũtuithania rũciaro rũu oimĩte kũ rĩu endaga igongona akarutĩrwo igongona ũgathĩnja ũgatuithania rũrĩra rũu rwa nyina kũrĩa umĩte. Ũndũ ndũĩ kĩmũndũ kĩu nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ rĩ ũgatuithania rũrĩra rũu ũkamũingĩria ũkamũingĩria bamĩrĩ-inĩ yanyu rĩu mũndũ ũcio nangĩkerwo atĩ erwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ wĩ wa kũgũrwo rĩ ona no ũkĩakĩrĩraga wĩkwĩraga atĩ nĩ ekũnjĩraga ndĩ wa kũgũrwo ũrĩ no arĩkirie gũtuithania rũrĩra rũrĩkũ rũrĩa rĩu nĩ ndaiguaga andũ magĩthiũka mũndũ akoiga atĩ nĩ gĩtũmi kĩra nĩ kĩna no gĩtũmi kĩrĩa kĩo nĩ ũtuithanie rũrĩra rũu biũ na mwana ũcio kumanagia na hau ona angĩkerwo nĩ mũndũ ndangĩtĩkĩra hatirĩ hĩndĩ agĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ wa mũtonyire na ũhoro ũcio wĩka atĩ ũkĩmweherera ũguo andũ no methia makacemania na ciana ta icio rĩ mũndũ nĩ amenyage atĩ wĩna mwana ta ũcio ũkaga kũmũrutĩra igongona rĩu nĩguo wahana mũndũ ũgũrĩte mũgũnda no ta itu ĩrĩa wĩnayo no ya mwene wĩna mũgũnda no wĩna taito ya mwene noka wĩna mũgũnda hĩndĩ ĩyo aca ndũrĩ onakĩ ũtagarũrĩirwo rĩu nake mwana ũcio noguo ahana Nekakena muno cohi. Thank you very much. Ndukigeithanie kũrĩa kwa Jusamata. Ndĩna nĩ thimũ kũingĩra, thimũ kũingĩra rĩ. Nĩ ingĩraga no rĩu andũ no aingĩ marakĩhũra no ti thĩna nĩ wega nĩtũcokagia ngatho. Nĩmenya ũguo no ĩragĩkwĩra nĩ nathobi. Nĩguo. Thank you very much. Cohi nĩ wega mũno. Nĩtwakena mũno mũthuri, asante. Ona gũtuĩka rĩu kĩronda kĩu gĩa gũtunywo mabati nĩ kĩahonire. Ũndũ rĩu rĩrĩa ndamũrandũraga rĩ ũndũ mahĩndĩ makĩgũra marĩ ma ngiri ithatũ no na rĩu ndagĩka ya mũico hĩndĩ ndamũrandũraga marĩ ma ngiri 50 kĩndũ nĩ makĩhaicire rĩu akĩndũgire nĩ kuona ndangĩruta ngiri 52 andĩhe ngiri ithatũ niĩ ngĩiganĩra ũguo na rĩu ndionaga ta ndatunyirwo. Thank you very much. Nĩtwacokia ngatho. Ona tukanagere mũndũ ngero nĩ gũgũtunya. Aca. Mũndũ ũcio akuaga nuthu ya mathĩna maku. Arĩa athiĩ tangĩona wega. Ũtigana nake ũguo. Gũthiĩ ũguo arĩhanaga ta ngari ĩrahuhũrwo ĩna gacũmbanji. Athiĩ ahuhũkĩte ũguo rĩrĩ akakinya na riri. O kahora. Kahora na nĩwe ũrehuhũra. Thengio mũno ndakena. Nĩ wega mũno cohi. Asante. Haya, nĩ thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka mũgwanja gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning, njĩtagwo General Cohi wa Ithe rĩu nĩ ithaa rĩngĩ rĩa kwarahũrana. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kwarahũrana. Good morning. Na ngagĩcokia ngatho we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria 0722 720 0722 200 kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathiĩ
tuinekane. Kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngairwo Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Me wonete wega wa Ngai, me wonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai, thayũ wa ngoro wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngairwo Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandi kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*279#. Moyo mweno Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*279#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yo agakora karawi ore toni
kuithero thio waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha ona niĩ ngĩnyiĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngoro na ndũkaenjekete Mwathani ikare gũndire ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Ĩrirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani na kũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Baba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha arĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ũkĩndũrie harĩwe oguo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na
ndukana uthekia roirigo rwakuarĩ niĩ tene nginya tene ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kwĩithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ũiyũrĩtwo nĩ tha. Rwĩmbo rũu ndĩrwendete mũno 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 nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Jose wa Biden. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 na rĩu rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9 ndagĩka 18. Good morning. Nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka? Ngĩkorwo nĩ warahũkĩte cokeria Ngai ngatho. By the way, nĩ wamenya nĩ andũ aingĩ mũno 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 marathire toro ira thaa ici tũraria meng'ano ingĩ. Harĩ andũ ũgĩthiĩ toro kana ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiaga ira nĩ marathire, no rĩu thaa ici rĩ andũ acio ona matingĩnyagunyia harĩa marĩ. Koguo nĩ wega we wĩke atĩrĩrĩ, nĩ wega we ũkorwo ũgĩthiĩ magũrũ-inĩ ma Ngai na ũkĩmwĩra thengio Mwathani, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩtũrarĩte oro wega na nĩ watwarahũra rĩu ningĩ nĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ kĩega. Thank you very much. Asante sana. Ndio ratũthikĩrĩria wĩkũ no nyende mũno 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 kwaria nawe, no nyende kũigua ũgĩtwarĩria kũrĩa kwa SMS ni 22989 22989 22989. Itekera tukwaranĩria na ithuĩ nĩ tũgũkena, tutasikia vizuri sana harĩa ha 22989. Njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Thengio mũno nĩ gũcagũra Inoro. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwamũkĩra. Ũratwamũkĩra wĩ pande gani? Ũratwamũkĩra wĩkũ? Good morning. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. We ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ? No nyende mũno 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 kũigua kũrĩa ũratwamũkĩra ũrĩ. Nitafurahia sana. Nyadĩria ũnjarĩria harĩa ha 0722 720 0722 720. Nĩ ngũkena na nĩma nĩ ngũigua wega mũno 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 ndaigua ũkĩnjĩra nĩ ũratũthikĩrĩria na ũnjĩra ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ. Ũndũ ũcio nĩ ũkũngenia. Tasikia vizuri sana. Nĩ ithaa rĩa kwarahũra na thaa 9 na ndagĩka 21. Rũrũ kwerekereirie owe Ngai mũmbi wa thĩ no na igũrũ. Nĩ njũĩ wandakĩria matĩna maingĩ, no kwĩ hĩndĩ ndarĩraga kĩũria gokarĩ. Ĩgithĩ warĩ ũndeithie, ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda. Ndataro ũrĩa ndatũire nyuna gũthimo, ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie. Hĩndĩ ndararaga njaikarĩ toro, ndatũire ahũkaga nĩ kũhamũrithio. No kumbe rĩrĩa ndageragĩra macio, ndarĩo meciria-inĩ maku ndwanjeretie. Ĩgithĩ warĩ ũndeithie, ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda. Ndataro ũrĩa ndatũire nyuna gũthimo, ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie. Nathirĩkio mũno na nganyũrũrio, ngĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie. Ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka, o ngĩroragwo kana inĩ ngabatĩra. Ĩgithĩ warĩ ũndeithie, ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda. Ndataro ũrĩa ndatũire nyuna gũthimo,
gokaga itarĩ kanja nĩ ũrekete nyone wega waku mũingĩ ũratũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ ĩgithĩ wari ũndeithie ĩgithĩ wari ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatũire nyuna gwa thimo ĩgithĩ Ngai wari ũndeithie ĩgithĩ wari ũndeithie ĩgithĩ wari ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatũire nyuna gwa thimo ĩgithĩ Ngai wari ũndeithie. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo githĩ warĩ ũndeithie rwatũkinyĩria rĩu wega thaa kenda iyo ĩna ndagĩka 24. Good morning, nĩ warahũkire we warahũka atĩa urenda twarahũre no urenda tũkorwo tũkĩarahũra renda gũkongerora kũrĩa kwa SMS na nĩcio ngororaga haha andũ arĩa makirĩkĩtie kwarahũka nĩ aingĩ mũno thengio mũno we ũranyandĩkĩra SMS kũrĩa gwa 22989 Michael Jogu wa Kĩbirigwe, thank you very much. Ndakuona Mama Neria si ndĩrakũigua ndĩkoimbe kĩharũ thengio Mama Neria si. Good morning Shohi, njĩtagwo MC Onyango wa kuma kũrĩa Olkarau niko ndani ya Inoro na nĩ ndakena Kĩambogo Master na Ikuru nderwo andũ me mĩtambo-inĩ mũno he mũndũ ũranjĩra today is my birthday ũmũthĩ nĩ July na nĩ birthday yaku 1st of July 7th 1st of July mweri wa mũgwanja 2025. Wow, happy birthday kama ubroka ekũrĩa Gacarage Factory radĩra mĩtambo-inĩ mũno. Good morning nĩ arahũkire MC Bro Ebeneza thengio mũno na mũndũ gwĩtwo Michael Jogu wa Kĩbirigwe there o mũndũ ndĩramuona kũrĩa gwa 22989 ndĩrenda gũkorwo ngĩigua thimũ yaku thĩinĩ wa ndagĩka igĩrĩ ũguo ithatũ igũka nĩgetha we nawe ũkorwo ũkĩarahũra andũ mũndũ gwĩtwo Maina Baba kũi ndakĩmuona ona mũndũ gwĩtwo Deda ni wa Mũkungi ndamuona Pyrex Peter ndamuona John Shi Kegwa nimemucheki hata yeye ni ndona nginya mũndũ gwĩtwo no yoge Maina nimemuona mũndũ gwĩtwo John Shi Kegwa no Helen Mama Ignatius andũ aya othe nĩ marahũkĩte Tom Kang'ethe ona mũthuri gwĩtwo Peter Gashao arĩ kũrĩa Seattle Washington onake nĩ arahũkĩte na ũhoro ũcio gakĩngenia na gakĩigua wega 0722200720 nĩ ngwenda ũnjarĩrie ũnjĩre kana warahũkire na angĩkorwo nĩ ũkĩarahũkire rĩ ndũkĩarahũke no hĩtũke nerĩ ũguo rũrũ nĩ rwakanda ĩtagwo Kariuki Karisu rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri gũkũ tikũgĩrĩ kwa Inoro. Good morning. Murangeri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe
yakora no yakwa ujohagira mehia makwa mothe onoka honia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Ngai kunyoteire Ngai kurimenyekana tewe mwenanie ithe tikemenyithia kawega wakugikuga tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere oya zetagwo Kariuki Karisa na rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri rũkoragwo rwĩ favorite ya mũthuri ũgwĩtwo etagwo Tito wa Cai arĩ kũrĩa Marigiti na ningĩ nĩ akĩarahũkire oro gatene good rĩu thaa ici nĩ thaa 9:31 good morning ndĩrenda kũigua kana warahũkire ndĩrenda gũkorwo ngĩoya thimũ cigana ona njigue kana nĩ warahũkire ũrenda kwarahũra kĩroko kĩu hello Halo Shohi. Kwero ate JM Menges. Ulima totally moro ni kungangari. Karibu sana. Turehanĩte nawe mahinda memothe thaa ici ciothe. Thengio mũno ũrenda tũkorwo tũkĩarahũra ũ. Reke njarahũre mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti, mũndũ gwĩtwo Maina wa Isiolo. Mũndũ gwĩtwo Gĩthenya Hirũti na mũndũ gwĩtwo Hilary Moro. Mani wa Mutero na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na mũndũ wa Njogo na mũndũ gwĩtwo Ruto wa Ciana na wa Kamando na Tethani. Othe marahũke ona arĩa manjũĩ nginya Ndirango wa Fanko. Na Karabu we Meru. Nĩguo. Otherwise gũtirĩ na ũndũ mũthũku reke hei acio angĩ ihinda na Gĩthenya Hirũti. Asante. Hello. Hello Inoro. Hello Shohi. Yes, wewe mwega. Mwega mũno. Karibu sana. Ndawagaceri kuma Magoki na Ngofu. Karibu sana Wagaceri. Ezili ase mũthuri mũrata wakwa hau gwĩtwo JM Menge na cecithirie mũndũ twĩtaga ateci waku kwao. Beni Gĩthũ. Na ciana nyanjĩrĩrie na mũndũ twĩta Kanyoro wa Timboro na John Gĩthenya. Njoroge wa Kĩhuyo wa Bindani. Nenda-inĩ theu nĩ kũmaiguĩte hau. Cia papa na mũkuruma wa Mũrũngarũ. Mũthuri twĩtaga Njoroge Mũgatũndũ wa Kamano. Cerere. Joni wanyesa makanika waidaka chiamani. Dada wa thoko Chifu Mwangi re. Waja marima sana jeni wake na mũndũ twĩta. Ng'awaka mago. Itwasema mũgithia kũmĩigua hau. Nĩgĩtagata na mwarimu mũingĩ wa Mwangi re. Oa matiga mũtambe na wa tumetaga matũngũrũ. Asante deke na mwarimu kwa mwarimu wakati mtambo-inĩ. Thank you mũno. Asante. Hello. Hello. Kũrathi atĩa? Ũtirĩ na ũru. Kebude maikie kuo aiganona. Maikie kuo. Twarahũre ũ? Nyambe njarahũre maitũ witũ nĩ kawa gacunjĩ. Kũrĩa kĩrĩ mahiga. Yoke njarahũre Simon Mwangi kũrĩa kwa hiũka. Na Anthony Chege.
Ekore atabaya. Ndimere othe maikare mutambo-ini. Thank you. Hello. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, uhoro waku witagwo atia? Tagwo Serere Kamatha. Serere Kamatha, uhoro wa kiroko? Ni mwega muno sohiti kauri. Karibu sana, urenda twarahure u? Twambirire na muthuri murata wakwa gwitwo gitawa Magogo. Ajendu agithigana makamuranga. Na wa mundu na mundu gwitwo Jesi ya papa. Akamanu na mundu gwitwo Masai. Othe makiria na muthenya mwega na mwega sana. Thank you, asante. Hello. Hello. We bwega. Ndageire ko muno. Karibu sana, witagwo atia? Oje tawo kinyaji kana ndo wakiri kuma gathuru south kore ituro ria Mbogoro. Rĩu niĩ ngwenda kwarahũra andũ othe a famĩki ciothe cia Inoro tondũ ithuĩ tũrĩ silent listener-rĩ. Nĩtũkĩiguaga arĩa angĩ nao magĩkiumĩrĩtwo gĩkeno mũno nĩ gũtwarahũraga-ĩ. Nao makĩarahũke na arĩmi akuo othe a iria-nĩ tũrakua iria makĩarahũke makiumĩrie iria. Asante. Na arĩa tũkĩendagĩria kũrĩa Gĩthũrai no moimĩre. Thank you. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Wĩ mwega we? Wĩ mwega? Icio tũtiraiguana ona hanini. Hello. We wĩ mwega? Wĩ mwega mũno ĩ. Ũndũ mũndũ toĩ toro nĩ kuga atĩ ya papa ĩ mũrũngarũ. Karibu sana ya papa. Asanti. Ndamũre gĩtao wa Mũngai. Ita Cerere. Ndamaigua John Gĩthenya. Kera wa Kĩhoto. Endi Gĩthuna wa Jeni wa Gĩthĩga. Wakamanu Ekĩrere na Wambĩ wa Mũrũngarũ. Na wa Kamangũ. Endanie Mũkũngĩ na wa Ithaka ciamanie harĩa Mũnyũ Njerũ. Na Mũigai wa bara ithano na Njoroge Mũgatubu. Na mũndũ gwĩtwo Thauria Engineer. Na Gathũkia wake ngiri akiririe mũno mena kĩrũga wa mahĩnja ndĩmere atĩrĩ. Matindie thayo nawe hamwe taguo. Thank you. Haya, 0722200720 nĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 37 ĩna ndagĩka 37. We nĩ warahũkire? Angĩkorwo nĩ warahũkĩte rĩ ũratũiguĩra wĩkũ Tito? Kũrathiĩ atĩa? Kwega mũno na niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Kũrĩa Marigiti nĩ kwega? Gũkũ Marigiti kwagĩrĩte biũ. Ndĩragũkĩmenderia. Good. Yes. Tũmaikie kuo. Reke tũikie rĩrĩ. Wa matambũrũ arĩ Njonjoro-ĩ. Ndĩie mengeria kĩmũigua. Njoroge wake huyo na Wakamano wa Kĩrere-rĩ. Wagaceri wa Ole Magogo-rĩ. Daudi wa Engineer na wa Jeni wa Gĩthĩga-rĩ. Wa Furajo wa Kĩkope na papa arĩ Mũrũngarũ-rĩ. Othe nginya Paul Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ na Mwangi Ndawa. Na Gĩthenya wa Iroti-rĩ. Othe matigĩtindie thayũ. Asante. Thank you Tito. Ũndũ ũmwe. Asante. Sawa. Good. Rĩu thaa ici rĩ twambe tũikĩrie oro hanini, wona twaikĩria oro hanini hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tũgĩcokereria ha maũndũ megũkorwo me sawa. Ririkana nĩ kũrĩa gwa *272*1#. Kũu nĩ kwarembesha maisha, ũraingĩra kũu kauma wĩ na indo *272*1#. Fanya mambo bana. Anyonire ndiwe ruine kirira itari muneithia kigiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria. Anyonire ndiwe ruine kirira itari muneithia kigiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra
wainamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru imenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru mwiniro muthi wothe ndimwinire ruciunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinire ruciunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take. Thina wakwa akanjokeria gikeno indiria ndina mathina ndamwita we ndio ngaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinire ruciunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take. Kamihundura na ihenya katigo niendehoreire ikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunanga kamihundura na ihenya katigo niendehoreire mwiniro muthi wothe ndimwinire ruciunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinire ruciunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take rwimbo rũu nĩ rũthakanĩ rwa Jeff Mũnga wa Ithera ngũmũinĩra ũmũthĩ rũciũ noke. Very nice, rwimbo rwega rũthaka gũkũ nakuo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, na thengio mũno mũno nĩ worathi na mbere na gũtũthikĩrĩria ndio ratwamũkĩra wĩkwo. Asante nĩ gũcagũra Inooro, thengio nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ithaa-inĩ rĩrĩ, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ gũkorwo wĩ hau haria hothe ratwamũkĩra ũrĩ, nĩ tũkwendete, we love you, na kĩroko gĩkĩ tũrahoya na tũgũkũhoera Ngai gĩkorwo gĩgĩkwagĩrĩra o gũkwagĩrĩra nĩgetha maũndũ mothe makorwo me sawa. Karibu sana ndakũnyita ũgeni rĩu rĩ, kĩroko gĩkĩ nĩ kĩega. Thengio mũno. We nĩ warahũkire ũkinyĩte kũ? nĩ umagarire kana nĩ atĩa? Hello kwerwo atĩa Ben Githiu? Kwega mũno ndwakinya tũrĩ Moro. Nĩ kwega kũu, kũhana atĩa kũndũ kũu? Gũkũ na mbura nyingĩ na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo, na gũtuĩka waru ĩrauma raithi nĩtũramenya bei nĩ kwambatĩra. Ũrenda twarahũre ũ Ben? Ngũigĩte jeci ya papa hau agĩe na mũthenya mwega. Na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtawa Mũngai wa Rũmagogo, mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa Marigiti wĩtagwo Tito wa Cai, na Kamano wa Kĩrere agĩe na mũthenya mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Father harĩa Totarĩ,
uje mwenyero wa Balire wa Kabatini Center. Mayani ko etagwo Pastor Francis Idirago akoragwo goko turi moro handu etagwo Kirangi kurigania na Saint Breeders ire. Ona kiara uke nage na muthenya mwega na muhia wa irie mirima mitatu goko moro thank you. Nenda ye menge nenda ni kuma turi moro na ge na muthenya mwega sai wa ithaferi. Thank you. Hello 072200 720 072200 hello. Good morning. Kwerwa atia waka mano? Tika ama ithaferi. Iyo ni guikarire guguikarira. Jikarire. Pole sana ni guthira. Na iratu atinda kuria marira. Kwa mwarimu Jagoni. Gogo na riu na ndirira kiriria garira le ferikara urira gamithio ni andu ainoro. Marekire wega muno Ngai marathime na meke wega. Asante sana. Matongoretio ni Njoroge wa Githĩnji. Na mundu gwetwo Benjamin wa Ngari na Jeff Kuria othe reke njuge ni aingi marokite hakuhi othe. Ngai arathime inoro mwana witu ni turiendete nawe Ngai akurathime na gwike maundu mega. Thegio akamano. Ona kinya patroni witu Dr. James Mureithi wa Kang'ara HSCOG bilioni arokite. Na masabeki aingi ni marokite kinya mugwabithani na Njugu na Waleso na Aruse wa Twana. Reke othe ndimendithirie ihinda riega kinya Musemwa Njogo na Njoroge wa Kihuyo na Macharia Mukurino. Na akigeithie mbare ya nyoko mekuria Muiga. Othe na atito wacai wa marigiti na mundu gwetwo ya papa no ndakimuigua hau na Beni Githui. Asante sana wakamano. Na JM mengi akiara uke na amiro murungano othe na Ngai akwende na gwike wega cohi witu. Muthenya mwega. Thank you. Hello Inoro. Hello. Esoi. Kwerwa atia munene? Adi na kao geto wa Jeni wa Githiga. Wa Jeni wa Githiga, karibu sana. Kede maikie kuo. Urenda twara hora. Itawacaria marigiti, itawagaceria wagaseri. Parugo wa Kibawini. Njoroge wa Kihuyo. Obraji mari. Magwa Ben. Tia papa. Wa Biden. Korogo John. Wa Matunguru. Wa Mukungi. Maruka wa Githiga. Mwangi Njogo. Na Stanley Maga. Steven Gaba. Asante. Thank you. Hello. Aro chohi. Kwerwa atia? Utina uruda die. Ono maseria muga Mukurino. Yadi mara hore. Akamane damu pore le homeo. Adi mane age ilio no anyoko. Njoroge wa Kihuyo. Na megue. Mundu weto Madua Njogo. Mutumia nyerete muno gweto wa Ivari na Hasa Ngare. Amudu weto Shoroma iri. Na doko witu kare makifuti maikare mitambo-ini macharia muga Mukurino. Thank you. Hello. Sorry. Kurathi atia? We thayo Una ngoroga tondu no thwakora Paulo kugihaka Kibawini. Ni hega hau Paulo. Ndimere magenda muthenya mwega Bina Sale wa Ngorogo na Mwangi Njogo. Mundu gwitwa Mase wa Kambogi na Tito wa Sai na Mwangi wa Beni. Wa Bidani. Anero ina na Wakamano. Ajikwa na hiki na mire wa Kanyajara na mundu gwitwa Patrick wa Gaure Gatumbu. Astagatifari. Na sega thogori. Jembege na mundu gwitwo Ajini wa Githiga na Muhesu wa Murungaro othe magena muthenya mwega. Thank you. Nawe tagu asante. Na John Githenya. Thank you. Hello. Ikawe ndo arahukire. Hello. Kwerwa atia munene? Orafio ndagi. Urenda twarahure u? Ndĩrenda mara ya ore ndegani wa Mĩkũngi. Para mukira wa Kihoto Kabathi. Na andũ othe gũkũ gwitũ mũithiri gũcũrĩ. Asante sana. Thank you. Tũgĩtĩrie mwe Inoro. Thank you muno. Asante sana. Thank you, Daddy.
Good, thank you. Aya, mudogo to Tom Kangethe onake ari haha. Tom. Kwerwo atia uri okuo? Urugari ndaigua nikuo wikariire andu kundu kuria gugwitwo murimo. Aya, tu ithaa ria kwarahura no renda kwarahura ukiroko kiu. Nĩ hega hau. Onawe taguo toguo we kwanja nĩ ũtukũ. Rĩu we gĩthiĩ ũkome ũhurũke o wega. Thengiũ mũno Tom, asante. Ũcio etagwo Tom Kangethe akoragwo kũrĩa Atlanta, Georgia. Kwaratuhũrĩra rĩ. Rĩu rĩ nĩ dakika cia mũico, dakika za mũico kumalizia. Nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na kamũira tukiumagarĩte we no ũkorwo ũkĩingĩra harĩa *272*1#. Ndirire guturania nawe na kuthirwo niwe gutungatage tondu ni wathurire ningĩ ũgĩtuĩka mũnyunĩri wa mĩgwĩ ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai Muhatori na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire wandutire kĩrĩti ngũkenagie ũkĩnjiarithania mũgũnda-inĩ waku nĩwe wanduire mbeũ ĩrĩa tangĩhuka mbeũ ĩtangĩuma ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire Gaturaka nini kagorigotha nĩo Jesũ andĩire thogora wakwa ruo runa nĩaiguire kwaga kũmenya ũguo nĩ kũmũconora ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai Muhatori na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire thakame yatukanire na maĩ ĩkĩnyũrũrũkia gĩitĩkĩra tĩri nĩguo tĩri ũrĩa mũrume ũhonio nĩguo ngahanda na ngagetha ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ mothe kĩũthagĩre amu ndĩ ũthu
muthuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũrire gwaku mĩanangĩko yathindĩkana nyũndũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire. Oh yes, rũu rwĩtagwo mũhatũri nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Maguta na rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ kĩroko gĩkĩ kũrĩa guothe ũrĩthiĩ kũrĩa ũrĩgerera marĩa mothe ũrĩcemania namo marĩa mangĩkorwo marĩ magũkũhatia gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ wahuka kana maũndũ matinathiĩ wega Ngai nĩ egũkũhatũra. Rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno na nĩruo tũranyita ngatha ĩno naruo ũgeni. Karibu sana wa Karura. Karibu, good morning. Good morning. Yakwa nĩ njega biũ na ndirĩ na kaũru. To Ngai ndĩagĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũkĩone mweri ũngĩ rĩu wa mũgwanja. Oh yes. Ũcio ũngĩ wa mweri wa mũgwanja ũngĩ tuonete o last year. Rĩu tũtikĩrĩ mwaka ũyũ wa 2025. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũkinyanĩirie mwaka mwerũ. Mweri ũyũ mwerũ wa July. Yes. Kana gathano 2025. Rĩu rĩ weekend yaku ĩratariĩ atĩa? Weekend yaku ĩrarĩ njega mũno makĩria. Nĩ yaneneha na ĩrakorwo ya kĩrathimo tũrathi kanitha. Mũthenya wa ira tutinakĩonana tondũ rĩu tũgĩtuaga ona ira na weekend hakuhĩ nawe. By the way, niĩ harĩ nĩ weekend. No weekend. Tũrathi kũrĩa mwena wa Marĩra. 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 Kũnĩkuo tũrarĩ. Okay. Tũgĩcoka tũgĩka ũguo nona rĩu tũkĩrĩ haha ũmũthĩ. Good. Niona ni yakwa ĩrarĩ njega biũ na ndĩrakĩrĩ na maũndũ maingĩ no kũhorera nake Ngai rĩ ndakĩrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Rĩu reke tũkĩambĩrĩrie mweri ũyũ twĩna mwĩhoko maũndũ nĩ megũkorwo me mega ona makorwo mena irathimo makĩria. Rĩu rĩ ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya rĩa gũkorwo ngĩkiumagara. Oiga tũrĩa Jesũ eraga arutwo ake. Thaa ici nĩ wamenya nĩ gũkiumagara ndĩraumagara ngĩinũke ngakĩhurũke kidogo. Rũciũ nĩrĩo tũkorwo tũgĩcoka tũkĩonana rũciũ kĩroko gĩa tene. Rĩu we mwena nyina wa Ngecirĩ mũgĩtundĩke mbere ĩyo yanyu wega. Nĩguo. Na tũkĩonane rũciũ. Asante. Mũgĩe na ihinda rĩega mũthikĩrĩria tuonane rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Have a blessed day. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩ tariki 1 ya July ya 2025. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Tuonane rũciũ kĩroko gĩa tene. Have a good day.
Asante sana mwite Grace Mwai rushini roro na rwimbo rwake rwega ati hariwe Ngai ni hari na mwihoko hariwe Jehova maundu ni makoragwo mari mega maundu ni magiraga maundu ni macenjagia ati riria watuika wa kuroria ngoro yaku hari Ngai waroria ngoro yaku hariwe maundu mothe ni makoragwo mari mega na guconoka ndungiconoka kuhoteka ndungihoteka tondu gutire mundu wihokaga Ngai gutire mundu wenda guikaraga hakuhi na Ngai na agatia kiugo giake atikaga wa guconoka koguo rushini rwa umuthi Jehova arothie na mbere na gutumurikira njira citu na gutuonia mithiire yake nigetha tukorwo tukimenya njira ciake atwarikia kumenya njira ciake nima niturikaraga turi a kumukenia ni rushini rungi ni mweri ungi ni muthenya ungi what a blessing ni kirathimo kia magegania ni kiama aturingeirwo umuthi na ma Jehova ni mwihokeku ni akorwo ari mwihokeku mweri ucio wothe wa gatandatu na tugacokia ngatho ni akorwo ari mwihokeku thikũ icio 30 na tugacokia ngatho muthenya wa umuthi ni twarahuka ni undu wa Ngai ni arikitie gutwarahura guturingaringa na gutuhe muthenya ungi kirathimo kia rushini rungi tariki 1 mweri wa 7 mwaka wa 2025 happy new month of July kuri muthikiriria witu haria hothe uranyitanira na ithui Ngai akurathime na gwike wega uhotani uroa mukira mweri wa 7 gukinyanira urotwika wa gukinyanira mweri wa 7 ngoro yaku irotwika ya kurathimwo mweri uyu wa 7 thu ciaku irohoteka thu ciaku iroeherio ni Ngai mweri uyu wa 7 tugakuhoera mweri mwega mweri ngoro yaku ina thayo na ina gikeno mweri maundu maku na mifango yaku igikorwo iri ya gukinyanira ni undu wa Ngai rithiini wa ritwa riake tukahoya na tukauga mweri wa July thikũ ici Ngai witu arotika wa gutunyita guoko na gutwarana na ithui na ni tukamenya atiriri o toguo mweri wa gatandatu twakorwo tukiutiriha turi na thayo ona mweri wa 7 no tukutiriha na thayo thiini wa ritwa riake amen akorwo ari kiambiriria na kirikiro thiini wa ritwa riake amina ni rushini rwega ngikugeithia ngeithi cia July njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Oh yes, good morning Wanjiru. Morning. Uko salama? Ndi mwega tina oru? Thank you so much. Good morning muthikiriria wa Ino FM rushini rwega Kristo wa Ngai arikia gutunegereria na to rushini rwega tu ni ati ni kiambiriria kia mweri ungi mweru mweri wa 7 mweri uria ndirenda gwitikia ni tugukorwo na kihuruko maundu-ini maitu mothe mweri uria ndirenda gwitikia ni tugukorwo na gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amukio kia Ngai kiugaga ati nake Ngai arikia kumba iguru na thi na muthenya wa 7 kihuruka ni ithuĩ ni tuingira mweri-ini wa kihuruko maundu maria maratutengeragia maundu maria maratuhumagia maundu maria manatuma turare tutari toro ni ngwenda gwitikia mweri-ini wa 7 o toria Ngai ahurukire mweri wa thikũ ya 7 ona ithuĩ ni tukuhuruka mweri-ini wa 7 amu namba 7 ri imanishaga completeness thiini wa kirikaniro muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukirora uhoro wigie namba 7 thiini wa kirikaniro but in the meantime karibu sana muthikiriria mwa Ino FM hari hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya ndoka na tuoka tuna Wanjiru mathaa meri makumugoca makwambararia Ngai makumutugiria nigetha aturathimire muthenya wa umuthi ona aturathimire mweri uyu na aturathimire hau hatigarite mwaka uyu muthenya wa ira Shiru ni turathire kure mwena wa kureta wote kure kwa Mwarimu Jagoni. Okay. Na turacemania na mafans aingi muno makiria na marandu mangeithi aingi muno maranjuragia Wanjiru eku ndamira ni ngumakinyiria ngeithi na tondu ndagicikinyia ri ndacamukira mashabiki aitu aria matwandikagira moikaine aria matoikaine Dr. Kamau kuma kure mwena wa Lanet ociothe marari kundu kuna turakona ihinda riega muno makiria igongona riega muno makiria titheru Mwarimu Jagoni ri yes ni mundu mwega ukuna kiharo gikihurwo mandiri
ona itamu muno ri tora turathire twina kandege turana na mundu ucio ni mundu mwega mundu ngihota kuihuria kiharon mande na koguo muthenya wakwa uragitinda guo muthenya wa ira citia kiroka riu muthenya wa umuthi ma na ni ngatho ni undu wa gutu represent mwena ucio barikiwe sana amen na muthikiririo uri uragithira gukinyitirira muthuri murata witu ngai amwike wega na retirement yake ngai arotika wa kumurathima na arotika gwikuthie na no athie na mbere na gwika maundu manene kindu kiria tu ingida ri kindu kiria tu ndireririe ajira mena mutumia wake mariaga ki tondu njira mundu angikorwo ati abundithie miaka 38 ena miaka almost 60 kaithie turaria ki Wanjiru okay that man is still young aona mutumia wake ti mukuru tikiru makiriaga kino magitutumire matwire turi ya mianga ni ndireririe muno ati ngigakona miaka ta 50 60 vote date oguo gahana tao amen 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 ini hoya riega na tukahoera muthikiriria witu onake ugima mwega wa mwiri ngai athie na mbere na kumwika wega na tugikunyita gogeni thiini wa Thereruka Tuesday umuthi muthikiriria witu no twende ngeithi ciaku cia mweri mweru ikinyire murata waku no twende wishes ciaku kuri muthikiriria murata waku kugerera 22989 ndumiriri ni tugutigirira ni amukinyira kugerera WhatsApp number ya 0722 200 ni tugutigirira ati ngeithi ciaku kumwendithiria mweri wa kirathimo ndumiriri iyo ni amukinyira wega ta wega na kure mwena wa Facebook ri ona kuwandika ndumiriri yaku ya kwendera mundu wega no tugukorwo tukiona ari wega muno makiria na tumithome na koguo no wega twandikire mwana witu tondu we murata witu wa hakuhi amen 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 twina Grace Mwai na twina Hira Maina kapo ya mwanya rushini rwega makigira na rwimbo amukira ngatho ene marushini roro twina maundu maige kirathimo gia kuona mweri ungi tikirathimo tungihuthia o uguo tikirathimo mundu amukagira o uguo tikirathimo we ungihe aca ni Jehova na guoko gwake gwakorwo kuri wira-ini ni ngai agagucagura ngai agakuririkana otoria aririkanite muthikiriria witu ona ithu turi guku studio turirikanite reke tuge ni ngatho ngai ni undu wa mweri mweru wa Julai. Twagwita Ebeneza amukira ngatho kumagoro-ini wona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu kione riu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera theruka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngikora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amukira ngatho kumagoro-ini wona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu
mwega ndire kindu ingiaga mutugi utangigirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kuige we niwe Ngai ũrĩa we nikĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe niwe tũgũtungatĩra niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Thank you so much. Nitwakwihokera rũciũ rwitũ, nitwakwihokera mweri ũyũ Ngai utuhe favor, utuhumbe na favor yaku, riri waku Ngai ituike kana riri waku Jehova utuike wa gututwarana na ithuĩ tugakihoya tha ciaku itutongorie, tha ciaku cikare hakuhi na o ũmwe witũ mweri ũyũ amũkĩra ngumo na ugoci. Na rĩu nĩ thaa 10 na ndagĩka 15 nĩ kuga rĩu nĩ 15:15 na nĩ wega tũngĩkĩamba gũkorwo tũkĩmenyithio mathaa nĩgetha tũgĩcokererie thutha wa ndagĩka nini tu gũkũ mũciĩ wa Inoro FM tũgĩthererũka wega. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Umuthi ni muthenya uria turagicokia ciana citũ cukuru. Ciana nĩ iracoka cukuru kuma midterm. Tukera Ngai thengio ni undu wa ihinda riu ciana twakorwo nacio magicoka cukuru turahoya tha cia Ngai matongorie Ngai amahe tha cia rugendo, Ngai amamenyerere mari cukuru ona arutani Ngai atuike wa kumeka wega, kumahe ngoro ya kwenda ciana na kwenda kumatungatira tondu Ngai ni amaigite hau mari guardians ao riria makiri cukuru ona ginya gukimahe hinya na kumahe thayo wa meciria o ndumwe na thayo wa ngoro. Muthikiriria witu turi na mabataro maige, prayer items ni nyingi, yarotwika wa gukumurikira makinya maku mweri uyu, guku guide makinya maku mweri uyu wa July, ati ugitua itua ria gwika undu na itua riu Ngai oneti itua ri gukorwo rigikuria undu mwega, Ngai akeheria itua riu na Ngai akakuhe itua ringi, Ngai agakuhe idea ingi kana undu ungi agakweheria, angikorwo njira iria uragera ni njira itagukorwo iri na umithio, Ngai agatuika wa gukweheria njira iyo agagutwara njira ingi iria egukuhe uthii na mbere, iria egukuhe uhotani. Na turahoya Ngai mweri uyu atuhe ugima mwega wa mwiri, atuhe kuhotana thiini wa maundu mothe maria tugukorwo tugika, atugitire na atumenyerere kumana na moritu, kumana na
Thå kumana na mucukani tondu nima mucukani ndagikomaga agietharia akunanga kuria akunina na kuria gutuika wa kuhuruja na kuraga thiini wa ritwa riake. Asante sana, ni thereruka Tuesday. Oh yes, muthenya uria tugaga ati muthenya wa umuthi Ngai nĩagũkorwo agĩtũtongoria, Ngai nĩagũkorwo akĩrathima wĩra wa moko maitũ, Ngai nĩagũtũtirĩra gĩthithi gĩake kĩega kĩihũirwo nĩ tha, na nĩ njũĩ muthenya wa umuthi tũtikũinũka ũrĩa tumagarire. Ngai nĩakũreka tuone wega twĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo na makĩrĩma marĩa mangĩ mothe, tũkauga tũkĩingĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ. Ngai twahoya roho waku atũrane hamwe na ithuĩ, twahoya gũkorwo twĩ hamwe nawe, twahoya tu igũrũ rĩtũigue na rĩtuĩke wega. Tarora kũrĩa guothe tũrehete mũthamaki mwega kuma rĩrĩa mũndũ aciarirwo we nĩwe ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ oro nginyagia rĩu mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũrana na ithuĩ oro gwata mĩeri ĩrĩa yothe tigarĩte ya 2025 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Na harĩ na ihoya rĩmwe tu ngwenda kũhoera mũthikĩrĩria wa Inooro FM, tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ mwerũ, wea ũkorwo ndũrahoyaga mũno, no nyende tu ngũhinyĩrĩrie mwana witũ tũkĩingĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ, mweri ũyũ wa mũgwanja, ĩtĩkĩra gũpapas kwaranĩria na Ngai. Ĩra Ngai nĩ ndakũnengereria mweri ũyũ mwerũ, na kũngĩhotekeka tua matua makuga atĩ mweri ũyũ wa mũgwanja ndikaimagara ona kana ngome itacokeirie Ngai ngatho, ndikaimagara ona kana njoke itahoete. Kiuga Ngai kiuga hoyai mũtegũtigithĩria. Inarĩ korwo mweri wa mũgwanja twambanĩrie nawe tuge nĩ tũkũhoya thĩinĩ wa thikũ ici ciĩ mweri-inĩ wa mũgwanja, niĩ nawe na weterere wone ũrĩa Ngai egũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa thikũ 31 ici ciĩ mweri-inĩ wa mũgwanja, ndakũhoera Ngai arokũhe roho wake, arokũhe nyota wa mahoya, arokũhe breakthrough watua kũhoya, arokũhe ciugo cia kũmwaragĩrĩria watua kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o nginyagia tũgakinyia July 31 na no tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make mega na mamagegania. Inooro FM, ceceni yaku we. Amen, amen. Twiragwo gutire hindi hari hatkorwo hari hatuhu kana gutire hindi undu uyu uri wa kuhoya, wa kwinyerekia mbere ya Ngai, wa gweterera kirathimo giake, wa kuhoera mucii waku, kuhoera wira waku, kuhoera ciana ciaku kuri gwakorwo kuri gwatuhu, tondu tumwitaga yawe rucini rwa umuthi. Reke twihothe hariwe, nima tutikoretwo turiega, tutikoretwo turi athingu, no tha ciake nicio citumite tukinye haha tukinye atuhaturite kundu kuingi, atukarikia gukorwo tukimenya ati niwe Ngai. Ithuĩ kwĩyũrĩria tutikwĩyũrĩria, ithuĩ no gweterera tugweterera Ngai atunyite guoko na atukirie njira, atukirie mwena ũrĩa ũngĩ, nigetha ona arĩa maturorete mone inama nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ kũrĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Atugire gũtirĩ hĩndĩ ũrĩa wĩhokaga Ngai atuĩkaga wa gũconoka. Tukihoya tha ciake itutongorie na tha ciake ituĩke cia gũtũigana. Na ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere tukire na ndungata ya Ngai mitambo-inĩ, nituko tukinyitanira nake agitugeithia gitwire tungataga ko tugikuririkanagia kuingira kuria kwa *272*1# nituramenya muciari no wende gukorwo na pocket money, he kindu ngenda kugurira mwana waku agicoka cukuru, no wende kumuhe kindu gigwitwo fare, tokona school fees ni uratigitio kindu kinini, tugagikwira uingire kuria kwa Rembesha Maisha nigetha tukunyitirira haria tukuhota, tukunyitirire na tuguthakaririe muturire waku, tuguthakaririe July yaku yambiririe na mururumo mwega wa gukorwo kihotanira mbia kwa Rembesha Maisha. Na tugukwira ni ati ni *272*1# ukuhura na beno na ndirabatara marihi na gutire marihi pana, wahura ino na bono tari na credit ni kuhota gukorwo igigutwara ikinya riu ringi. No ririkana tutukite ni BCL number ni 199 na ni mundu kinyiti miaka 18 na guthi na iguru *272*1#. Asante sana kuria kwa Rembesha Maisha, tuihotanire bia thaa 10:22. Karibu sana ndungata. Asante sana. Mwathani agoshwo. Twakumio. Ngehoka wi mwega, ni warahuka wega na wi mugima. Sana ndo Mwathani. Ndungata die kana hau niho hena network? Narajitwa. Riu ni turakuigua. Karibu sana Geithia wa Karura. Wakarura ko hana atia? Ni kwega muno makiria. Ile na urunde na Jesu. Asante, karibu sana. Asante.
Njĩtagwo Evangelist Eunice wa ACK gũkũ Nyandarua County. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Amen, amen. Ũndũ ũngĩ tũbatiĩ kũmũgoca tondũ nĩ Ngai, tondũ nĩ atũkĩria na gĩtũmi gĩake. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũhoya, na tũtanamba kũhoya nĩ tũkwaria kiugo thĩinĩ wa Isaia thaburi ĩrĩa tũĩ mũno, 121. Na koguo nĩ kiugo ngwenda twĩrũmĩrĩrie nakĩo na tũtigakue ngoro. Although ndigwethama nĩ gũgĩtarĩria na njuge atĩrĩ mahinda marĩa tũrĩ nĩ tũrona ta gũtarĩ na kũndũ kũrauma ũteithio. Nĩ twarĩ na Daudi onake nĩ oragia ũteithio, agũtira maitho make aroreria irima-inĩ akaoria ũteithio wake kuma nakũ. No ici nĩcio ciugo iria Mwathani ekwenda gũtwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ ũteithio witũ ũkuma kũrĩ we Jehova. Nĩ wombire igũrũ na thĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ we ndarĩ hĩndĩ angĩreka magũrũ maitũ matirũke. Ũcio mũmenyereri witũ ndarĩ hingo agũcũnga. Mũmenyereri wa Isiraeli na nĩwe mũmenyereri witũ, na ithuĩ tũrĩ a bata mũno maitho-inĩ make. Ndarĩ hingo kũrĩa egũcũnga ona kana hĩtwo nĩ toro ona ihinda rĩrĩ tũrona mathĩna. We Jehova nĩ mũtũmenyereri. Na koguo andũ a Kenya yothe na diaspora, Jehova nĩwe kĩgunyĩ harĩ ithuĩ mwena witũ worĩo. Mũthenya ndekũreka tũringĩke nĩ riũa apendwa, ona kana ũtukũ tũringĩke nĩ mweri, ndangĩreka. Ona ũru wothe Jehova nĩ egũtũrĩrĩra, ona okorwo tũrona ta kwĩna ũru wothe nĩwe ũgũtũrĩrĩra ona rũcinĩ rũrũ, na mĩoyo itũ yothe nĩ ekũmĩmenyerera. Na koguo ngwenda kũmwacua atĩ tũkiumagara tũthiĩ na tũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no egũtũmenyerera kuma rĩu nginya tene na tene. Na koguo andũ a Kenya othe na diaspora mũtigakue ngoro, mũtikaigue mũkĩũrwo nĩ hinya. Jehova gĩtĩ-inĩ na ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Ona rũcinĩ rũrũ ena mũbango mwega igũrũ ritũ, na koguo kĩrĩa tũrabatara no gũtira maitho maitũ kũrĩ we na tũtikae kũrwo nĩ hinya. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia. Rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ makũgegania. Nĩ twakira kituge gũthera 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 nĩwe. Torĩa Isaia 6 ĩrauga atĩ serafi o ũmwe ena mathagu 6, merĩ makamũhumbĩra mũtwe na merĩ makamũhumbĩra magũrũ, namo merĩ makombũka mena mũgambo mũnene makiugaga gũthera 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 nĩwe Ngai, we Jehova mũnene wa ita. Na koguo igũrũ rĩa maũndũ mothe, kana kwĩ wega kana kwĩ ũru, twenda gũgũtambũra atĩ we wĩ Ngai ũrĩa watũma tũkĩre na gĩtũmi gĩaku. Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria mũno tondũ ithe witũ tũtingĩkũgerekania na kĩndũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai, thengia we gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa. Nĩ twanyiha mũno tũkĩhera mehia, nĩ tondũ macio nomo mangĩgiria ũtũime, nĩmo mangĩgiria ũtũthikĩrĩrie. Nĩ twahera mũno Mwathani, tũiguĩre tha no tũrekere, ũrekere mĩciĩ itũ, ũrekere bũrũri witũ, ũrekere maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩkĩte. Ngai ithe witũ twagũthaitha ũtũrekere, na wona watũrekera Mwathani, thaburi ĩno ya 121 ĩrokorwo ĩ portion itũ rũcinĩ rũrũ, atĩ ti itherũ ũteithio witũ ndũkuma handũ hangĩ. Ona ithuĩ twandikire twauga ũkuma harĩ we, ũteithio wa mĩciĩ witũ kuma harĩ we, ũteithio wa bũrũri witũ kuma harĩ we, ona gwata wa ciana citũ, ona gwata matũũra maitũ na maũndũ maitũ, ona ũteithio wa arĩa marwarĩte. Ngai witũ ũkuma harĩ we tondũ wĩtagwo Jehova Rafa. Na koguo nĩ tũkwenda gũkwĩtĩkia nĩ tondũ watwĩra ndũcũngaga na ndũhĩtagwo nĩ toro. Ona rĩu ndũcũngĩte maũndũ marĩa marekĩka bũrũri, marĩa marekĩka mĩciĩ-inĩ. Thengio tondũ ndũcũngĩte, thengio tondũ tũhĩtĩtwo nĩ toro, tondũ kiugo gĩaku Ngai kĩna hinya. Nĩkĩo twetĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twetĩkia atĩrĩrĩ Mwathani atĩ magũrũ maitũ matigũtirũka ona kana menda gũtirũrwo. Ithuĩ twandikire atwauga ithuĩ tũtigũtirũka tondũ twĩ nawe twĩ sawa. Na koguo Mwathani mũtũra muoyo, o toguo watwĩra gũtirĩ ũru ũgũtũkora,
mwathani twetikia guti oru wothe niwe oguturiira riera mioyo itu niguo wauga noguo niguo turetikia kiugo giki giaku mwathani nikio tweo harucini ruru twagitikia na manatitheru ati maundu-ini maitu mothe baba niwe twakuiga na twakwihoka muno tondu we wi Ngai wa mwanya ona riu mwathani ciana citu iracoka macukuru mwathani we uru wothe niwe ukumariira ni tondu we nduhitagwo ni toro kana ugacunga ona me kuu macukuru-ini mwathani ni ukumeka wega acio marwarite me mathibitari na me micii mwathani ni twakwihoka uteithio witu nduriuma hangi ni hari we mwathani na ni tuwe aria mwathani witongoreirie ithe witu matihotagwo ni wega ni tondu wa bururi onaguo ni tukwenda gutangatha tugeithwe maguru maitu matigutiruka ni tukurugama na twihande wega ni tondu we wi mwena witu gutiri ungiuka kinyume gitu na koguo muthamaki munene mioyo itu iguoko-ini gwaku thengio ni tondu gutura gwitu ni we Ngai ona guthiku umathe no ni gwaku no mwathani twaguthaitha imachua dethi ni twarega mwathani tutongorie no tugitire no tumenyerere Ngai ithe witu mwene hinya wothe urauga aria themwe ni we maheaga gia kuria na koguo ni turetikia ati ni ugutuhe kiria giothe turabatara ona kuria kwina kia no nyihu mwathani ni twakwihoka tuihurirerie gikeno na thayo tuihurirerie gikirigiriro no tuihurirerie wendo ona kana andu no maigue kung'urika na marakara mwathani ihurirerie ngoro citu wendo niguo twendane mwathani tugie na gikeno giaku Ngai ni wega ni tondu wi mwega aria makuireirwo mwathani iguraria riri nowe ungimahonia na ugurara riri niwe ungirihonia ni twakwihokera ngoro ciao tiaria mehereirwo ni ciana mwathani meke maundu mega twakwihoka rucini ruru ona riu Ngai niwe twihokete Ngai cia Ngai ciothe niwe twambararia tondu niwe hinya witu niwe gane thabari ciothe iria ciothe irathio cia thĩ nyũmũ ona cia rĩera-inĩ cia ndege ona cia meri mwathani ona aria mathiaga na nduthi mwathani twaguthaitha ona aria mathiaga maguru rucini ruru tukiambiriria mweri uyu twautangathira ithuĩ tutigukua ngoro no ni tuguthie na mbere mweri uyu ni ugutwagĩrĩra mweri uyu ni tukugia na kirathimo mweri uyu mwathani twakuhoya twarana na ithuĩ mwathani tunyite guoko no turumie wega na nikio tweoha na thaburi ĩno tukimenya ati mwathani thaburi ya 121 mweri uyu turaingira uteithio witu ukuma kuri we tithiire rabataranie kuma kuri we na koguo mwathani twakwihoka tutari na nganja to ni tuwe wi Ngai witu to ni tuwe wi uteithio witu to ni tuwe wi kirigiriro gitu na niwe tucũthĩrĩirie mwathani makora muoyo ni wega ni tondu we wi mwihokeku ni undu wona station ino mwathani ni twamihotha guoko-ini gwaku meke wega no matungatire wanjiona muratawe mwathani ndamaneana moko-ini maku macio mena hinya na mena ũhoti nawe ũtũre wĩ Ngai witũ nĩ wega mwathani nĩ gũtwenda thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria thengiũ nĩ gũtũtegera gũtũ thengiũ nĩ gũtũcũthĩrĩria tondũ rauga maitho maku macangacangaga magĩcaria arĩa athingu wĩgocithio ũkĩmarũĩrĩra tũrũĩrĩre mwathani tũrũĩrĩre Jehova rũĩrĩra bũrũri witũ rũĩrĩra ihiko citũ rũĩrĩra bamĩrĩ citũ tũrũĩrĩre twagũthaitha rũĩrĩra mwathani no tũrathime ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ na nĩ tũĩ Ithe witũ mwega gũtirĩ hĩndĩ tũgateta gũtirĩ hĩndĩ tũgakua ngoro ithuĩ twauga tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ tondu we tukwihokete we nduragwo ni hinya ona kana ukanoga we wi Ngai witu na wi uteithio witu kundu guothe twatangatha uhotani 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 munene waku Ngai na ni wendo-ini waku Ngai na wa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you muno ndungata ya Ngai Evangelist Eunice. Thank you, thank you. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega ndiramenya nawe mũthĩ nĩ ũgũgĩcokereria kũrĩa nĩguo kũrĩa gwĩtagwo Rũringi Parish ya Venerable Canon Thũmbĩ. Yes, ũmageithie mũno. Ngũmageithia. No mere mathiĩ na mbere na gũtwenda na gũtũhoyagĩra
tondu na ithuĩ nĩ tũmahoyagĩra. Eguo. Asante sana. He mũndũ ũkũgeithia? Family yakwa Otheuri, mwanake wako etagwo John na Ann na Mercy agĩcukuru. Itwa marathime na family itu yothe yaku na ya Gitonga kũrĩa Karangatha. Asante sana. Hiyo yako ya Rurie othe Ngai amarathime na meke wega. Tunashukuru. Asante. Thank you. All right. Thank you. Na nĩ ngatho ona mũthikĩrĩria witũ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa session ĩyo ya mahoya, na kĩrĩkanĩro gĩtũmenyithagia harĩa erĩ atatũ mokĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ngoragwo ho. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa tabarĩra yathererũka, na mabataro maitũ na makaya maitũ na kĩrĩro gitũ na merirĩria maitũ Jehova nĩ njũĩ nĩ arĩkĩtie kũigua na nĩ agũcokia ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Amen, amen, amen. Thank you so much Wanjiru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩrokumio na rĩroambararia mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na mweri-inĩ ũyũ mwerũ. Kiuke Ngai kiuga tũingĩre ihingo ciake, tũtonyere ihingo ciake na kĩndũ gĩtagwo ngatho, na koguo ũguo ũrakorwo kiuga tũkĩingĩra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja tũingĩre ihingo-inĩ ciake na ngatho, ũyũ tũringaringire na tũnengererie mĩhũmũ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, na ndũkariganĩrwo mũthikĩrĩria witũ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera mweri wa Julai, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mweri wa gatandatũ, tũgĩthiĩ na mbere na kuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa favor ĩrĩa Ngai atũhete ũmũthĩ kũrĩa gwa *272 *1# hihi nĩ ũcerete wĩ hau wĩ mũciari, wĩ hau nĩ ũrabatara mbeca mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ hau nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10,000, kwamũkĩra ciringi 100, kwamũkĩra ciringi 50,000, kwamũkĩra ciringi 300,000, tũgagĩkwĩra kũrĩa gwa *272 *1#. Kũu nĩ kwagĩrĩire gũkorwo ũkĩingĩra gĩthaa gĩkĩ, na tũkwĩraga you can never go wrong na Rembesha Maisha. Tondũ no nginyagia mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũkie na witwo mũhotani. Oh yes, wona wagũthuka kũrĩa kwa *272 *1#. Ta imagine ciringi 10,000 *272 *1#. Ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca icio, mbeca baribari, mbeca ingĩ gũteithia, mbeca ũngĩkorwo atĩ nĩ ũgwĩka kaũndũ nacio, especially tũkĩambia mweri ũyũ mwerũ. *272 *1#. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Wewe Ngai monene ma na gotire Ngai ogetawe monene ma na gotire
shesheni hakuhe nawe. Nyore hinya oinainagia rĩma ciothe ndũngĩgerereka gũtirĩ ũndũ kũremaga wĩ mũnene gũtirĩ ũngĩ tawe. Inooro FM, shesheni yako we. Thank you, wewe Gai munene ma rushini rwega. Tukabararia ritwa riri tukauga wewe Gai na urotugira. Thank you so much. Inima wedo biro Asha we wari okuo wedo gayanaga riri waku no nene waku na mundu we ndugayanaga uhotani waku na mundu we gutire kindu ungigayana na ukana u na njira ciaku cikoragwo cirihithe muno makiria. Njira ciaku mwathani urekaga cikoneka kuri aria wendete na kuri aria makurumagirira. Nikio rushini rwa umuthi turina gucokia ngatho wewe Ngai munene ma mario twikire ni manene kurio tuhaturite ni kuritu kuria uturutite kurari kurikunama. Mitheko ni yatheketwo muno no Ngai riu ni ukiritie mitheko eno. Kunyororio kwari kuingi Ngai no riu kunyororio guku mwathani ni ukweheretie ni undu wa wega waku na ni undu wa tha ciaku ritwa riaku rirogocwo. Amen, amen, amen. Ndai 11 yatigaria ndagika 19 ni thereruka Tuesday ni muthenya wa gukwendithiria mweri wa kirathimo wa July. Tukimenya riu ni twa kinya exactly riu kwambiriria nuthu ya mwaka uyu wa 2025 tokoroke nuthu kiu kihetuku kiu kiahetuka nduhotete kuhingia maria ungiendete gukorwo uhingitie no Ngai ni arakuhe ihinda ringi kugoreke tukene na tukene na tukene. Hatari na nganja mweri-ini mweru ni mweri by the way mundu abati gukorwo akiingira na kindu gitagwo positivity ndetiguo ni mweri tubati kuingira na kuga ati maundu maitu ni magutwagirira gitagati-ini the other half no ikorwo ndirari njega muno wa njiru no ikorwo tuhingitie maundu maria hihi turatanyite gukorwo tukihingia no thini wa nuthu ino ingi ino Ngai atunengereria tukwenda kwihoka ati iroto citu ni ikuhinga na cioneki citu no ikuhinga
nĩ tondũ Ngai ndoĩ gũcererwo nĩ kuga atĩa. Ndahũthagĩrwo na kalenda itũ. Mariko maigaga matukũ 1000 no ta mũthenya ũmwe tu mbere-inĩ ya maitho make. Na koguo nĩ kwenda gwĩtĩkia kanya gaka kangi Ngai atũnengereria gũkorwo tũkĩona the other half ya mwaka wa 2025. Ngai nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ agũtũrathima. Ameni, ameni. Tukoretwo twera muthikiriria witu ngeithi ciake cia mweri mweru kuri murata wake. No atutumire nigetha tutigirire ati ni cia mukinyira rucini ruru na ni kuria gwa 22989 Ngai akurathime. Turamenya he muikari wa diaspora onake no ende kugeithia andu a mucii namba ya 0722200720 no wigire nayo kuria gwitagwo WhatsApp na kuri muno wa Facebook na kuo watu andikira njuko tukiona ndumiriri yaku na kuri na akawaru ingi muno Wanjiru marahukite gutsikiranye de matabure matogretio ni mundu gwitwo Fresh Tuesday, good morning. Jitago Mugiristi original hamwe muno mitabu-ini kuma guko Subukia. Thegi muno makiria Serafina Kinyanjui Kanjeru nawe mitabu-ini muno Githia Wanjiru kuma kure muno wa Darugo Wanda. Thegi muno makiria wa Darugo Gotia wa Kangara OGW zagotoni wa Tuktuk arahora mwarimu Jango Dr. Paul Kivisho ni Dr. wa Kangara OGW Michael Jogwa Kivirigwe arahora wa Kangara OGW na Maina wa Isioro tago Maken kuma kure muno wa Baricho Githia Dr. wa Kangara na Professor Kivisho tago Mirimeri kuma kure muno wa Kirinyaga Haima Demo Karushtu hamwe Inoro tago Mije Samuel Wango be thegi kuma kure muno wa Teto Nyeri mundu gutoka The Dance ni dakuona Mzee Mwangi Jogo na ni dakuona Pemo Science twaina akira na akira damuona aciothe nere mathite na bena kunyandikira ona mundu gwitwo Kariuki Mushuvi wa Gathabio na akira damuona rajira ari mitambo-ini sana. Asante ni gatho no tuguthi na mbere na guthoma ndumiriri yaku no reke twambe tukumenyithie mathaa ari ndagika 15 tu nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini kuria twenda kuririkania ni guthereruka turagithereruka wega muthenya uyu wa July tariki 1 mwaka wa 2025. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiretie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigĩrĩrĩki na makinyaniru. Inoro FM aikaria gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni wega nĩ gũtũthikĩrĩria uri Agothi, Aboni, Adams na Athiriva. Inoro shesheni hakuhe nawe. Riria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ikĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara ĩgĩtherema mbia ingĩ ikĩhata mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi. Na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ikĩmũririkana Ngai wakwa. Inooro FM, shesheni yaku we. Yarĩ na gwa kũrĩma mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mabebe na njaĩ nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi. Na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ikĩmũririkana Ngai wakwa. Thank you so much mwiteshege wawili na arehera haha mitambo-inĩ ya Inooro FM na rwĩmbo ndakaire Jehova. Nĩ ma nĩ ndahoire Ngai na agĩkĩnjigua, nĩ ndahoire Ngai na akĩnjokeria, ndahoire Ngai wĩra na agĩkĩhe. Nĩ kĩrĩmwe ithuĩ tũgũkĩhana ta tũgũkĩriganĩrwo rĩrĩa twamũkĩra, nĩ kĩrĩmwe tũgũkĩhana ta twariganĩrwo rĩrĩa twaheo. Reke tukayagire Jehova, na rĩrĩa Ngai atuĩka wa gũtwamũkĩra, rĩrĩa Ngai akorwo arĩ wa gũtũcokeria, tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai witũ, tũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa twĩkĩire, atĩ maũndũ mathĩ matuĩke ma gũtũtongoria, matuĩke ma gũtũma meciria maitũ mahane ta ma kũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atuĩkĩire na mbara anatũrũĩrĩra, imwe nginya tũtaragia ũhoro wacio tũciĩtaga silent battles. Thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka kenda tu nĩ ithaa rĩrĩa mũthikĩrĩria tũkoragwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa session ya kiugo gĩa kũhinga ikereka rĩrĩ ritũ, tũkĩhoka kĩrĩkanĩro gĩaku mũthikĩrĩria kĩrĩ hakuhĩ nawe harĩa wandĩkaga Bible verses ciaku, na karibu sana nigetha tukorwo tugĩkĩrathimwo ũtũrĩa wa Karura Ngai amũhotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much Shiro. Na mũthenya wa ũmũthĩ tukĩingĩra thĩinĩ wa mweri wa mũgwanja, rather twĩ thĩinĩ wa mweri wa mũgwanja, nĩ mweri tũkugĩte nĩ gũkorwo wĩ mweri wa kĩhurũko, nĩ mweri tũkugĩte nĩ mweri gũkorwo wĩ wa gũcokerio mahoya maitũ. Kiugo Ngai gĩtwĩraga atĩ nake Ngai agĩrĩkia kũmba igũrũ na thĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ ahurũkire, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro namba mũgwanja nĩ symbol na mũno makĩria ĩhũthagĩrwo gũkorwo ĩ symbol ya completeness kana kĩndũ gĩtagwo perfection. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gũkinyanĩra kwa maũndũ. Tukĩingĩra thĩinĩ wa mweri wa mũgwanja kwĩ maũndũ maitũ megũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngũraga ũhoro wĩgiĩ namba mũgwanja ĩrĩa yanakorwo kĩandĩkwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kiugĩte kana athomi maturĩtie makona thĩinĩ wa namba mũgwanja yandĩkĩtwo maita 700 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkorwo ikandĩkwo makĩria 500, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ namba mũgwanja ikandĩkwo makĩria 200 hau kana hihi kĩndũ 200. Na namba ĩno mũgwanja yandĩkĩtwo nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ nĩyo symbol ĩrĩa Ngai ahũthagĩra maita maingĩ, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro to kũgwatwo twĩgwĩtetwo, nĩ tuonete namba mũgwanja ĩkĩgwatwo maita maingĩ mũno makĩria. Ndĩrenda gũkuonia atĩ mweri ũyũ nĩ mweri ũtarĩ wa kawaida, na nĩ mweri tũgũkorwo tũkĩona Ngai na njĩra ya mwanya. Ngũroraga maita marĩa namba mũgwanja hihi ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na tũtingĩrĩ na example cia namba mũgwanja thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ
Jericho merirwo mathii makathiruruke maita mugwanja na riria mathirukire maita mugwanja ruthingo rwa Jericho rukimomoka mundu gwitwo Naamani erirwo thie agethambire Jordan maita mugwanja uhoro wigie kuhanira twiragwo wohere mundu maita 70 uhure maita na mugwanja uhoro wigie Samson kiukaga kiugaga ati ona ngundo cia njwire yake ciari mugwanja ngwenda gukuonia ati completeness is real na Ngai ndekaga maundu maya by coincidence thini wa kirikaniro gutiri maundu ma gwikora ungirota mundu gwitwo Farao thini wa iroto iria acokire akirota nigetha atuike wa gutaurirwo mandiko maugaga akirota miaka 7 miega ya buthi na miaka 7 ya ngaragu nigundo menye ati guku guothe kuragwitwo ona ba 7 tondu ti coincidence nigundo ririkane mundu gwitwo niguririkane mundu ugwitwo Elijah riria arathiria kiugo gutigukona na mbura kiukenga kiugaga ati servant ake amatumaga o maita 7 kamera thii murore kana hi kwena gacana ni kabura magokarite mbere makauga gutiri yakire makauga gutiri ria gatandatu makiuga ni mona ngudi na ria 7 mbura ikiura thini wa kirikaniro ici no example tu ndirakunegereria cia namba 7 tondu ndira gwitikia ati mweri uyu turaingira ni mweri wa kihuruko ni mweri tuko tukinyanirio iroto citu ni mweri korwo tukinyanirio merire ma ngoro citu thini wa kirikaniro ri ni kuririkana mandiko ni maugite ati miaka 7 thini wa kirikaniro gikuru mundu angekuru na thiri waku miaka 7 yarika weragwo umuhere thiri ucio hoka ni uhoro wa kurima o thini wa kirikaniro kweragwo mukarima miaka 7 yakira miaka 7 mugatiga mugunda ucio wikari oguo nigetha mucoke murime o ringi nigundi wone maundu maya mothe ti coincidence maundu maya mothe ati ugakora ati no namba 7 rakorwo kiariririo ni tondu Ngai he kindu endaga tumenyana namba ino 7 mundu gwito Balamu na turathomire muthenya wa ira na Balaki magithi kurute magongona mao kiuke Ngai kiuga mathondekire kigongona kana igongona 7 ogetha magiri kuruma ciana cia Israeli rito ria ithe witu rirogocio nginyagia hau ni raratoka kaundu kigie namba 7 Nebukadnezar na githena akidaria nyeki miaka 7 rito ria ithe witu rirogocio na thigirito kirikaniro gitwirite ati naguo matuko matene atumia 7 magathia amenyitire mundu umwe na koguo nigundo menya ati he kaundu kegie namba 7 thiri hithe muno ya Ngai na thomia ria mathomete muno makiria ni mauga namba 7 ni namba ya Ngai andu ria marikite muno githomo-ini mauga namba 7 ni namba ya Ngai na koguo ndenda menyete turaingira thini wa mweri witanite na namba iria yanagwetwo muno thini wa kirikaniro mweri wa 7 uyu ni mweri wa kwira Ngai ni ngoda gukinyanira kuna ni ngoda iroto cia kwikinyanire mwathani witu ni ngoda kuria itari ndakinya mweri wa 7 ngoro gikinya aria marokaga o thibitari o hindi gutwarira andu ao irio ni ngoda wire Ngai mweri ni wa 7 mweri ni wa kihuruko o toria we Ngai wahurukire ona ithu tuhe kihuruko thini wa ritwa ria Jesu Kristo atuhe kihuruko thini wa ihiko citu atuhe kihuruko thini wa biashara citu Ngai aroreka mweri ni wa 7 we ndie makiria moria wanendia thini wa ritwa ria Jesu Kristo ungithoma thini wa kuguuririo kiugo kia Ngai no gitwiraga uhoro wigie marakara ma Ngai na igatwira uhoro wigie bakuri 7 cia marakara ma ithe witu na uguo ni kuga ati namba 7 ti ngeni muno hari Ngai no ni ngwenda uririkane ona ungikia kunyita maundu maria mangi mothe ati nake Ngai akihuruka muthenya wa 7 na to kuhuruka tu agitwatha tuhurukage muthenya wa 7 na tondu Ngai ni ahurukire na agitwatha tuhurukage tuhoya ona ithui mweri-ini uyu wa 7 ahurukire muthenya wa 7 no mweri-ini uyu wa 7 areke tuhuruke thini wa ritwa ria Jesu Kristo areke iroto citu ikinyanire thini wa ritwa ria Jesu Kristo areke kuria twanenda gukinya tukinye thini wa ritwa ria Jesu Kristo kiukaga kiugaga muthenya wa 7 Ngai ni aurathimire na akiwamura na akiuga tuhurukage na koguo tukingira mweri wa 7 mwana witu kuronda kunegereria example icio no nuthu tu cia maundu maria magwetete 7 thini wa kirikaniro ni kundu kuingi muno gukugwetete horo wigie namba 7 kiugo Ngai ni kiaragia horo wigie dragon iria yonekanaga thini wa Revelation ikoragwo na he 7 ni tuonaga araika 7 aria makoragwo mena bakuri cia marakara 7 ungirora namba 7 thini wa kirikaniro ni namba igwetetwo muno makiria ona ihe cia Jesi ciari 7 ndiagire kuga atia ndiragire kuga korwo wahinguka tu maitho ma kiroho umenye tuingira namba itainyo na Ngai tuingira namba hihi Ngai tungikiuga endete kuringana na athomi na koguo no wega wire Ngai o toguo we wahurukire ona ithe tuhurukie tu
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke iroto citũ ikinyanĩre. Reke kũrĩ arĩa manathũkuma mĩaka 7, reke mwaka ũyũ wa 7 ũkwagĩrĩre mũno makĩria. Kũrĩ arĩa mathũkumĩte mĩeri 6, ũyũ wa 7 ũrokwagĩrĩra mũno makĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ni ndakũhoera tu o completeness, na ndakũhoera tu o rest, na ndakũhoera tu o perfection iria ciĩtanĩtio na namba 7 rĩu tũingĩra mweri ũyũ wa 7 thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Maũndũ macio marokinyanĩra harĩ mũthikĩrĩria witũ mweri ũyũ mwerũ. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ na gũkorwo tũkĩmenya atĩ ithuĩ twĩna opportunity ya maũndũ macio gũkinyanĩra tondũ tũrĩ muoyo. Ikereka rĩa mbere nĩ gũtiriha tũratiriha. Ikereka rĩrĩ nĩ gũtiriha tũraritiriha nĩgetha tũingĩre ikereka rĩa kerĩ. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga rĩu nĩ cirĩkĩtie gũkorwo cikĩhanda wega thaa 11 na ndũgakĩriganĩrwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka Tuesday, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera mweri ũyũ mwerũ, tũgĩthiĩ na mbere na kwendithanĩria mũthenya mwega kĩrathimo kĩa July. Ndũkariganĩrwo kũingĩra kũrĩa kwa *272*1# kũrĩa kwa Rebesha. Reke twambĩrĩrie July na kiye igũrũ mũno makĩria iginyagia mwena wa Besha. Oh yes. Na rĩu mweri wa 7 tuga nĩ wa completeness yaga gũkorwo nĩ ũgeretie mĩeri ũyũ gĩothe ũkaga gũkorwo ndũnakinyanĩra mweri-inĩ wa 7 mwana witũ. Ingĩra na wĩingĩre na wĩtĩkio hinya *272*1#. *272*1# wamũkĩra ciringi 10,000 thĩinĩ wa thimũ yaku na ũririkane tũhĩtũkĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo BCLB. Ni license number ni 199 kũrĩ we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na ririkana betting head ciothe ugathaka na wĩigĩrĩrĩki tondũ betting no igũkuĩre meciria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gatamayũ gũthiĩ mũtamayũ nginya gĩtamayũ gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria ũrĩ Agũthi, Aboni, Adams na Athiriva. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thank you Nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ithaa nĩ rĩa kerĩ rĩrĩ. Ikereka nĩ rĩa kerĩ rĩrĩ kũrĩa tũgũtiriha tabarĩra itũ kama kawaida wona cihanda wega thinacara cia rũcinĩ, na tũgacokia ngatho nĩ ngwatanĩro yaku mũthenya ũyũ mwega nĩ ũndũ wa Juni yothe. Tũgacokia ngatho nĩ we kũnyitanagĩra na ithuĩ o rũcinĩ, na tũrahoya ona mweri ũyũ nĩ ũgũtuĩka wa kũnyitanĩra na ithuĩ thikũ ici 31 tũgũkorwo nacio. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩthikĩrĩria Inoro FM, gũtũcagũra gũkorwo kĩhingũrĩra radio yaku Inoro. Ngai akũrathime. Mũikari wa kũrĩa Naikuru kĩhingũrĩra 88.9 FM barikiwa sana. Mũikari wa Meru gĩtũthikĩrĩria 95.1 nĩ ngatho. Ona ũragĩtwamũkĩra kũgerera 98.9 FM. Ngai agwĩke wega na arotuĩka wa gũtwaranaga nawe na hĩndĩ ciothe wĩna ũndũ mwerũ kana ũndũ ũratanya gwĩka, ndũkanariganĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩta Ngai na kwĩra Ngai ũndũ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩ ndiragũbatara, thĩinĩ wa ũndũ ũyũ Ngai nĩ ngwenda wĩonanie, thĩinĩ wa ũndũ ũyũ Jehova angĩkorwo nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte, ũgakorwo ũrĩ wa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we, ũrotuĩka wa gũkinyanĩra.
ndukanariganirwo na tugikiugire ni turicokagia ngatho ithuĩ ni turiugaga amukira ngatho citũ Jehova ni wega utwikeire. Oh yes, atari na nganja ciugo thaka muno makiria ciugo njega muno makiria na tugakihoya gutongorio ni Ngai ona makiria more ithu tungihota gwitongoria. Amina, amina. Thank you. 072-200-720 tugakuhe namba ino nigetha uhote gukorwo kihura thimo. Tugakuhe namba ya 0735989989. Ngai aroririkana bururi witu ni ihoya ria munene Mwai Stima kuma thaita Kiruguya. Iturona gukumanyagi ona kia kumanya Kiambi Elbagon agakiendithiria muthikiriria wothe haria ari ihinda riega. Maiko Njogu wa Kivere Kirinyaga thengio muno mukanyeki wa Kianja Tabariki wa sana. Teacher Lydia Mushemi we Gitengera Bellevue Primary School Gitengera mageithie no kageithia your mom and dad Major Rokoni onyina na ithe wa Kiama ona SMS ya 22989 yaku Njogu na wa Rachel kuria mwena wa Kandara ya Mashani ni twakuona. Murata witu wetagwo Evangelist Mwagi wa Methodist aciari akume engineer Mutamayo Nyandarua County ni wa mageithia niyo ithe na nyina wa Fita wasanimike sana. Iturakuona ona we murata witu Ngai ni akuonekanire ni akuhete rushini roge ucio ni Margaret Kumanyeri Police Station fava wanywetagwo George Jogona Ekiserian kamwendithiria ngeithi cia July. Nitwakuona murata witu wetagwo Gitawar Magogo na Gasheri sanimikeni sana muthenya mwega gukumanyagi onawe Emma kuma koria Munyuthika. Na ni wagithi ni Miga Steve ndageithika muno na mundu gutumaniki wa Hana Joseph Muriuki wa Kavaru Kadi wa Givisho Serafina Kenya Jui Kirima wa Thugunui Nancy's ciothe marajira mari mitambo-ini sana rodumwe na Gabriel Mushiri kuragwo dereva wakwa ria dada guthi kuraihu rajire mitambo-ini muno makiria. Good morning wa Karura Ndirago wa Famco kuma kura mwena wa Sagana Rahura Patron James Murithi wa Kangara na Maina wa Maguru ekura mwena wa Mwikitwi hamwe Vereruka. Praise God my sister Githiri wa Fausto na Dr. Murithi wa Kangara arahuke ni gatho ni kiugo kia o muthenya ni wa Njoki Gatha wa Subukia. Kariuki Mushufi wa Gathabi. Good morning. Asante sana niwe urathi na mbere na gutuma ndumiriri muciĩ watu ginotana silent listener oranyitana na ithu muthi no gikiuga ni ugukihura thimo reke twamukire thimo yaku korea kwa 0722-200-720. Good morning Inoro. Hello, good morning. Morning, so how are you? Ni mwega muno uhana atia we? Na nijagirite muno njitago Patrick wa Mbogo wa Kanyi. Hello, ni turakuigua. Witona goko Kembembe mwena wa Mwea. Ngarahura mamirite gwitomire wa Ihiga wa Kanyi. Ngarahura kananga kwage gwitomire wa Ihiga Kanyi. Na ngarahura maibrala wa Shira wa Kare wa Ikera. Aikario vyangu senara tipika na Kindembe. Na dieta wera kora Joseph. Kalore Kindembe. Obera siana nangari ngera ratole. Tiari ole na Cristiano wa Kindete Paris. Agena modenya moya. Thank you. Hello. Hello, good morning. Good morning Wanjiru na Wakarura. Good morning. Titagwo Njugu na Mukundi wa Mudoro. Yarahoro ya dogwito Mudoro the na ndo Karamtoni na Fauru Gugi wa Kamaga Monte agaitheke muno mugeno muthenya mwega thaitu. Ona ndu gitinde wega muthenya wa thayo. Hello, good morning. Good morning Wanjiru. Kwega muno rucini Ndirago. Ukare na Ndirago wa Fampo kuma Sagana Kirinyaga ngeithiria wa Karura hau. Ndageithika. Jarahore pato na gitari Murithi wa Kangara Maina wa Maguru na mundu gwitwo Mwarimu Njago na mucoki wa Gathambe matindie thayo. Asante sana. Reke twamukire o igigire tu nigetha tukihinge session ino. Hello, good morning. Ndio na Karura. Ni kwega muno murata witu. Ndio na Karura ha country bus le fita githina ai. Ni urokire fita. Ni ndokire kama kawaida. Fita nigetha thimu yaku igire koragwo hurite maita maigana. Hinya kuhinya mwagweta nambari ngoragwo ngihinya kuhinya. We ndugwagwa gai? Ndigwagwa nginya murereki ya muico. Witagwo kugiginyana. Niguo ri Jarahore patron ni Murithi wa Kang'ara ari mwena wa Kirinyaga. Maina wa Maguru we mwiki jamba makuta no Ndirago wa Famco na Mwarimu Njago nire. Othe maikarage inora-ini mucio tukinotana. Asante sana.
Hello, good morning. Iro. Kwega bio rucini. Wega muno muna wa Karura hau. Turiega tugacokeria Ngai ngatho. Na ni taguo ni ari wa muthuri muno yi. Goku tisorai. Rai kwena thayo. Itakihara ya Amerika ri. Mundu gwitwo mukera na jei umenge na ikari othe ari gogoconjo ri. Atiga ikare mitambo-ini. Asante sana. Thank you. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Nĩ wega tambe tuikirie hanini na tutigekiriganwo nĩ gũkĩra mũthikĩrĩria witũ aragĩthereruka hamwe na ithuĩ na ena ũhoti wa kũinũka na mbeca. Yes, ciringi 10,000 wa mwira tuikiritie kana tuikiririe jambe kuririkania te wacera kure kwa rembesha maisha kure kwa *272*1# *272*1# ciringi 10,000 shigira thini wa thimu yaku na kama ita maingĩ ũrĩa ũngĩhotithio. Eni, thank you so much. Na ndũrabatara credit kana gũkorwo wĩna mbeca thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhinya namba ĩno ya *272*1# hatirĩ na marĩhi. Ndũgakĩriganĩrwo nĩgetha ũhihinye ĩno namba nĩgetha ũingĩre kwa Rembesha. Tigĩrĩra wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na Rembesha maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo wega nĩ BCLB kũrĩa hetwo marũa license number 199. Shesheni hakuhe nawe. Mutire nayo tagera uyoka kugegiore mukweroki ruoine naike nainenoke userera ngoro iria wenduririe irindo tumire urure erita Samaria kwingaragu Sidoni kwa mutumia wanigwa Aisira heri monete moliro makuere niliarere tune Ikiri gawani tereire mai Wenoyo noyo makeriga ole Iriga tumire urureo Erita Samaria kwingaragu Nakaruika wawa mweriya Sidoni kwa mutumia waniwa Inoro FM, shesheni yaku we. Samaria kwingaragu nakaruika wawa mweriya Sidoni kwa mutumia wanigwa Wengine takufunde wa mwedire Esa oke modore na ya nyina Wera dhimagira mudu ya wenda Na wara dhima hotire okeruma Irindo tumire urureo Erita Samaria kwingaragu Nakaruika wawa mweriya Sidoni kwa mutumia wanigwa Kona aliarirwo tegomete kinyako ihinda rĩa kuyoka ndũngĩtĩra irindo tumire iguru rĩu
kwegaragu na karuwe kawa mweri yake sidoni kwa mutumia wandikwa Mushi watu ginotana. Thank you so much Miriam wa Muthugu. Ni horo wa mate Ngai gutire njira atangigera nigetha akurathime. Gutire njira Ngai atangigera na gutire mundu Ngai atangituma nigetha kirathimo giaku gikinyanire. Ogo rucini rwa umuthi we urahoya favor, we urahoya Ngai kunyite guoko. We urona atauthiete nja ya horo muno. We urona togwite maita maige biu ukira na wire Ngai ni wa mwihokera rucio rwaku, ni wa mwihokera umuthi, ni wa mwihokera mathaa maku ma miaraho, mathaa maku ma hwaini, na ni ukuona agituika mwihokeku. Ona riu Ngai wito, na riu Ngai wa Ibrahimu ariokuo, Ngai wa Hana ariokuo, Ngai wa Jakubu ariokuo, ni agukunyita guoko na ndugutika wa kugwa ringi. Gukunyita guoko ukire na uthie na uthereme thiini wa ritwa riake. Muthikiriria witu wa Inoro rucini ruru 11 riu wina ndagika 14 na nigugikwira ukinyitanira na ithwe, nigukwira no utume message yaku ya gatho cia July. No utume ndumiriri ya kwarahura murata waku kumwendithiria muthenya mwega, ya kwendithiria mwana waku agicoka cukuru ihinda riega, ihinda ria Ngai. No utume ndumiriri ya gutugeithia ani tugukena. Ngai arogwika wega na mahinda maku maruo, Ngai arokunyitaga guoko, Ngai arokuheaga kumiriria, Ngai arokuheaga kuririkana ati ni kuri Ngai uturaga muoyo mahinda-ini macio rahinyiririka. Mahinda-ini macio uri kuria ugiuga ni haria ndi thaa ici ni ndirona ata ndi weru-ini ta Hagari na mwana wake. Jehova agithimari gigututhuka mwena uriko, mairi makoneka mwena uriko. Ririkana Ngai witu, tugaga he is always faithful. Ngai ni mwihokeku tene na tene. Amina. Jitagwo Wanjiru wa Fausto. Nina nigeto wakarora wanyeto rucini ruru rwega ruturathi na mbere na kugoca Ngai na kumwambararia na kuga wega wake utume thutha maundu-ini mari mothe. Rucirikite kwihanda thaa 11 na ndagika 15. Na ni kuria kwa 2989 kuria turona gama wa Biroi ona keni arahukite. Mr. Philip Kangara wa County Government ya Kirinyaga, Karuki Mushufi wa Gathabi kuma Kirinyaga, JM Menge wa Kora Mushi wa Mlima Totari, ona emukira wake hotoka Bathi. Thank you so much John Githenya wa Hill Timboroa, murata witu wiha witagwo Charles Maji wa Fathi Kimede, ona we murata witu geithika geithisha July. Ucio ni Maina wa Maguru wi kuria Mushi wa Mwiki. Rucini rwa kirathimo Meri wa Kiaraga na Kirinyaga, Ngai agwike wega. Mama Ken wa Varisho rucini rwega. Fauro Ngugi wa Kibawini, good morning. Roja wa Nyama wa Karatina, onawe Mugristi original wi kuria mwena wa Nyirino kwa nyune kuria Subukia, ugakigeithania muno Major Samuel, asante sana. Nitwakuona Reverend Gatami wa AIPCA we Yomiriria Parish, barikiwa sana. Murugu torecho jega kuma kura mwana wa Iraq Baghdad. Akinda muna rajira ari mitambo-ini sana. Ngai wa mwaro murathima aromwika maundu ma magegania. Na rĩothe mathite na mbere na gũtwandĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai amũrathime, amwĩke wega, amũtũrie muoyo, amunengererie meriria ma ngoro cianyu, nĩ tondũ ũguo noguo ihoya rĩakwa kũrĩ inyuĩ. Ndona mũndũ gwĩtwo Paul Kamau arajira ari mitambo-ini, mundu gwitwo William Kavugi, mundu gwitwo Philip Mr. Philip Kangara, County Government of Kirinyaga, mugo wa Bida ni gotho wathiuruka. Thengi muno makiria mundu gwitwo Ndirango wa Farm Ngai wa mwera murathima, amwike maundu mamagegania. Asante sana. Na tugithi na mbere na gugithererũka ikereka rĩrĩ tũrĩ akeri. Nĩ tũkwenda gũgĩkwĩra mũthikĩrĩria witũ
wacera kuria kwarembesha maisha waigira kuria kwarembesha no gukorwo ukiamukira thimu yaku ukoya thimu yaku wega na prompt iria iguka thimu-ini utuike wa gukorwo ukirumirira besha ni ugukorwo wina cio tondu wi hau wina miaka 18 wi hau na ni urikitie gukorwo gikurana betting ria mundu gukorwo akigira thini wa betting ni wega akaigira kuona wigiririki wi hau ni urikitie gukorwo kimenya wega arembesha maisha ni thorimetwo ne kaheo marwa ni BCLB license number 199 tugagikuria ni kiwetereire wagita kuhihinya namba ya *272*1# thimu-ini yaku ni kefithi ni shishi tugukunegereria besha cia shopping ni tugukunegereria besha cia kuriha bills ciaku cia mwisho wa mweri tukwenda gukunyitirira haria ithui tukuhota ona korwo no gicunje gia 10 hari igana neto kunegereria na njira hana atiri *272*1# *272*1# tukunegereria shiringi 10,000. Thank you so much. Na turi na murata wito haha agwito Sami K Rwebo Rwega akaigira kiharo na agakina na akauga abiriria nani Ngai Jesu ni mwarireiro ni mundu wetagwo Jairo akimwira ni tuthie kadiukirie mwihoko mejera-ine magithie hakige na mutumia watwire na murimo wari wathoni muno akiamba kurugamia thabari guthie kwa Jairo agitiga mwehererie thoni cia miaka mingi ambiriria nanie Jesu ambia tuwakwa odiokeria maodo uhekera thimo keo ambiriria nanie Jesu ambia tuwakwa odiokeria maodo uhekera thimo keo erekeire Galili omeamwo ya kujia akingira itura rimwe etagwo Dekapoli kirindiri akiamonire gikimurehera mundu utaiguaga na kwaria amuigirire guoko yamba gutiga mihang'o yakiunjio Dekapoli akionia mundu ucio akiinuka kiaragia haya ambiriria nani Jesu ambia tuwandoa wadiokerie maundu uhekera thimo Jesu ambiriria nani Jesu ambia tuwandoa wadiokerie maundu uhekera thimo ahetukeire Jeriko mehang'o-ini ya kuhutia agisemania na mundu iguru ria mukuyu akimwira Zakayo aruruka narua ni tondu muthino nginya na ngithia maguru gwaku hau na hau uhonokio ukiingira gwa Zakayo agitiga cenjerio ritwana muikarire haya ambiriria nanie Jesu ambia tuwakwa odiokeria maodo uhekera thimo keo ambiriria nanie Jesu ambia tuwakwa odiokeria maodo uhekera thimo keo egithe guoko gwaku uri undu nyitite tonga kwa motho ni uraihu wa matuko na gitio igukuhe kihuruko nginyotire itura riakwa hekira nie bataire riu ndina wiguyu ndathima na ndathini cigutuma goco muno hari utute gwika wega njikira ithabu-ini riu Jesu ambiriria na Jesu ambia tuwakwa odiokeria maundu uhekera thimo ambiriria nani Jesu ambia tuwakwa odiokeria maundu uhekera thimo ambiriria nani Jesu ambia tuwakwa odiokeria maundu uhekera thimo
Daniel, Jesu abia tuwapa, uliokele moyo, uhekera mino Jesu mwega. Thank you. Na nihoya riega rucini ruru. Nihoya riega jehereria thoni mwathani uhe kirathimo kieru. Jehereria mitangiko Ngai. Oh yes. Uhe kirathimo kieru abaniriria nanie. Rekere korwo riri ihoya ria o umwe witu muthenya wa umuthi. Ati ndathima na ndathimi nyingi iri gutuma ugoco muno. Wajiru kwa andu kwi kundu Ngai agaturathima. Andu makuona mamenya kure wanaima makagoca Ngai ni undu waku. Na muthikire wa Inoro FM otoguo ndungate ya Ngai yakore kiuga Ngai arokurathima na ndathimi nyingi muno makiria thiini wa muturira waku. Andu makwirorera makona wega no tugi wa ithe witu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aroambie nanie nawe rucini ruru rwega mweri wa mugwanja atoe irathimo ciake oro icitaima guthani maithori thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Ihoya riega. Na nitui Ngai witu ni acokagia mahoya ma mundu o wothe uria uhoyaga ena uma na ena kwinyerikia na ena gwitikia. Na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie tondũ Ngai witũ ndarĩ atuconora. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie tondũ nĩ tuonete Ngai akĩingĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno mũno mũno, na tukona mariboti merũ makĩoneka, tukona riboti njerũ ikĩheanwo, na tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya mĩeri ĩyo 6 tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩona nĩ guoko gwake gũkoretwo kũrĩ wĩra-inĩ. Atarĩ nganja. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana mũthikĩrĩria witũ na kũmwendithĩria ihinda rĩega mweri wa kirathimo. Ni tunaona ndumiriri yaku onawe kore kwa 2989. God bless you sana. Sun City wa Matara, Peter wa GMT, Kiwasalai kwa Nyakenywa, God bless you. JM Menge wa Totarimolo, onawe Francis Nganga wa Kumakoria Kahata. Ni tunaona Jeshi ya Duthia Kyle wa 19 General Shop Spring Valley, Mr. Nyaga head teacher wa Irori Primary, na wa Mae wa Nyaga we Korea Kiamo Nairobi. Ni tuakona Muraidhishe Maguka Digital wa Kiamo Twira Massive, na wewe Kirinyaga County wa Milka Gikonyoku makia boga thegio muno kimata wa Joki wa Donyo ya Shege Mwagida wa Wasubukia rushini rwa kirathimo Steven Kago wa Kairo onawe Ngai agwike wega. Mama Ken ukageithio muno ni mundu gwitwo Mwagida makuma Karatu ndugitinde wega na ikaria koria gitwe wawe na wakati mwema. Wote wasalimike ambao wanatuandikia na kutupenda. Makoro makigetheka muno makiria kuria gwa tutu 989 na kure mwene wa Facebook ya Inoro FM na tuko tukigira mwene wa shini tumenye nuna warahukite nuna utwandikire orogwata ari othe mathite na be na gutwandikira kawaru tugaga Ngai wa mwaro murathima aromwika maundu mamageganie inyu muri andu abata muno makiria na ni wageithio ni mundu gutwo Grace Mbugwa. Ndageitheka muno Grace. Arajire mitabu-ini muno makiria Uni wa Bui, Jona Kamoi na Sarah Meja. Othe marajira mari mitabu-ini ya Inoro FM rushini. Tukoga thegio Ngai ndu wa ndwacio gutwenda kuhingurira mutambo wa Inoro ndu wa favor ya Ngai witikire karushini rwega ati hari na kindu makoro makihingurira na makeruta na magathoma maundu macio mothe tuga ngumo ngatho na ugoci kuri Ngai witu. Amen. Iturona murata we haha wa ithaka ni agukorwo akiingira kahinda gatari haraya wa ithaka wa Thogororo na rwimbo muhoreria wa Makombe. Ni wega tugigikurikania namba citu cia thimu iria uranyitanira na ithwe kuria urahota kuingira na ndumiriri yaku tukamiona watu twahingurira thimu citu urahota gutuhurira na namba iriko gutuma ndumiriri ni SMS ya 22989 gutuma SMS gutuma message ya WhatsApp ni 0722200720 oro watagutuhurira namba itu ya thimu ni 0722200720 0722200720 ona kana 0735989989 utia kuriganirwo wega ta wega kuria nenda cio kinyaniria Facebook page ni Inoro FM na kuria mwena wa YouTube tuko live. Asante sana. Na wana shihada wega na nuthu nitugukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai nigetha onake akorwo agithina mbere na gutumiriria na kiugo kia Mwathani. Newe
Makairia Amerika fuiria Mare thĩinĩ gĩtebeba Makũmbĩ huonene Ikĩhurutana Makĩihũrwo nĩ kĩeha Monete ta megũthira Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao Mũhoreria Makũmbĩ Aikarĩte o hau Erorere ũrĩa megwĩka Makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi Ũkĩra, ũkĩra nĩtũgũtonyerera Mũhoreria Makũmbĩ Arahũka ũhorerie We wararĩria uho Igagwathĩkĩra Arahũka ũhorerie Uwe citũrigicĩirie Na wona twahotwo Menya nĩwe wahotwo Mũhoreria Makũmbĩ Rĩrĩa arahũkire Akĩũria arutwo ake Wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka Ihũro-inĩ thayũ Mũtige gũtangĩka Ningĩ mũrekereria Mũtonyerere maĩ-inĩ Oi Mũhoreria Makũmbĩ Ũrĩa wathĩkagĩrwo Nĩguo ona Makũmbĩ Ona rĩu arĩ o muoyo Nĩoĩ marĩa ũragerera Ndangĩreka ũhoteke Mũkaĩre na kayũ Nĩegũkũhe kĩhurũko Mũhoreria Makũmbĩ Arahũka ũhorerie We wararĩria uho Igagwathĩkĩra Arahũka ũhorerie Uwe citũrigicĩirie Na wona twahotwo Menya nĩwe wahotwo Inoro Muge nĩ Mutare Kwĩna ngoro nyingĩ ma Ciũrĩtwo nĩ hinya Nĩ marĩa tũragerera No reke ndĩmũmĩrĩrie Na ciugo Jesũ oigire We nĩoĩ thĩna witũ Gũkĩra ũrĩa twĩtangaga Athĩngagia kĩeha Akarehe gĩkeno Atongagia ngoro Ĩrĩa ĩthuthĩkĩte Mũndũ mũthĩni amuoyaga Kĩara-inĩ kĩa mathĩna Akamwambararia Arĩanĩre na nene Mũhoreria Makũmbĩ Arahũka ũhorerie We wararĩria uho Igagwathĩkĩra Arahũka ũhorerie Thank you so much rwĩmbo rwega rũcinĩ rũrũ rũrĩa tũgũkorwo tũgĩkiuga rĩu nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 28 nĩ thinacara atigaria ndagĩka 28. Oh yes, mathaa mega mũno makĩria marĩa tũkorwo tũkiugua ikereka rĩa kerĩ rĩa kũigua kiugo kuma kũrĩ ndungata ya Ngai tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩraiga roho maitũ makarathimwo nake Ngai agathamaka na agatwarĩria. Amen, amen. Reke tũhanyũke kũrĩa Dagoreti. Ndungata ya Ngai, good morning.
Morning. Mwathani agocwo. Amen. Koretwo wi mwega. Ndithayo piona na ndina kirigiriro kia muoyo. Ameni ameni. Twa ihinda riri tukwire Julai ya kirathimo. Ameni. Twari nawe mweri wa Juni, riu turi mweri ungi. Niguo. Asante sana. Karibu sana. Salimia wa Karura. Wa Karura mwathani Ngai tarohe ogoci. Atugire muno ithe witu. Ona ni ndoka gukwendithiria Julai njega ni mweri wa kirathimo. Ameni. Na ni mweri wa kuhoro na wa kurathimo ni Ngai. Ameni. O hamwe na athikiriria aitu Ainoro FM. Amen. Tumere Jehova Ngai aromarathima. Na gukorwo ho mweri wa mugwanja toro uguo ha hena Ngai na kwina undu Ngai witu arenda gwika. Amen. Oguo ane thank you ne gweithia muthikiriria wa Ainoro FM Jehova Ngai arokurathima na Ngai witu arogwika wega. Na Jehova Ngai agutuge no tugi wake wa magegania uria atugaga andu ake naguo. Ndoka gukwariria mweri wa mugwanja ngwire mweri Ngai witu ni aragwikira maundu manene. Ngai witu ni agugutuga no tugi wake wa magegania. Hindira gukinyire ihinda ta riri ria mugwanja ni ndira nama ni ndungata Jehova Ngai endete muno na maandiko maigaga ni aheanaga ũhotani wa bara kurio ni tondu wake na ihinda rigikinya ria nama ni kurwara mangu na riria athire kuri munabii wa Ngai wetagwo Elisha rwathiro rwa Jorodani etha rita rimwe meri matatu nginya matandatu na etha rita ria mugwanja ni ekuhona mangu make. Ndoka gukwariria mweri-ini wa mugwanja kwina undu Ngai witu aragwikira. Ndanakwara uroro uguo, ndanareka wigue kiugo giki oro uguo, ndanareka uhingurire redio Ainoro oro uguo. Areka uhingurire tondu hena undu mweru arenda gukwira. Ndoka gukwira mweri uyu no nginya ungihona tondu ni warikia gutoria mieri 6. Ndwari ciothe nama ni arwarite mangu na matiahonagwo. Ndwari ciothe kanionagwo kana itihonagwo urwarite. Ndoka gukwira ni ukuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Macira maria ukoretwo ugicira mwaka umwe iri riu wi mweri-ini wa mugwanja wa mwaka wa 2025 ndoka gukwariria na kwanja gwakorwo kwi muthenya wa mbere wa Tuesday na niguo mweri wa mugwanja amukira hotani thiini wa ritwa ria Jesu. Uni ndoka kurathira muturire waku, ndoka kwariria ciana ciaku icio ikugiite na igaguthenia. Ngwire mweri uyu wa mugwanja matiguguthenia ringi, matigukugia ringi. Family no muthuri ukuriritie mutumia ukuriritie muno. Itikania na kiugo giki ndirarekeria rucini rwa muthenya wa muthi ni tondu ni kiugo giaku na ni kiugo kina hotani na ni kiugo kina hinya wa Ngai na nigeko gwikira maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Gwenda tuigue nawe ibuku-ini riri ria Joshua na ni Joshua 5 na tukwanjiria kamwari kau ga 13 karaiga atiriri na gugikinya atiriri ati ihinda riria Joshua ari kuu gukuhi na Jericho agitira maitho agicũthĩrĩria na atiriri akirugama mundu amung'etheire anyitite ruhiũ rwake na guoko arucomorete. Nake Joshua agigithie hariwe akimuria atiriri wewe wa mwena witu kana wewe wa mwena wa thu citu. Nake akimucokeria aca njukite riu ndiwa munene wa mbũtũ ya ita ya Jehova. Nake Joshua akigũithia giturumithia uthio thi akimucokeria agicoka akimuria atiriri ni uhoro uriku we mwathi wakwa urenda kuhe nie ndungata yaku. Nake munene ucio wa mbũtũ ya ita cia Jehova akira Joshua atiriri amba urute iratu ciaku maguru ni gukorwo handu haha urongie ni hamure ritwa ria Ngai witu riroheo goci muno makiria. Maandiko maraiga ni hindi ria Joshua ari ita-ini na turaigua Joshua ari hakuhi muno na kuingira itura ria Jericho. Na itura riri ria Jericho ni twi wega muno. Maandiko maigaga riari rihinge oro kuhingwo, gutire mundu waimaga na gutire mundu waingagira Jericho. No Joshua niendaga kuingira itura ria Jericho, niendaga kuingira hamwe na ciana cia Israeli na niamenyaga wega muno ni kuhinge. Koguo Joshua ni arabatara athi akarwe bara nigetha aingire Jericho. Na mahinda magikinya gukigia na mundu wokire akirugama mbere ya Joshua na mundu ucio ari mujeci munene nari na ruhiũ rwake na rwari rucomore. Joshua kimuria wega we woka we wa mwena witu kana woka we wa mwena wa thu citu. Joshua ni amenyete bara iri arwite na hau mbere na ningi ni amenyaga kuria rathie ni kundu gutangĩingĩrĩka.
nĩ kũndũ kũirigĩre, nĩ kũndũ kwĩna thingo nene ona ndangĩona, na arĩa me thĩinĩ wa Jericho matingiuma. Mũndũ ũyũ agĩũka akĩrũgama mbere ya Joshua na akĩmũng'ethera. Joshua mũkora mũririe wega, wewe wa mwena witũ kana wewe wa mwena wa thũ citũ. Nake mũndũ ũyũ akĩmwĩra wega, niĩ ndirĩ wa mwena wanyu, ona ndirĩ wa mwena wa thũ cianyu, no ndĩ wa mwena wa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo ũgooci mũno makĩria. Ndũka gũkwarĩria mũthikĩria wa Inooro FM. Jehova Ngai nĩ aragũtũmĩra mũndũ ũtarĩ wa mwena wa thũ ciaku, ũtarĩ wa mwena waku we mwene, no nĩ wa mwena wa Jehova Ngai. Na Jehova Ngai agũtũmĩra mũndũ ũyũ, no getha tũtoranie, no getha tũhotane, tondũ nĩonete we ndũrĩ na hinya wa kũrũa mbara. Nĩonete ũrĩa ũthiũrũrũkĩte ũgĩcaria ũrĩa biacara yaku ĩngĩrũgama, na maũndũ maya mothe nĩ makũgĩteire hinya, ndũramahota. Jehova Ngai nĩ egũgũtũmĩra mũndũ wa mwena wake. Nĩonete ũrĩa wĩgiĩte nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba mweri ũcio ũrathirire. Rĩu ningĩ ũmũthĩ twaroka kũingĩra ningĩ mweri-inĩ ũngĩ, koguo thirĩ nĩ wanjia kwĩongerera igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Ndoka gũkwĩra ti tondũ wa kwĩhania gwaku, ti tondũ wa ũrĩa we ũgwĩthĩnĩkĩra, ti tondũ wa marũni marĩa we ũgũkomba, onde tondũ Jehova Ngai ũmũthĩ nĩ arenda gũtũma mũndũ wa mwena wake nĩgetha mũingĩre nake mweri-inĩ wa mũgwanja, na mweri ũyũ aragũtũmanĩra nĩgetha ũhotane thingo iria ciothe irigicĩirie Jericho. Jehova Ngai no egũkũrũndĩra, na we no ũkũingĩra Jericho nĩ tondũ nĩ neanĩtwo moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩothe kĩragũthumbũraga ndoka gũkwĩra kĩ moko-inĩ maku, ũhotani wĩ moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩkũgiĩte ihinda rĩu rĩothe mweri-inĩ wa mũgwanja ndoka kuuga nĩ ũkũhota. Niĩ ndiugeretie maita maigana ũkaremwo, niĩ ndiurotete maita maigana ũkaremwo, ndiugĩte na mwĩhoko maita maigana atĩa mwĩhoko ũyũ ũgathira ũkaga kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ. Tambararia wĩtĩkio waku rĩngĩ, tondũ kwĩna mũndũ mũtũme nĩ Jehova Ngai, na mũndũ ũyũ nĩ wa mwena wa, ona ti wa mwena waku we, no nĩ wa mwena wa Jehova Ngai, ti wa mwena wa famĩlĩ cianyu, no nĩ wa mwena wa Jehova Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku ona kĩmwe gĩkũgwa rĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku ona kĩmwe gĩgũthira rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria ngoro cinamĩte mũno, nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria ngoro cigwĩte mũno. Ona irarigwo Reverend araiga atĩa, nĩ njĩrĩirwo kũgĩa mwana ũyũ matukũ maigana, nĩ njĩrĩirwo kũgĩa mwana ũyũ mĩaka igana, nĩoĩ niĩ njĩrĩtwo nĩ andũ aigana nĩ ngũgĩa mũciĩ, na ndirĩ ndagĩa mũciĩ. Nĩoĩ niĩ ndotete maita maigana ngĩthiĩ Rũraya, no na passport ndirĩ ndagĩa, na angĩkorwo nĩ ndĩthiaga embassy ngaingatwo. Nĩ ndoka gũkwarĩria kwĩna mũndũ mũtũme mweri ũyũ, na mũndũ ũyũ mũtũme nĩ wa mwena wa Jehova Ngai, na Jehova Ngai ndĩconorithagia, no nginya angĩkũhotanĩra, no nginya angĩkũrũĩra. Angĩkorwo Naamani ahonirio nĩ maĩ, ona ti ndawa, nĩ maĩ mamũhonirie. Ũguo nĩguo Jehova Ngai arenda gũgwĩkĩra. Ta thĩka tu ũrĩa Naamani athĩkire agĩthiĩ rũĩ-inĩ rwa Jorodani, ona akĩmenyaga ti rũĩ rũnene, ona akĩmenyaga maĩ maruo ti mega, no agĩathĩka agĩthiĩ gwĩthamba. Thĩka mũthenya wa mũthĩ, oya ikinya rĩa gwĩtĩkia mũthenya wa mũthĩ, tondũ Jehova Ngai nĩ areka, Jehova Ngai nĩ arahingia, Jehova Ngai nĩ arakinyanĩria, na nderanagĩra kĩndũ gĩtarĩ ho. Kĩrĩa gĩothe anakwĩrĩra anjĩrĩria gwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ arakũnengereria, harĩa anakwĩra nĩ agagũkinyia, anjĩrĩria gwĩtĩkia atĩ Jehova Ngai nĩ agagũkinyia, Jehova Ngai nĩ agagũtwara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ akareka wone kũrĩa akwĩrĩire nĩ ũgakinya, no nginya akareka wone kũrĩa akwĩrĩire nĩ ũgakinya, tondũ kiugo kĩa Jehova Ngai gĩtingiuma kanua-inĩ ka Jehova Ngai kĩmũcokerere oro ũguo tũhu. We nĩ wagire kĩĩrĩgĩrĩro, Jehova Ngai nĩ akwĩta nĩ ũgathiĩ university, no wakinya form 4 kana no wahĩtũkire kana ndwahĩtũkire, hihi gũkĩaga mbeca cia gũthiĩ na mbere na mathomo, no ona kĩu Jehova Ngai akwĩrĩire, we ũrona irĩma ci mbere yaku mweri wa mũgwanja, no nginya acigananie, no nginya airũnde thĩ. Atũmĩire Joshua mũndũ nĩgetha Joshua athi akarũe mbara na ingĩre itũũra rĩa Jericho, na Joshua ndagianire. Joshua erirwo wega mũno, onokorwo Jericho nĩ inge Joshua nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ watũmwo, onokorwo ndĩingagĩrwo na ndiumagwo, we Jericho nĩ ndĩmĩneanĩte moko-inĩ maku. Nĩwona kũrĩa andũ anyu matarĩ makinya, nĩwona kĩrĩa andũ anyu matarĩ meka, nĩwona kĩrĩa arata aku matarĩ mahota gwĩka, we nĩ ũgwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩwona hau wĩigĩte biacara yaku, na itũũra rĩu rĩtigagwo biacara ikarũma kana igatũũra, we niĩ ndagĩũka gũkwĩra yaku ĩkũrũgama,
izereme inenehe andå othe metĩkie nĩ kũrĩ Ngai. Tiga kuona magwa marĩa biacara yaku ĩgwĩte, tiga kuona mandĩko marĩa wanandĩkwo ma wĩra ũkĩvutagwo. Rĩu ndoka gũkũrathĩra gũkwĩra wĩra ũrĩa ũkwandĩkwo kana ũrĩa ũkũiga ucio nĩ wa kĩrathimo kĩa Jehova Ngai. Ũthiũrũrũkĩte mĩeri ĩno 6, ũthiũrũrũkĩte maita 6 Jericho, no rita rĩrĩ rĩa 7 no nginya Ngai witũ akũnengererie ũtũũria. We ũkũrũgama gũkĩra andũ othe a family cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We maũndũ marĩa ũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba yanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wa meka tiga wĩgwatĩre kiugo gĩkĩ, tiga we wiki ũgwĩka arĩa angĩ mageka thutha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ũkũrũgama ta Joshua. Andũ aingĩ mũno nĩ mageretie kũingĩra Jericho no ndĩngĩaingĩrĩkire, no Joshua rero ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩ gũtũmĩtwo mũndũ wa mwena waku nĩ Jehova Ngai. Joshua ndegire komomora rũthingo rwa Jericho, ndarĩ itimũ akuire nĩgetha akamomore rũthingo rwa Jericho, ndarĩ kĩbũyũire nĩgetha akamomore rũthingo rwa Jericho. Jehova Ngai akĩrĩ wa mwena wake, onawe Jehova Ngai akĩrĩ wa mwena waku. Ũrethumbũra nĩkĩ? Ũrethĩnia nĩkĩ? Ũraga mwĩhoko nĩkĩ? Tarahũka na mwĩhoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ ciana iracoka cukuru kuma mid-term, nĩ ndĩrarĩria mũciari ũtarĩ na mwĩhoko, ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, tondũ nginya tigiti wa gũtwara mwana ũcio cukuru ndarĩ naguo. Ararigwo ndathĩkwĩra mwarimũ atĩa, na mwana ũyũ agĩũka mid-term okire na iratathi rĩa kũnjĩra ndakanacoke cukuru atarĩ na school fees. Tamũcokie na gwĩtĩkia, tamũcokie na kũmenya kwĩna mũndũ ũtũmirwo rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ nĩ imare barendimoni kathiani wakuga mwana nĩ egũthiĩ cukuru nĩ tondũ kwĩna mũndũ wa mwena wa Jehova Ngai ũrekereirie kiugo atĩ tũgũtwara ciana citũ cukuru na njĩra ya gwĩtĩkia. We ũraigua kogũkoma gũtogũkĩra nĩ tondũ ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ na mbere na biacara yaku nĩ ĩrarĩkirie kũhũrwo, ona ingĩ nĩ irathũkangirio, gũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ, nĩ ũraigua ko ũkinyĩte mũico. Ona harĩa ũkinyĩte ũraigua orogũtetia Ngai, no kona kaĩ Ngai atakoragwo ho. Ndoka gũkwĩra akoragwo ho, na gũtirĩ kĩndũ atonete kĩrĩa gĩothe kĩrĩkĩtie kũhĩtũka, no aretereire mweri wa 7 nĩgetha arũgame nawe na nĩgetha agũteithie. Niĩ ndoka nĩ njũĩ nĩ ũhikĩte maita maingĩ mũno ũkĩingatagwo, ũkĩũragwo ciugo nyingĩ mũno igaturia ngoro yaku, ikagithia ngoro yaku hinya, ikagithia ngoro yaku thayũ. Ũmũthĩ arahũka na hinya mwerũ, harĩa ngoro yaku yanatihio, harĩa ngoro yaku yanaiguithio ruo mũno, harĩa ngoro yaku ĩtũraga iuraga thakame, ona hiya mũndũ waremirwo nĩ kũrekera nĩ tondũ wa ciugo akwĩrire kana gĩko agwĩkire. Ũmũthĩ arahũka tondũ kwĩna mũndũ wa Jehova Ngai ũrĩkĩtie gũtũmwo. Riganĩrwo nĩ maũndũ mau mothe ma tene marĩkĩtie kũhĩtũka. Cũthĩrĩria mbere ona maũndũ mangĩ merũ marĩa Jehova Ngai arenda gwĩka kuma mweri-inĩ wa 7. Ndariganĩrwo nĩ mau mothe marĩkĩtie kũhĩtũka. Ta meyaũre, ta maige thĩ, ta tiga gũturwo rĩngĩ, ta tiga gũcaya rĩngĩ. Ta we wĩyaũre maũndũ maya mothe na wamũkĩre ũhotani mwerũ, na Ngai witũ nĩ aroka gũgwĩkĩra maũndũ manene na maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaconorithagia kiugo gĩake, ndaconorithagia ndungata yake, ndegũgũconorithia, ndekũreka ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ngwĩra njĩtagwo Reverend Moni Kathiani na ũnjĩgie na kanitha wa Revelation Power Ministry we are opposite mũkawa wa Clinton Hotel. Mũthenya wa Tuesday ta ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na huduma kuma thaa 3 nginya thaa 7. Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 nĩ tũkoragwo na fellowship. Naguo mũthenya wa Sunday kuma thaa 3 nginya thaa 7 nĩguo tũrĩkagia gĩthomo gitũ. Nĩ tondũ wa we ũngĩenda kũnjarĩria oya namba yakwa ya thimũ na nĩgetha ũhũrĩre na nĩ nguoya nĩ 0725 161319 0725 161319. Na nĩ tondũ andũ amandigicĩire indo ya Dagoretti Ndũnyũ na Dagoretti Center na arĩa kwĩna arĩa me haraihu nĩ twĩna kesha nene mũno ya kũhoera bũrũri witũ mũthenya wa Friday ĩno kuma thaa 3 nginya thaa 7. Na Jehova Ngai aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka wega, na Ngai witũ aromũtugana ũtugi wake. Shalom, shalom, shalom. Thank you muno mũtungatĩri
Ngai akũrathime na kũhithage hĩndĩ ciothe. Amen. Na agakuongagĩrĩra ũũgĩ. Amen. Ndũikona ihinda rĩega. Thank you mũno nĩ ndakena. No goka kesha Friday. Nĩ ngoka. Ĩĩ goka nĩ ndakũnyita ũgeni mũno. Goka na ndũkanatiga wakarura. Ndikamũtiga. Thank you mũno. Asante sana. Rĩu thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 12. Asante sana. Thereruka Tuesday tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkena na gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa muoyo, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩa rũcinĩ rwerũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakenaga nĩ kwarahũka, nĩ kuona a new day, nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ we nĩ warahũka na nĩ werũhĩrio kĩrathimo gĩaku kĩa mũthenya waku mwerũ. Nĩ waheo ihinda rĩngĩ, page ĩngĩ njerũ nĩ yahingũrwo, ĩtandĩkĩtwo kĩ kana kĩ. No ũhote kwandĩka rĩu maũndũ mangĩ merũ marĩa ũrandĩkire ira tokorwo matirakĩrĩ mega. Ũmũthĩ wĩna opportunity ya kũmacenjia, wĩna mweke wa kũmacenjia, wĩna mweke wa kũmeka na ũndũ ũngĩ mwerũ kana na werũ rĩngĩ na kũmerũhia. Thank you so much kũrĩa kwa 22989 kwa tũgũkorwo tũkĩrora na kũrĩa kwa 0722200720 ona kwa tũgũkorwo tũkĩingĩra mwena wa WhatsApp. Oh yes, Facebook ya Inoro FM wega tawega. Rĩtigĩte ndeke 12 peke yake cihande wega thinashara ona kuu no tũgũkorwo tũkĩhungura nĩgetha tũmenye nũ nao ũtwandĩkĩre na nũ nao wĩ mwena ũcio wa Facebook ya Inoro FM. Ni tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkwĩra namba ya *272*1# hihi nĩ ũiguĩte ũhoro wayo? Nĩ ũiguĩte atĩ mũndũ nĩ arahihinya *272*1# thimũ-inĩ yake na hatirĩ na credit ũrabatara gũkorwo wĩnayo, ũkarũmĩrĩra prompt ĩrĩa ĩgũka thimũ-inĩ yaku na gũgacoka gũgakorwo atĩ we nĩ wehotana na 10,000, we nĩ wehotana na 20,000, nĩ wehotana na 50,000, 100,000. Hihi nĩ ũiguĩte ndeto ici njega na gĩkorwo nĩ ũciguĩte rĩ wagĩte gũkorwo ũkĩingĩra kuu nĩ ũndũ wa kũu tũreta kwarembesha maisha. Ndũrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩakorwo atĩ we ndũrĩ ũraingĩra mwena ũcio, hihinya *272*1# wĩgwatĩra ciringi 10,000 *272*1# wĩgwatĩre mbeca baribari ciringi 10,000 mwana witũ cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku no igũteithie na maũndũ merĩ matatũ matiganĩte, na koguo we ũtarĩ ũraingĩra hiũhanga wĩingĩre kũrĩa gwa *272*1#. Ni na rembesha maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo wega nĩ BCLB license number 199 na mũndũ ũrĩa wothe mwĩtĩkĩrie kũingĩra kwa rembesha nĩ ũyũ kinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Rimwe nituhinyiririkanga Kinya goroshito ikainama Meri iria magoroshito Maikara magikaiga Nodavoma kiugo kia gai Goro ya kwanigi aga hinya Kamenya tiona kwaritoha Joitha fuine iria mwene hinya Waifurahimu nego gusherokana Sara tuke nina wadorere Wahanda nego kubogemi Benina nego kira Waifurahimu nego gusherokana Sara tuke nina wadorere Wahanda nego kubogemi Benina nego kira. Thank you so much. Tokumira na rwĩmbo rwa Josephat Macharia rugetwo kwa Ifurahimu no ihinda rĩrĩ nĩ ũragĩkĩmenya nĩ rĩrĩa tũhingũragĩra thimũ citũ tũgagĩkwĩra ũmũthĩ nĩ mweri mwerũ no ũkĩkorwo na ngeithi cia new month ni 0735989989. Na wona waingĩra kũrĩ mwena wa Facebook nĩ Inoro FM. All right. Good morning Inoro. Good morning. Papa-inĩ tetũ Nyeri. Tũgeithĩka mũno wa Njohi. Wakorugo nĩ agaithĩke hau. Nĩ ndageithĩka mũno mwana witũ. Happy new month. Happy new month. Njarahũra patroni. Mũithi wa ndagĩka arĩ harĩa mbandĩ ya mwena wa Mathĩra.
na maina wa magolo na gojiri wa denenation panesha aleo hala sikuta ni watu wako nyura becha. Asante sana. Rembesha. Eni, good morning Inoro. Good morning to Anjiro da Pasto. Ni kwega muno rushini we uhana atia? Na ndiye kwa nitara kukira gataso mama ko kwa go ngazi mwana ndimo mwali kwa. Ere mwali mundo to kali timu so bitu makadande kirenyaga. Niguo. Kule patro ni mwali diga kangara. Ngo wafamu kwa iko tobu akibirije ni kalimo makadande kirenyaga re. Atikale ho mutatu ino rona mwazi murenga. Asante sana. Tumakirenyaga tugathie ko. Good morning. Good morning Shiro. Ni kwega bio turi molo. Ega muno geithia Karura my friend. Ndagithika muno mwana witu. Ega kina turi moro. Akora vile ni goko turi moro na goko turi moro na Nakuru City. Ego le kejera wala modogo eto moya wa iria. Akora mirimo mitatu muri mwa gatatu. Ukawi to eta ukakemo huna omothe niguo turathiko horokia gukawi to ngokora kure na ikuru. Okay, poleni sana. Ndio etagwo ndege ndimo. Oni raga to miaka nenge yara na miaka igana rimwe renyere omothe turathiko muhurokia ku gwake mucii. Eni na family ito no to heta nyaga ine to heta komereria. Jetagwo bani gethu kuma turi moro. Thank you. The Sharugedo. Hello, good morning. Good morning, Wakarura. Good morning. Morning, geithia Shiro hau. Gageithika muno murata witu. Uyu ni ndeitu akibeki kuma kuria Nyeri Gicira. Geithia mundu witwa Peter Shomba wa Manyeki ari okuria Kiruya. Na andu a Gicira othe mageithika na mutumia ungi witagwo Mama Daina kendia iria kundu gwitagwo Kiangasha. Asante sana. Na ni undu wa mathaa maitu reke tuone WhatsApp ndagika imwe turona murata wiha witagwo mwarimu Muigai wa Mwangi wa Thubiri. Ni turona Panuel Wainaina wa Kirere, ni turona Jogona Mukundi wa Muduro, ni turona murata witu Kuria wa Kariera Snacks ekora na Ikuru Gikomba, ona murata witu ragitwira gutungatira Ngai gutiri hathara ona hanini. Ucio ni Sir Nixon Dugire ekore mwena wa Kindaruma. Wote wasalimike sana na nigatho nigutwenda gukora hamwe na ithu kunjanira hamwe na ithu gutwandikira message ona ma silent listener nikuna mamirioni ma andu Wanjiru matuthikagiriria tu uguo makirite na koguo na uri tikirathimo ni Ngai witu. Amen. Thank you so much. Ni twashokia gatho ni uhoro wa ma tugaga gukorwo kinyitanira na ithu mweri mugima reke tuge ti undu koragwo ri munini na ru ni twambiriria mweri mweru koguo ndugu itu no turahoya ithie na mbere na gukora gitai wa pipeline. Asante sana. Kiugo tutiketumirwo ni patron ona Ngai atuhe ihinda ni turamenya mweri uyu wothe patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW na guthina mbere na gwitutumira kiugo. Umuthi tuti kurora ibuku ria Koherethu ithatu 12:13 na kiugo kiratwira atiriri rushini ruru ati ni njui ati gutiri undu ungi mwega andu mangika ukirite gukena na gwika maundu mega riria riothe megutura muoyo. Ona ningi ngamenya ati mundu o wothe angiria na anyue na akenere gwitungumania gwake kiu ni kiheo kuma akuri Ngai. Koherethu 3:12-13 ndiu kirekano giaku kirauga atia uhoro wigie mundu gwitungumania gwake na gukenerera gwitungumania gwake. No gukiuga oguo kiuga noguo riu ni gimenyete ati gutiri undu mwega hari andu gukira gukena na gwikenia hindi ria riothe mari muoyo. Ona ngamenya ati ni kiheo kia Ngai kuri mundu o wothe akiria na akinyua na agakena na kiria nakio. Amen. Thegi muno murata witu patron ndagitari murithi wa Kang'ara. Na riu tukinyitio geni hagaria timu muthi ni Jeff na mudogo witu muhia wa Maina. Jeff, good morning. Good morning. Morning to. Kwero atia? Kwega vio kabisa. Ni mwarahukire wega. Ni natugakena. Ndamuigua. Kiuko ugo kahora. Ni tigukiroka. Karibu sana. Asante sana. Ngeithi nyingi muno kuma kuria gogwitwo Mareira. Niko turari na Wakarura. Turari ku nie Wakarura, Benjamin. Yes. Refari mwenyewe. Yes. Karibuni rahetukire hau.
na mundu gwitwo nganga mundu gwitwo Njoroge wa Githinji akora Inoro TV ko nao othe na mwarimu ni arakiritaire wega andu aku ni maratwire tukugeithie sana ni geithikire na ndamukira ciaku yes tondu Wakarura ni akuhete ciake na ngakena very good cia Wakarura kiuma cianyu ciakwa ni ciakwa ciaru ndagi ciamukira urathi haria turarugamite na Wakarura ri ya handu hage ndirathire ndirakora kirikire uraheo cia mweno cia ndaciamukira ona keno ndirahetwo ciake na uri tutina kihota kuonana nake ona ciamukire ndaciamukira thank you very much mugitinde wega ni amaragutumite muhiriga uriko andu othe athuri atumia anake airetu ona ciana cia ngenge okay nigugacarimia anti sana muhiriga wa Ibrahim ugakinyagia muno Wakarura ri matuini no tuguthie no tuthiete pema ndio best tuthiete wega njira ya matuini ni njeke muno muno ndagetukire maundu maguthira ona utigituikaga ngamira no iki atia ni maundu magukuthi ndimari no muoyo bye bye, God bless you. Jitagwa Wakarura wanyetu, asante sana atinda thayo. Jitagwa Wanjiru wa Fausto, good morning. Karibu wakihorera yale harere shimado nethina shara cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ thengetie ngarama yothe ya marĩhi ma ũrigitani kũrĩ Akenya arĩa magurarire hĩndĩ ya nditimũrano iria ciumanire na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ tarĩki 17 na 25 mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatano. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale nĩwe ũheanĩte mwerekero ũcio akiuga hamwe na arĩa mehereirio marĩhi ma ũrigitani nĩ Boniface Kariuki wa Mwangi, mwanake wa mĩaka 22 ũrĩa wahũrirwo rithathi ya mũtwe tarĩki 17 na aracoka kũhurũka mũthenya wa ira akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenyatta. Duale oigĩte ngarama ya ũrigitani hĩrĩa thibitarĩ ũcio ũrarandũra bamĩrĩ ya Mwangi nĩ wa ciringi 815 na 805 ona gũtuĩka bamĩrĩ ya Mwangi yugĩte agĩkinya kũhurũka mararandũragwo makĩria ma ciringi mirioni 3. Maya magĩthiĩ na mbere, mũingĩ kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ ũnyitanĩire na bamĩrĩ ya Kariuki ũrĩa wendagia mask gwĩtia kĩhoto gĩake na kũhinyĩrĩria abitha ũrĩa wamũgerire ngero aherithio kũringana na watho. Ningĩ nĩ makũmithĩtie mĩario ya ũrĩa warĩ mwaria